Mwathani wakwa thino nota weru-ini Araguna nyota ne muingima Nekwirireirie na nyota munene Indwire na kiea Hindi undu wa wira waku Aririkana ngendo cia thino Ndungata ciaku ituraya na maithori Mwathani wakwa Ĩ Baba taririkana Muthenya warĩ wa mbara nene Twatiganĩirie ndungata na maithori Nĩ njũĩ wega Thũ ciakwa no ciaingĩha Kĩeha na ihũru ciandigicĩria Guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere Rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge Nohe mwĩhoko wĩra Nĩgetha tuone mwĩrĩ na tũhoe tũgatumagare andũ atandatũ acio nĩ erĩ acio nĩ ana angĩ erĩ nĩ kĩĩ hamwe na Mwathani
tuhoerwo ana hothe mundu ari ni turahoya Ngai na tunaomba. Haleluya. Haleluya. Tutana iguru kwa Ngai na Yesu Mwathani. Amen. Iguru tukiria na Ngai na Yesu Mwathani. Amen. Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu kwa ithe wa maithe maitu. Amen. Muthamaki twibere yaku na murugo na roho mutheru. Amen. Tugicokia ngatho na muherani undu ihinda riri Baba. Amen. Ni ukoretwo hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ. Amen. Na riu ningi nicoketa tucokaniria Baba. Amen. Tukauga ni thengiũ rogocoro kumia. Amen. Tondũ nĩ wega waku Ngai ithe witũ. Amen. Ona ningi nĩ ũtuua magani ũtwĩkĩte. Amen. Rĩu haha twacokanĩra Ngai ithe witũ. Igatwambĩrie thabarĩ itũ. Twaiga guoko-inĩ gwaku. Mbere nĩ kwaga kũrekerwo meka na mahĩtia. Harĩa hothe Ngai ithe witũ ũngĩona twĩhĩtĩtie Jesũ. Tũrekere Ngai ithe witũ. Tũrorete kumagaria ndungata ĩno yaku. Na to wĩra ũyũ ũraũrutire na nĩwe wambĩrĩirie. Na rĩu nĩ ũrorete kũũkinyia mũico. Tũteithie Ngai ithe witũ. Ona ithuĩ harĩa tũnyitĩte na harĩa ũrenda tũtungate. Ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Na nĩgetha wagĩrĩre Baba. Ona ũkinyanĩre Ngai ithe witũ. Ngoma iria ciũkaga kũrehe maũndũ matagĩrĩire. Nĩ twaregana nacio Jesũ. Tekera gũtũtongoria ona gũtũrũgamĩrĩra Baba. Kuga iya nĩ twarega. Wathatha nyũkĩrĩrio kũgũrũ. Nĩ twarega Ngai ithe witũ. Tũteithie wĩra ũyũ tũrute twĩ thĩinĩ waku. Na thĩinĩ witũ Ngai ithe witũ. Ũngĩgacoka na thutha ndungata yaku. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wake Baba. Ageka ũndũ atoĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrekera. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ. Na nĩgetha Ngai ithe witũ roho wake ũcoke gwĩtĩkĩrĩka kũu gwaku igũrũ Baba witũ nĩ tondũ nĩ hamwe nake na tondũ nĩ watũririe Baba witũ wathiĩ gũthondeka handũ nĩgetha harĩa ũrĩ na ithuĩ tũgakorwo ho Baba ndungata yaku nĩ ũmĩoete nĩwoete roho wake Jesũ witũ twakũhoya Ngai ithe witũ reke acoke gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha ũmũhingũrĩre ũmũturanie atheru aku o kũu igũrũ matu-inĩ kũrĩa twĩriragĩria na kũrĩa twĩrutanagĩria atĩ nĩgetha tũgatũranie nawe gĩũke wĩke maũndũ mega ũguo nĩguo ndagĩkũhoya o ũtatũ-inĩ waku Ngai na Yesu Mwathani witũ tũtongoria tungatwo nĩ Ngai na Yesu Mwathani witũ. Amen. Leo ndio yakani ndio wa Mwathani Ngai ithe witũ. Ni asante kwa ajili ya Bwana wetu. Nĩ tondũ rĩu nĩ twambĩrĩirie igongona rĩa ndungata Samueli. Kwa sababu sasa tumeanza dhabihu ya Samueli. Na rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere Na kuanzia hapa kuendelea gũkũ tũrĩ igongona-inĩ. tutakuwa kwenye dhabihu. Ũndũ wa mbere haha ũrĩa tũgwĩka. Jambo la kwanza tutakalofanya hapa. Tũkuona mwĩrĩ haha. Tutatazama mwili. Na nĩ nguoria family ĩkorwo nĩyo ya mbere kuona. Na ningeuliza familia wawe ndio wataongoza kuona. Na mũndũ arĩkia kuona mwĩrĩ agathiĩ agatonya ngari ĩrĩa okire nayo. Na mtu akishaona mwili anaenda anaingia ile gari alikuja nayo. Ũrekererie namba ya Israeli. Tumalizie na Waisraeli. Arĩa na igongona rĩrĩ. Ambao ndio wenye dhabihu. Ona mwĩrĩ mazima rote ngari ciao. Hata wao wakitazama mwili waende wakiangalia gari zao. Na toguo twahoerwo ũhoro wa kugĩrĩria atĩ Ngai tũtikwenda. Na kama vile tumeombewa hali ya kupiga shauti ya haitakiwi. Ithuĩ mbere cia tũtigwa abuna tũtirĩraga. Sisi Waisraeli hatupigi nduru na hatulii. Tondũ twahetwo ũmĩrĩru ũcio nĩ Mwathani. Tumepewa uvumilivu huo na Bwana. Family nĩ ũkũmũria ũrona inyuĩ. Familia nitawauliza hata nyinyi. Mũria na ũmĩrĩru. Muwe na ujasiri. Ona tũtigũtũra. Ndio tuende tukiharakisha. Na mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina. Ndugu zake na dada zake. Na nginya agonia na mbare ciao. Hata mashemeji na jamii yao. Marĩkia kuona mwĩrĩ. Wakisha tazama mwili. Rĩu no kanitha. Sasa ni kanisa tu.
Thank you.
Wathani wakwa thĩ nono ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ngĩndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori, Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩha, kĩeha na ihũru ciandigicĩria, guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ marĩ, nowe mwĩhoko gĩkeno, ngeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri, ngĩndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori, Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩha, kĩeha na ihũru ciandigicĩria, guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna mareri, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ngeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri, Mwathani wakwa thĩ nono ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ngĩndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori, Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩha, kĩeha na ihũru ciandigicĩria, guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ngeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru, Mwathani wakwa thĩ nono ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ngĩndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori, Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie
Mwathani wakwa thino nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thĩno nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene manĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thino nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ
Mwathani wakwa thino no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna mahĩtia nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna mahĩtia nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thino no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie
Mwathani wakwa thino nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwa mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri Mwathani wakwa thĩno na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũingĩma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ cia na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko ku mũteithia wa arĩa atheri gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku twatiganĩirie na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo ciganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na Mwathani Yeah.
wakwa thino notaweru-ini ing'ara nyota munene indwire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa nĩ baba taririkanirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega rĩrĩa ndĩ na marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaithia kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thĩno notaweru-ini ng'ara ciaku itũraga na maithori Mwathani wakwa ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha baba wakwa ndikanoge Mwathani wakwa thĩno notaweru-ini guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere wakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani na nyota mũnene ndũire na kĩeha gĩa thĩno ndungata ciaku mũthenya warĩ wa mbara twatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa rĩrĩa ndĩ na magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo Mwathani ing'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma na nyota mũnene ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirwo na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ rĩrĩa ndĩ na
Amen. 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 Amen.
Bwana. Hamari tu makwa jitagwa Samueli. Kwa majina yake ni Samueli. Nimetoka Nakuru Mangu. Au umeta kule Nakuru Mangu. Ndio wega tondu wa Mwathani. Ni vyema kwa Bwana. Ogwo mwerwo ni Joshua. Hivyo ambavyo umeambiwa na Joshua. Athuri akanitha othe moke hema. Wa kanisa wote wakuje katika hii hema. Atumia kanitha moke hema. Na wamama wa kanisa family nao maroka mwena wa Rugongo. Familia wakaribie kanisa hapa hivi. Nigetha kuwe sawa sawa. Niye ndenda gutigirira ndona ni mwaikara thi. Mimi nataka kuachia wote wamekaa chini. Nigetha ndigwo ni ithuĩ twĩ yetu. Nigetha tumwirira turenda. Na ili tukaweza kuendelea na venye kunatakikana. Tondu ni Ngai mwega. Mutharu ni erirwo matuko maria kanisa yote iende kwa kanisa lote. Kuna viketi vingi sana. Muthie tuone ni muone ya kwamba wote wameisha hapa. Au tuigathuria kanitha hapa mia kanitha wa kanitha haha family tuthi harĩa ũguo. Turenda kumona kuria. Tuwaone pande hile. Na tukagerie kuone mwena ũcio. Tusike kama wewe ni wa kanisa tusiketi hapo. Tukiina rwĩmbo rũu turenda tuone mweherete. Tukiimba hiyo wimbo tuone ya kwamba mmeondoka. Roho mutharu ni erirwo Oikara gũthĩ ona nĩ njĩra gũthĩ arĩa Ngai agatũma oke meiyethĩ nĩ ekwanĩrĩra mũgambo wa ma iwe wĩcira gũthĩ kũrĩ mũtino arĩa Ngai agatũma oke meiyethĩ Bwana. Na no ndirona matire maraihura thutha. Naona ya kwamba kuna viketi huko nyuma. Andu acio kanitha tuone ni maihura kwa kanisa, tuone ya kwamba wamejaa huko nyuma. Tukone gete getare na mundu. Usione kiti ambacho hakina mtu. Na watu wa family turenda tumone riu mwendo. Watu wa familia tunaona hii pande. Oi nigetha maundu makoro mari mega. Ili mambo yote yakuwe sawa sawa. No ndakena ni ndona brother Daudi. Nimeona brother Daudi hapa. Na vice. Na vice. Ndikona undu ucio ni mwega. Naona mambo yote yako sawa sawa. Ni wega ni tondu ni vyema kwa Bwana. Tondu tayari igongona riu ni twambiriirie. Tayari tumeweza kuanza na uguo niguo wega. Hivyo ndivyo inafaa. Riu ndenda kualika brother Joshua Kamondo. Naomba nialike Joshua Kamondo nigetha atwaranirie ili aweze kutuelekeza. Na muthurio arona agithiuruka haha. Na huyu mzee ambao unaona akitembea hapa anaitwa Muthama. Atira no MC. Yeye ndiye MC wa familia. Mwena ucio wa pande ya familia. Leo nani ndirenda leo Joshua. Nami nitikishie Joshua. Nigetha ndimunekere. Kumunekera. Nikimaliza hii microphone. Nigetha nake hau hangi. Naye aweze kuendelea. Na ndakuonia Muthama. Mtakuwa mkisalimiana. Leo nie nani ndamunyitithania. Na mimi nimemshikanisha. Basi Bwana. Kwa sababu ya nafasi nimepewa na Samuel. Kama hatujatupa wakati, tutaanza kwa taratibu ya siku ya leo. Tafadhali Sarume wa Bahati, Sarume wa Harun, hariali oegwo kodro de muone. Sarume wa Bahati, Sarume wa Harun, Sarume wa Johana oegwo kodro de muone. Doku ya wakogoro Sarume guone. Okay, ni wakanodo wa Mwathani. Basi ni asante kwa Bwana. Lekei itoke na mpangilio wa maundu mareme mbele yetu. Tukue na utaratibu wa siku ya mambo ambayo yako mbele yetu. Sababu tumekuja mazishi ya mtumishi wa Bwana Samueli wa Moro. Samueli ambaye ni wa Molo. Hata kama kuna majina ambayo alipewa na magari ambayo alikuwa anaendesha kitambo. Akaitwa chunga mguu. Na majina yake ni Samueli. Na ni vyema kwa Bwana. Mimi sitaki kuendelea sana. Urada Daudi no, urada Daudi wa Samueli no. No urada Daudi wa Samueli. Daudi ni uretwo ni uria. Niguo ndaigua. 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 Daudi ni uretwo ni uria.
Okay, ni wega ndo wa mwathani. Basi ni vema kwa Bwana. Ndirenda kunegera kana gaka familia. Naomba nipatie hii wakati familia. Na netha ithano yatigia robo. Ya kwamba ni saa 5 imebakisha dakika 15. Na negoria MC wa family damu negerana kanya gaka. Naomba MC wa familia nikikupatia hii wakati. Yakinya madha vita. Ikifika wakati wa saa 6. To niguo program eno erauga. Sababu ndivyo program inasema. Hau ndio era microphone. Hapo ndipo nitachukulia hii microphone. Na to na yako microphone ile. Na kwa sababu niko na yangu. No kwa ndirira. Mimi nikutangaza nitatangaza. Uko mesa mudhama kana kadera kunengera. Kwa hivyo mesa mudhama nikikupatia hii nafasi. Ngetha wete aria othe a family ile kualia. Tuweze kualika wanenaji wote wa familia. Nginjarugano no rwaku. Baka historia ni yako. Na watengeria kahinda gaku onawenda kuira rwimbo kahinda no gaku. Ukikimbiza nafasi yako hata wimbo ukitaka kuimba utaimba. Onawenda gutumenyithia arata aku kana ageni anyu kana thuri akanitha kanya kau no gaku. Ukitaka kutujulisha wazee wa kanisa marafiki wa familia nafasi ni yako. Fatani ati umenye thaita cia kinya. Haya kwamba saa 6 ikifika. Ndio hode rugamira. Hapo ndipo nitasimama. Nitagwo Joshua. Yeye anaitwa Joshua. Nimetaitwa na Bahati. Ametoka pale Bahati. Nitagwo na Joshua Kamondo. Anaitwa Joshua Kamondo. Tone kwa doreta miaka makiri ya thata kedo. Sababu ameishi huko miaka kitu. Kehujio horo mwega. Nikihubiri na mjua. Muthuri mwethe. Akiwa mzee mchanga. Miaka ya 77. Miaka. Hamwe na Abel wana Ikuru. Wakiwa na Abel wana Nakuru. Na Amos wa Nyagasho. Hata Amos wa kule Nyagasho. Kamenye ile moro. Nampenda. Nakinya kuhura kwa kana murata wako. Baka kupumzika kwake ni rafiki yangu. Basi ni wega ndo wa mwathani. Ni vyema kwa Bwana. Negoria yuthi ito ya kanitha. Malike MC wa family. Wakuja hapo walike MC wa familia. Toro na hata kwa kumheka na gako ina. Sababu labda nitakosa wakati mwingine wa kuimba. Mkaribishe MC wa familia. Ili mkaribishe MC wa familia. Na guoko dikarage nawe. Wakwa mbero dikara nawe mavena nekwenda kwana yediriwa igoro oile na oru oile dita guoko wakwa mbero dikara Ye mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kwana riri wa igũrũ ũire ũrĩa wĩna mwathani wa gwĩtirĩrĩria thiũthi cia Saitani na thũti cia mwĩrĩ na wendo na kwana riri wa ũire Yedoitage kore ne waka akauroke unairie utiga mihango ya thino niguo tage gwithatha mwathani ndukandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũire Gĩthũitagĩnyona ũngĩona ũru no ũire ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio igũrũ Saitani ndagĩka ũthĩnia rĩngĩ baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ aũrũkie wendo-inĩ wake mwathani ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũire ũrĩa Ungeona uru no uithe. Basi
ni wega no ndo wa mwathani. Sasa ni asante kwa Bwana. Na tondu gokora ni na wahe rwimbo rumwe ukaina rwimbo rumwe. Ukipewa wimbo moja kwa kwamba uimbe wimbo moja. Nenda gutangatha handu ha gwiteithia. Naomba nitangaze mahali pa kujisaidia. Na hali athome twatonyera hena handu ha gwiteithia. Pale ambapo tumeingilia kuna mahali unaweza jisaidia. Na ha nyujure hena hali athuri kana magiteithia. Hapa nyuma ya hema kuna mahali ambapo wazee wa kanisa wanaweza jisaidia. Karibu MC. Tuguthi tuthiete riu wega na thengiu muno ni tondu woguo twataririo. Yeweka pale. Tondu andu aria mokite maumite kuraihu na wale wametoka karibu pamoja na watu wa familia wote, Bwana asifiwe. Ngai tugeithanie uguo ni tondu wa wendo wa Jesu. Haleluya, amen. Ni thengiu ni tondu wa hau twakinya na tutiri undu ungi riu tugwika. Tukwenda gwitikiria tunyitwo geni thiini wa gikaro-ini giki na nigetha wona toima hau tuhure mbica. Family no ni tuli na wendi wa gukorwo twina mbica na nie ni ndetwo Mr. Muthama na gukorwo ndi mutongoretie tondu wa gwitikirio ni kanitha hamwe na family na kuoguo kire ingi ni muona ndaheo tha 5 na nigukeria na Bwana Joshua akirore hau nigetha tukirora tugwika tondu tukiuma tukorwo guku tha 3:30 na ni tugitindikire mathaa muno. Riu ninge tugitirithania wega mwathani arogocwo kireirie koguo tugitikiria Bwana Pesika nigetha atunyite ogeni. Wona atunyite ogeni riu kuma hau tutire no ndungi tugukorwo tugika microphone haria. Wona atunyite ogeni riu tukuingira mbica-ini na nigetha riu tuthie tulikireirie horo ucio na ni njui ni tukuhota gusifa mathaa maitu wega. Muria inyuothe wendo-ini wa mwathani muria ringi Ngai wa mwa turathime twina ikeno twi kuri andu maumite kuraya angi makauma maoka na maguru angi maoka na ngari na ni mokite ni tondu wa igongona ria muru wa ithe witu Thamweli tondu ni atutigite na kiu ni kirikanio kia mundu na Ngai ati ihinda ria kinya no nginya ke atia athie uguo ni tumunyitite ogani itura riri na muigwa mwehuru egwita atia muigwa mwehuru gikaro-ini giki mahinda ma guikara guku tondu guku ni kuo gukaga riria utugimire ogeni ugire wa mathiko na mathiko na hindi ukinyite no ndu uraka atia ndukiuga uguo ngi ndugicokere ndukigire kamero ikare eni anio kangi hadu harekebishwa kidogo. Kuna mahali imerekebishwa kidogo. Haleluya. Haleluya. Murega inyuothe. Hamjambo nyote. Na ithuĩ twĩna ikeno tondũ nĩmũkĩte gũkũ. Tuna furaha sababu mmekuja. Na ndoka nĩ andũ mũnyiti ogeni. Nimekuja hapa niwakaribishe. Nigetha mũigue mwĩ mũciĩ. Ili mujisikie muko nyumbani. Tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Sababu huku ndiko kwetu. Na gũkũ nĩkuo twoka kũhurũkia Thamweli. Na huku ndiko tumekuja kumpumzisha Samweli. Ũguo mũndũ ũkĩte gũkũ amenye wĩra ũrĩa ũkĩte kũhurũkia Thamweli. Kwa hivyo mtu yeyote amekuja huku ajue amekuja kumpumzisha Samweli. Na nĩingĩmũhoya. Na ningewaomba. Tũtarĩ tũrarĩkĩrĩria igongona ndũkahĩkĩke. Kabla hatujamaliza dhabihu usiharakishe. Tondũ ũkira igongona. Kwa sababu ulikuja kwa dhabihu. Ndigũthiĩ na mbere. Sitasonga mbele. No nĩ ndauga welcome inyuothe. Lakini nimewakaribisha nyote. Arĩa maumĩte kũraya. Wale wametoka mbali. Na arĩa maumĩte gũkuhĩ. Na wale wametoka karibu. Ona family. Hata familia. Na kanitha. Na kanisa pamoja. Korona kanitha nĩ gũtũrutĩra. Hata kanisa itatufanyia kazi nzuri ya kurudisha mwili mahali ilipotoka. Ũguo na kanitha maigue mena wĩyathi gũkũ. Kwa hivyo hata kanisa iko na wasikie wana uhuru hapa kwetu. Ngai amũrathime. Mungu awabariki. Njĩtagwo Simeoni na gwitũ nĩ gũkũ. Jina lake ni Simeoni na huku ndiko kwao. No njĩtagwo nĩ andũ a gũkũ Pesika. Lakini watu hapa wanamuita Pesika. Thank you. Asante. Leo turenda kuingira mbica-ini. Sasa tunataka kuingia kwa picha. Na nigetha turikie uhoro ucio. Ili tumalize kazi hiyo. Kwa hiyo tukwenda giti kimwe kia maitu haha. Tungependa kiti moja cha mama hapa. Nigetha gikare hau. Ili kikae hapo. Na nigetha tuthie turikireirie. Twende tukimalizia. Tuheo giti kiu na ihenya. Basi kiti hicho kiletwe haraka. Mbica icio ngucithoma. Nigetha tuthie twihariirie. Picha hizo nitasoma ili twende tukijitayarisha. Alafu mundu wa sound microphone imwe iria tahuthikite unengere mutumia ucio. Basi microphone moja ipatiwe yu mama. Good. Eni. Leo uri huthira ndakwira. Utatumia hiyo wakati nitakwambia. Cio niwe mutumia wakwa.
Gwetha haria ari kionekera na ni honekera kanya. Huyo ndiye mke wa MC. Na riu tugithie na mbere. Na sasa tutaendelea. Tugwitikiria maitũ Naomi nigetha riu aikare thi. Mama yetu Naomi ili akalie pale. Kira ikarire haria. Tugukena muno tondu Ngai ni akuhete kumiriria kuingi. Mungu amekupa uvumilivu mwingi. Na nitugukena muno tondu wa undu ucio. Na tutafurahia sana na arumirirwo hau ni ciana ciake. Afuatwe pale na watoto wake. Riu tuguthi tuhiuhite. Tutaenda tukiharakisha. Na matha hau please tukageria guikuruka ni undu wa matha. Kuja na waharakishe kidogo. Kwa ili tuokoe masaa. Sijui kwa pande gani Jeremy. Na wengine ciana ciothe. Watoto wote cia mzee Samuel. Za marehemu Samueli. Andu acio marugamite ha marumirirwo ni family ciao. Wamesimama hapa wafuatwe na familia zao. Twetereire andu acio family matakinyite. Bwana Kabuku. Tukigojea kadri. Andu acio family ni mahika hika yao. Ndio watu wa familia. Ndio tulekererie. Ili tumalizie. Tugena anake megutwehereria indo ici Kabuku. Hena indo cia haha thira batara kweherio. Asha aitumeherie migekeno. Vijana kuondoa hii mikeka hapa. Mipango haria yagerie Jeremy ni nyutwetereire haha. Hii mipango hiyo safi. Andu aria mari athuri acio na atumia ao makao makihariria na getha maingire hau bica-ini iyo. Basi familia hiyo na wake zao karibie basi. Asante. Ndio. Mukona muri to biceo twitikie ndagitari atigwo hau eika. Ndagitari atigwo hau eika na mutumia wake oke. Ukija pigwa picha hiyo daktari mutumia wa ndagitari tikira wikire hau. Na nyuma tigathie kundu rugamai hau mbere. Tigathie kundu. Msimame hapo tu msiende bali. Mutumia wa ndagitari niwe twetereire. Mke wa daktari anagojewa pale. Na ciana ciaku igoro cia hakuhi no muingire nacio. Watoto wako unaweza ingia nao. Watoto wa daktari kama wako karibu aingie. Ciana cia daktari family ya Mark. Mark ngikoni akinyite. Na familia ya Mark kama Mark ngikoni akinyite. Marko kama amefika. Hiyo ni familia ya daktari. Hiyo ni familia ya daktari. Tukomerwo ni Martha Jerry. Itafuatwa na Martha Jerry. Asante sana daktari na uhuruke haria. Martha na familia yaku. Martha na familia yake. Na familia yaku. Martha na familia yake. Jeremia no haragiria familia yaku. Jeremia taraitayarisha familia yako. Martha ingiria familia yaku bica-ini please ni undu wa time. Na tujaribu kuharakisha. Family ya Martha. Familia ya Martha. Ingiraga ni megukora hau bica-ini. Jeremia no haragiria familia yaku muingire. Sumama pale tu wakuja wakupate pale. Jeremia haragiria familia yaku nigetha muingire. Asante na kuona uko tayari. Twara mahua hara ithanduku-ini. Jeremia akomerwo ni Rebeka. Jeremia atafuata. Asante sana Jeremia. Michael ugikorwo nduri na thina wa bica ino no uke uingire. Michael kama una shida na hii picha ingia pale. Thank you muno bana Michael. Mutumia no waku. Na riu hatiri mundu ungiruga mahau bica-ini iyo. Hakuna mwingine atakayesimama pale. Riu ungiruga mahau ni tukurikia. Jeremia please ikira korwo wi hau. Jeremia nyita mutumia waku guoko mutware umukinye bica-ini. Herai riu Martha no mwetha andu muguikara na woni muthuri waku haria guikara muririkanie muno ni wa family. Ikare hakuhi Michael hau wa family ni utwarite indo muci ucio. Riu ndungikinya guikara hau. Rebeka igira bica-ini na family yaku horia igana. Rebeka na familia yako mimi. Rebeka etikirio na family yake. Rebeka na familia yako ingia pale. Cio ni Muisraeli witu. Na family twina mwihoko munene muno na muiritu ucio. Matumaini sana. Riu riria turagika mathabu mwihoko witu wothe ni gutigaririre hau. Fanya basi hapo ndio Korwo ni wendaga gutarania na Devi. Ndio. Riu hatire njira ingi ya naihenya. Yo na wi mwanake. Na Israeli ni andu wega muno. Andu aria tuhikanitie gwa Israeli tutire twerira. Na nitukenaga muno. Israeli hawajajuta. Tukumrehera Sara. Sara tikira ikare hau getha nake mwendwa waku. Haya Sara basi usimame pale. Na mwanake uyu uhikitie Sara. Riria onire Sara ndi ahoteka amweire na iguru. Mabumbe wa Sara pale. Amweire na iguru twikuria amukua. Tondu njogu ndukire are muone muguoko ki. Asante. Chenwe Sara na muthuri wake. Huyo ndiye Sara na muthuri. Na mahanaine nyita mutumia waku guoko. Uria mukinyitana riria ringi. Riu rio gukihingika menye ni ate. Tugutikirie
Maito Briha kana niwe nyina mutigaire Samuel. Maito Briha nikumuonete ni arehwo Maito Briha mutumia uturerete muno ndiye mama ametulea sana na ni araturathimire atura na ithuĩ tuongererwo miaka na alitubarikia tuongezwe miaka na ukorwo na maitũ toyo githomo-inĩ ni undu wa goro na wa bata. Na kuwa na mama kama huyu kwenye masomo ni jambo la busara sana. Mariko angikorwo ni akinya niwe twetereire brother ya ndagĩtarĩ gwĩtwo Mariko. Asante. Mutumia wa Mariko. Basi mke wa Mariko. Ndamenyithio we ni ukinyite wakamwĩria Mariko agikinye. Mutumia wa Mariko angikorwo wi hau. Please. Ciana ni yaku na ciana ciaku. Asante sana. Ciana mutumia wa Mariko ni brother ya Defi ni mwana wa muciĩ ũcio. Mahurwo bica yao. Maito Bilha ni ahurwo bica. Mama Bilha amepigwa picha. Koguo ciana ciothe cia Bilha. Watoto wote wa Bilha. Andũ arĩa maciaranĩirwo na mũtigaire. Wale wamezaliwa pamoja na marehemu. Asante. Andũ arĩa maciaranĩirwo na Samueli. Wale wamezaliwa pamoja na Samueli. Ciana cia Maito Bilha. Maito ikaro hau hanini. Watoto wa mama Bilha. Andũ arĩa megũkuĩte ithandũkũ heo mwanake ũmwe. Na wale walibemba lile jeneza. Ndio ithandũkũ-inĩ heo mwanake ũmwe haha nĩgetha ĩke kaũndũ tũkwenda. Kijana mmoja aje hapa. Acio nĩ andũ arĩa maciaranĩirwo na mũrũ wa itũ Samueli. Wale na madugu na dada wa Samueli. Maiko nĩ marĩkia. Athuri ao na atumia ao. Agĩũkaga. Athuri andũ aya mehaha na atumia ao. No we mbica ĩyo menya harĩ kũmĩiga harĩ igũrũ. Tabitha aratuĩka nĩ akũbataranagia mbica-inĩ ĩno. Tabitha anahitajika. Mũtikamake nĩ Tabitha. Angĩkorwo atakinyĩte nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio baada. Mbica-inĩ ĩyo. Kama uko hapa na umeoa. Andũ arĩa mahikĩtio kana mahikĩire andũ acio. Wale wameolewa na wale. Na wale wameoa. Bas, kwa ni andika, rĩu no tũcoke itĩ-inĩ. Mbica ĩyo nĩ ta ndĩku. Rĩu niĩ ndĩrarora nginya rũciũ. MC onaga nginya rũciũ. Mbica nĩ njega. Twĩtĩkĩrie mũtumia wa mũtigaire. Tumkubalie mke na nĩ kũmenya aciari ake me gũkũ nĩgetha maingĩre mbica-inĩ. Na najua wazazi wake wako hapa hivi. Mam, nĩ njũĩ aciari aku me gũkũ. Rĩu nĩ metĩkĩre maingĩre. Aciari mutumia wa Samueli ũtũ nake aciari ake. Wazazi wa Naomi. Aciari a Naomi mũngĩkorwo mwĩ gũkũ nĩ ngũmuonete haha. Basi John basi kwa jamii. Rĩrĩ ihinda rĩanyu nĩ mwekire wega nĩ gwĩturanĩra na ithuĩ akũrinũ. Hii nafasi ni yenu. Na ũrĩa ũrauga arĩa kwenda kĩremba rĩu nĩ hĩndĩ. Haha nĩho angĩũkĩra. Na maitũ tia kũmũnyita arauga niĩ nĩ ngwĩtwara ndio sawa sawa. Ũgakinya ũkiuga maitũ tũkagĩa na mwĩhoko wa mũtũrĩre. Tũona ithuĩ no tũgakinyia mĩaka ĩyo. Akĩrĩkia ũguo nĩ athoni. Athoni othe. Mashemeji wote. Athoni othe. Haiko hena aciari angĩ tiga rĩu acio. Ĩno no mbica ĩrĩa mũrona. Kama kuna wazazi wengine anyi no kana tata we hau ũguo. Ĩyo no mbica ĩrĩa ĩho. Hiyo ndio picha. Na yaruga nĩ yathiĩ. Kwa ikorwo mũrĩ acio nĩo tũroiga acio. Acio roiga brother. Cikorwo ciĩ kũrĩ cingĩre. Tũrĩkangie mbica ĩyo. Ona ũguo ingĩragia we maitũ. Kuma hau rĩu nĩ athoni othe. Athoni othe twina mbica ĩmwe tu. Tukimaliza hii picha ni mashemeji wote. Athoni othe. Ayagu othe kwendia na kũgũra. Basi mashemeji wote wa Aikorwo wewe kuna wewe muthoni itikira uingire mbica-inĩ ĩno. Aba uko hapa na wewe shemeji uingie kwenye picha. Ni ũguo acio tukamũhũra hĩndĩ ya ũhiki ya kairĩtu twaugithĩria muone kairĩtu tũgwĩkĩra ũhiki ya. Wamesikia hiyo maneno. Ni tuna mbica nyingĩ mũno tũkũhũra. Ndio. Athoni othe. Ĩno nĩ mbica yanyu ĩroka. Hapa na wewe shemeji basi uingie. Athoni othe. Mashemeji wote. Mbica ĩno nĩ njega mũhũri wa mbica rĩu rĩkia na mbica ĩyo. Asanti. Rĩu mũndũ ũngĩ ndakoimĩre. Nĩ njega. Athoni moimĩra. Nĩtũhũrĩte athoni mbica. Athoni mũtigĩũke ndĩmũthaithe biũ. Nĩ inyuĩ twetereire athoni othe. Athoni othe ngũgĩe na rĩ njega. Athoni nĩ inyuĩ twetereire athoni. Sasa mangĩkorwo matarĩ kuo athoni family ya Gacomba family athoni nĩtwamarũga Gacomba family kuma kũrĩa Jabi-inĩ. Sasa ni Gacomba family. Nĩ wacio Gacomba family. Ĩni nĩ
Ndio. Familia ni nzuri. Maito Zipora nijue mwe guku Gachoba family ni nene. Familia yote ya mama. Thank you muno the Gachoba's family. Gachoba's family. Maito Zipora family ya yothe nijue guku Maito Zipora. Familia ya mama Zipora. Mutigaire wako hapa marehemu Zipora. Tutingiaga kuona guka kwanyu na kwirutaniria. Aiko mwe guku please ni picha ya nyiroka. Kama mko hapa picha yenu inarudia hii. Na leo theru maramwitaga guka makoro magiuka. Na wale waliomuita babu basi wakaribie. Family ya Maito Zipora mko? Mko wapi? Wametika wako. Simameni juu. Wanagoja hii ishe. Ni hida yanyu. Bisha wanaitaga dina nayo. Ado omothe a Maito Zipora. Familia ya mama Zipora wote. The late bisha wana yanyu. Marehemu mama Zipora. Na ni moikara muno, moikara piu, moikara muno. Mwari wa ithe witũ thiĩ bica-inĩ na bica nĩ harĩa. We, bica nĩ harĩa. Ĩni, one ũmwe. Tiga na andũ angĩ we nĩwe wa family ĩyo. Acio kĩroko nĩ matigire gũtuĩka. Nĩ maroka. Wanakuja. Na waharakisha. Maito Zipora wa Njiro. Mama Zipora wa Njiro. Maikoro me hakuhĩ. Kamba wako. The late nĩ wacio maraingĩra. Basi. Arĩa maramwĩtaga guka mwe gũkũ. Wala wanamuita babu wako. Tuguka tuothe. Ciana iria ciuma haha nĩo tũrenda kũhũra mbica. Mababu wale walimuita mababu wote mdogo kwa mkubwa. Thank you muno. Ĩyo nĩ family. Hiyo ni familia ya mama Zipora. Athoni aitũ na nĩ ega muno. Ndio. Nĩ kuma kũrĩa kwa Mũtigaire Zipora. Wario muita guka. Angĩkorwo ũkire mathiko ma guka nĩ inyuĩ tũrahũra mbica. Aciari a ciana icio nĩ mere ciana ciumire please. Tondũ mramamenya Paul, I can see you there. Mbona mnakaa chini? Hivyo. Chap. Thank you muno family ya Zipora thina wega. Mũri wa mbica nĩ njega. Ona ndĩ haha. Thina wega the Ziporas. Tukenete muno gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tumefurahia kwa nini kwa kũngĩkagĩa na ũhiki kwanyu mũgatwĩta nĩ twendete muno gũka mũciĩ ũcio. Tũrenda harĩa gũkĩra. Asante sana. Andũ arĩa marauga mokire mathiko ma guka. Wale wote walikuja mazishi ya babu yao. Marũmĩrĩrwo nĩ arĩa mokire mathiko ma Anko. Wanaosema mwenye ameenda zake ni arĩa mamwĩtaga Anko mwe gũkũ. Wanamuita Anko. Anko mwe gũkũ. Mjomba. Basi umĩrai akorwo ũyũ nĩ Anko wanyu. Kama ũyũ nĩ Anko wenu basi karibieni. Rĩa mbere na rĩa kerĩ mwĩko mũtarĩ kuo. Sini cousins. Ndona kũndũ cousins ikwĩgucia ehere. Thank you muno tũguka na tũcũcũ. Keep it up. Thank you very much. Ankos arĩa mauga mokire ma Anko nĩ wacio. Kuja mazishi ya Anko mjomba. Andũ a Moro mwĩkũ. Na watu wa Moro. Watu wa Moro mko wapi? Inua mkono watu wa Moro. Simameni nafasi yenu. Marafiki wetu wa Moro simameni. Marafiki wa Moro msimame. Nĩguo kazi nitigana ciutie na kũbangwo mũno. Mũndũ wa mbica. Rugamai hanini. Rugamai hau andũ a Moro. Rugamai hau andũ a Moro. Thank you. Asante nĩ njega mbica ĩyo mũhũri wa mbica please. Thank you very much. Twetĩkĩria andũ a Moro. Kazi nzi harai mbica-inĩ. Mwĩnenge hwaĩ-inĩ mũkũhũrwo. Mwĩnenge hwaĩ-inĩ. Aiyo mũtanakinya kazi. Twĩna mbica ĩngĩ yanyu harĩa hwaĩ tũkĩrĩkia mũtugo hanini. Andũ a Moro. Watu wa Moro sasa. Tuko. Familia Mteragon. Simameni na juu. Simameni na wapi? Mteragon tuko. Mteragon tuikie sasa kwa picha. Thank you muno andũ a Moro. Thank you muno. Watu wengine waende pande ile. Andũ a Mteragon rugamai. Rugamai andũ a Mteragon. Mũko mũtarĩ kuo reke tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ. Mekuo. Metaire amehere. Eherai andũ a Moro please. Nĩ ũndũ wa time. Nĩ mũkũhũrwo nĩ njega. Mũrĩ ahũre mbica ĩmwe no rĩ. Asante. Nĩ njega mbica ĩyo mũndũ wa mbica ĩyo ti njega. Nĩ njega muno ĩyo kwanja. Akirite. Watu wa Mteragon nafasi ni yenu. Watu wa Mteragon. Marũmĩrĩrwo nĩ arata a Nairobi. Marafiki wa Nairobi wote, marafiki wa daktari, marafiki wa hii familia wa kutoka Nairobi. Mkikorwo arata a Nairobi. Nyinyi ndio tumegoja. Arata a Nairobi, marafiki wote wa Nairobi. Marũmĩrĩirwo nĩ Kiambu County. Wafuatwa na Kiambu County. Arata a Nairobi mũtirĩ kuo. Marafiki wa Nairobi wasimame sasa. Tutumire andũ a Kiambu County. Watu wa Kiambu County kama mko
Kiambu County please. Yes. Watu wa Nairobi wako wamejitayarisha. Anataka Nairobi bisha ya nyuma ho nitanamuona. Watu wa Kiambu tujaribu kuharakisha. Watu wa Kiambu wanafuatwa na Dedan Kimathi fraternity. Fuata watu. Tukue tumejitayarisha. Kiambu County ni alama tutagawela na wa matangi. Leo ndio hao sasa. Asante sana kwa kushikilia kijana wetu sana. Yeah. Asante. Haya. Wonderful. Asante. Fraternity hiyo ni Kimathi inafuata. Wafuatwe na tukuhura. Tufuate andu wa Githurai. Watu wa Githurai. Watu matigioke. Andu othe rukare kimwe ikaraite-ini. Watu wa Odhero tukue tumesimama. Watu wa Githurai kwanza wapigwe picha. Andu wa Githurai. Wachungaji wa AK bishole yanyu hiyo wapige wakiwa wamekaa hivyo. Nafikiria tuwapigie hapo. Basi na hiyo itakuwa sawa. Thank you. Kokikoro brother ya mzee Samuel. Adora ndamenyithio mati na hurwo wega. Brothers za Samuel wakuje wapigwe picha. Samueli otora hurukia na ciana ciao. Brothers na watoto wao. Hawako pia. Watoto wao tafadhali kwa heshima. Tukuhingura program shito. Tufungua. Tuthie miarie. Tumalizie hiyo picha kwanza. Hawa brothers wa Samuel pamoja na watoto wao. Pastor Joseph Boro. Pastor Joseph Boro. Hali. Asante na ciao hamwe. Bishe watino ikorwe kiri njega muno. Sisters ya the late I told the late. Mutiga ile zipona. Sisters si azipora wote waingie kwenye picha. Tujipange vizuri ili Pastor Joseph korwe hari. Pastor Joseph korwe haririe. Leo. Mchungaji Boro niwe ukwambiriria. Microphone. Mchungaji Boro niwe ukwambiriria. Microphone. Watu wa Gatanga wote. The Gatanga people. Watu wa Gatanga wote. The Gatanga people. Mwikoro mwe hakuhe. Mwikoro mwe hakuhe. Thank you so much. Thank you so much. Kwa picha hiyo tafadhali. Watu wananyuki wote. Kwa picha hiyo tafadhali. Watu wananyuki wote kama wako. Na ni ginya kama wako. Na ni ginya in-laws. Baka in-laws. Brother in-laws. Baka in-laws. Brother David Carrier. Watu wananyuki. David Carrier. Watu wananyuki. Adwanya nikile kwa moyo wako limu weturanira hamwe nacio. Adwanya nikile kwa moyo wako limu weturanira hamwe nacio. Watu wananyuki kama mko tafadhali tujiunge. Watu wananyuki kama mko tafadhali tujiunge na wao. Joseph Boro. Tukubalishe mchungaji sasa Joseph akuwe na nafasi. On behalf. Mam dreshi leo nuareko aikare hado hata na aliwa. Tumkubalishe akae hapo kwa mfadhili tafadhali. Yes. Na Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo ũguo mwaigua Pastor Joseph Boro Ngugi. Kwa majina yake ni Pastor Joseph Boro. Nĩ niĩ mũkũrũ gũkĩra ono wa baba mũnyinyi. Huyu ni wa baba mdogo. Ndio wa baba mkubwa. Na mimi ni wa baba mkubwa. Tutiganĩte na miaka 5. Tumeachana kwa miaka 5. Na nĩtũtũrĩte twĩ ndũgũ mũno. Ya kwamba tumeishi tukiwa marafiki. Tondũ mahinda marĩa mena maũndũ mao mwena ũyũ. Wakati wako na mambo yao pande hii. Nĩtũrokaga. Tumekuwa tukikuja. Koguo nĩtũrakoragwo tũiguithanĩtie. Kwa hivyo tumekuwa tukisikizana. Ona niĩ ndĩ na maũndũ mwena ũrĩa. Pia mimi nikiwa na mambo yangu pande hile. Nĩokaga. Pia yeye alikuwa anakuja. Koguo niĩ
Kwa hivyo mimi nitasema hivi, tamshukuru Bwana Mungu sababu ya wakati mzuri ambaye alimpa, kwa sababu hiyo miaka sio kidogo. Mungu akiwa amekukubalisha kuishi miaka kama 70 ni jambo kubwa. Watu wa siku hizi hawaishi sana. Jambo ambalo lingine nitasema ya kwamba brother yangu alikuwa ameshika Mungu kabisa katika miaka yake yote. Mtu ambaye anapelekana na Mungu, mambo yake hayaharibiki sababu Mungu pia anampenda. Kwa hivyo wakati tunakuja kumsindikisha, hatuna hiyo huzuni kubwa ya kulia sababu ameenda. Tunajua kwamba mahali hako Mungu amemchukua. Sisi ni kazi tumepewa kurudisha mwili kwenye mchanga. Yeye ya kwamba ameenda kwa Mungu. Mtu akijuana na Mungu anaishi akiwa na tumaini, na hakuna wakati mambo yako inaharibika. Kwa hivyo tusikuwe na huzuni sababu mchungaji wetu ameenda, sababu tunajua kwa pamoja na Mungu. Sitanena sana ya kwamba nimshukuru nyinyi wote ambao mmekuja. Asante. Kusaidia na sisi tukirudisha mwili kwenye mchanga. Hiyo ndio kazi ambayo tuliachiwa na Mungu. Kwa hivyo ni vyema sana kwa sababu ya nyinyi wote kuwa mmekuja siku ya leo, na Mungu ambariki sana. Asante. Asante. Lakini tu appreciate muthuri ucio ni aria wega muno. Tupigie makofi mazuri. Kuetika kunyitanĩria muno. Muriro karwe kanini uguo. Tupigie hiyo makofi kidogo. Mutungatĩri kwanja ahotete kwaria ndagĩka icio. Mchungaji ambaye ameongea kwa hiyo madakika. Rĩu ũhoro ũcio naguo kĩrĩ mwega. Hiyo habari ni nzuri. Tuna gũthiĩ rĩu marathon mĩario-inĩ. Tutaenda haraka kidogo. Na tondũ mũndũ wa family rĩu nĩ aria. Sababu mtu wa familia amekuja. Nĩ aria. Ameongea. Hiyo ndio official report. Hiyo ndio official report. Koguo andũ acio angĩ mekũgweta o kaũndũ o kanini. Hao watu wengine watataja jambo kidogo. Na nĩhetwo rũtha rwa gũkũrũgamia ũngĩaria mũno na ndigwe. Mimi nimepewa ushukani wa kukusimamisha ukiongea sana. Na ningĩkĩenda rĩu ningĩ tũgĩkinye hau. Na sitaki tufike hapo. Ũguo mũndũ agwete ũcigo nini. Mtu ataje maneno kidogo. Na nimuona ũrĩa twaheo mathaa mahana. Sababu tumepewa dakika kidogo. Na nigetha tugerie gũtharaitha rĩa kanitha. Ili tuwe na wakati mzuri wa kanisa. Ũcio naguo kĩrĩ mwega mũno. Hiyo mambo ni mzuri. Twĩtĩkĩria mũrata. Nimkubalishe rafiki wa familia wa karibu. Ũgwĩtwo wa Kahwaĩ. Ambaye anaitwa kuma kũrĩa Moro. Kutoka huko Moro. Wa Kahwaĩ wa kuma Moro. Kutoka huko Moro. Akũrũmĩrĩrwo nĩ mwarimũ Ikenye. Mwalimu ambaye anarudi ni mwalimu. Utafuata hapa. Na turarĩria harĩa mbere. Turarĩria harĩa mam. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niĩ ndetwo wa Kahwaĩ. Yeye ndiye anaitwa wa Kahwaĩ. Na ndi jirani kũrĩa Moro. Mimi ni jirani pale Moro. Na ndi mũrata. Na mimi pia ni rafiki. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Eke njuge ũyũ nĩ mũthuri wa itũra ritũ mwega. Niseme huyu ni mzee wa jiji letu mzuri. Na mũthuri ũrarĩ tegemeo. Na mzee ambaye alikuwa tegemeo. Nĩtũramũtegemeire maũndũ-inĩ maingĩ. Tulikuwa tukimtegemea kwa mambo mengi. Ũhoro wa gũtũshauri ta itũra. Ya kwamba kutupea mashauri kama jiji. Gũtũtwara ũthoni. Kutupeleka huko dawari. Gũtũhoera. Kutuombea. Nĩtũramũtegemeire. Tulikuwa tumemtegemea. Koguo onokono gũkĩhurũka. Hata kama amempumzika. Ithuĩ nĩtuorĩrwo nĩ mũndũ wa bata. Sisi tũrĩte mĩaka mĩingĩ nake. Tumeishi kwa miaka mingi na yeye. Na nĩ mũthuri ũrarĩ wa bata. Ya kwamba ni mzee wa dhamana. Ndirĩ na ciugo nyingĩ. Sina maneno mweherere. Sababu nimeondokewa. Ngai amũrathime. Bwana ambariki sana. Wa Kahwaĩ. Lakini tu appreciate wa Kahwaĩ. Tumpigie Bwana Ikenye. Hau. Na akĩrĩkia ũguo. Akimaliza. Tũgwĩtĩkĩria ũrĩa ũkwari. Ni mtungatĩri witũ twendete. Ni mchungaji wetu. Bwana Jacob Gashero. Jacob. Nĩguo.
Arimũ matiaragia mũno. Walimu huwa hawanani sana. Kwa sababu hawanani sana nitaongea kidogo. Nyambe njuge mũrĩega. Niseme kwamba Amen. Ona hujia Bwana asifiwe. Amen. Netwe ungie mkono tafadhali kwa heshima. Gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre Bwana asifiwe. Kusudi la nimwambie Bwana asifiwe. Ithuĩ Christian. Sisi wa Kristiano nĩtwakwĩrĩirwo. Tulifiwa. Na tukiheo surety. Na tukapewa surety. Ate Jesu nĩakua na nĩathi gũthondeka handũ tũgathiĩ. Ya kwamba Yesu alikufa na akaenda kutengeneza makao. Nĩarĩcoka. Atarudi. Kwa mũthuri ũyũ ũkomete haha. Kwa hivyo huyu mzee ambaye amelala hapa ako na surety. Ate Jesu no arĩcoka nake na tũmuonererie. Yesu atarudi na yeye. Wa mbere. Ya kwanza. Nĩ Mũkristo kũgĩa na kũũmĩrĩria na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Ithuĩ ona wagĩrĩirwo nĩ gũikara gĩstarabu ahunjia. Yes. Tondũ nĩtwĩtĩagĩra Jesu. Amen. Atĩ mũndũ atũũria nĩtũkũmwĩra nĩtwakwĩrĩirwo kana Jesu. Wa mbere nĩararĩ mũhonoku, nĩararĩ na ara haha na nĩmakũnjĩrĩte nĩmarenda rwĩmbo. Ona tũkũrigagwo marĩ-inĩ rĩ. Hau nĩ sawa. Nĩtwĩhĩtitha ici. Nĩtũkũmeta. Ndaka nĩ waigua kwĩna rwĩmbo. Ũguo rwĩmbo rũharĩrio wega nĩtwaikia mwena wanyu. Ũndũ ũrĩa ndĩkwenda kuga. Jambo ambalo nataka kusema. Ndometwo nĩ andũ a Moro ndĩmwĩre. Nimetumwa na watu wa Moro. Na nĩahũrĩrwo makofi. Pigiwe makofi mazuri. Mwisho ndarĩire mũkimo. Siku ya mwisho nikakula mukimo. Mukimo ngiuma kũmaka. Kwa mama Daudi. Na tukakunywa uji. Na ithe wa Daudi. Na baba Daudi. Na tondũ ithe wa Daudi ndiraragia. Sababu baba Daudi nilikuwa naongea na cheka. Kuga ni atia tondũ twatũngana no gũtheka tũthekaga. Tukikutana tulikuwa tu tunacheka. Na leo nĩ kuga ithe wa Daudi. Ya kwamba baba Daudi. Tuwe hamwe. Tuko pamoja. Mwire. No tondũ watu makiuga ndĩ thutha. Ndikuga ndĩ thutha. Watu wanasemanga mwalimu wako nyuma. Nĩgĩtigĩre gĩkuo. Watu wameogopa kifo. Ukiuga ndĩ thutha tondũ no harĩa angĩ. Sitasema ya kwamba namfuata. No tuwe hamwe. Ya kwamba tuko pamoja. Wendo ũcio wa mũtumia ũcio nĩ mũnene mũno. Hiyo upendo wa mama ni mkubwa. Andũ nĩmarageria gũtindĩka mũndũ we mũrwaru. Watu wanajaribu kusukuma mtu akiwa mgonjwa. Akerwo anaambiwa kwamba yako. Rugaji mahau ndathi makwa. Wewe pika nimeenda. Tuone andũ a Moro kana nĩndaheneria andũ a Moro. Watu wa Moro. Tekinyakagia na ngerenwa. Yes. Mamu wao mũtumia mũkũrũ nĩ aroka kũmũrora. Huyu mama alikuwa anakuja kumwangalia. Onake no harĩa atangĩũka maita maingĩ tondũ ararĩ gwake nĩ aroka kũmũrora mũno. Ni venye pia mama yake angekuja mara mingi. Wetagwo doctors. We. Huyu mzee ambaye anaitwa Dr. Sam. Mũtumia ũcio. Yes. Ni mamu wanyu. Huyo ni mama yako. Kamute. Mchunge sana usimtupe. Mchunge sana. Jirani tuthiage tukamurora. Hawa majirani tuende tukimchunga. Asikuwe na huzuni. Agĩa na kĩeha tuwe na kĩrumi. Akikuwa na huzuni tuko na laana. Niĩ kaĩ nĩ ndĩthiaga ĩ. Mimi nikiwa mwalimu nitakuwa nikienda kumwangalia. Na nyina wa naku. Asante mwalimu. Nĩ nyuaga cai arimũ matiaragia mũno. Mwalimu huwa aneni sana. Leka itu appreciate mwalimu tondũ ndanaria mũno na hanini. Asante. Watu wa Moro pamoja na mwalimu watapewa wimbo. Na Bwana mbariki sana. Tutige kĩeha. Hallelujah. Tuache huzuni. Amen. Tupigie mwalimu makofi mazuri. Kuigua matikwenda kiremba ni kule CK. Asante. Pigia mwalimu makofi mazuri. Thank you mwalimu. Asante. Appreciate mwalimu. Tupige makofi mazuri sana na bwana mkaa chini. Asante. Asante. Huyo atigitie hanini atuike mutungatiri. Alikuwa amebakisha kidogo akuwe mchungaji. Ucira ni gwaria na mutungatiri wa kule kwao wahingũrĩrwo kanitha ũmwe. Taongea na mchungaji wa kule Bwana Jacob. Tukubalishe Bwana Jacob aongee. Ninasamilehe microphone. Mama Sami. Leo nigetha twĩtĩkĩrie Bwana Jacob.
nikubalishe Jacob, na ni murata wa family ino, na ni rafiki wa familia, nigetha riu ahote gukiaria on behalf ili akaweza kunena kwa niaba ya watoto, ya ciana, ya watoto wake, na nitugukena muno Bwana Gaceru. Tutafurahi sana. Ndamugeithie inyuothe muriega. Nimsalimie nyote hamjambo. Muriega rĩngĩ. Hamjambo tena. Thengio nĩ tondũ wa Ngai. Ni asante kwa Bwana. Ndeto haha njarie ithenya rĩa ciana. Nimeitwa ninene kwa niaba ya watoto arĩa tũkĩreretwo nĩ mzee, ambao tumelelewa na mzee, na to niĩ nyiki tũrĩ aingĩ, na sio mimi peke yangu, tuko wengi. Ndagĩtwo njarie on his behalf ithenya rĩao. Nikaitwa niongee kwa niaba yao. Na tukuga mũthee nĩ atũrerete wega. Baba yetu ametulea vizuri. Na nĩ ararĩ mũcokanĩrĩria wa andũ. Na alikuwa akitukusanya na anakusanya watu wote. Na nĩ tũkũririkana ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩanjagia gũthoma. Nakumbuka wakati tulikuwa tunaanza masomo. Nĩ tondũ Samuel nĩ arendete mũno gĩthomo. Baba yetu alikuwa anataka sana masomo. Nĩ aratũringagĩrĩria mũno tũkĩmenyerere ũhoro wa Ngai. Alikuwa anatulisha sana ama anatukumbusha sana mambo kulingana na vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Na agatwĩra atĩ ũthamaki wa thĩ ĩno ndũkanyarire wa matu-inĩ. Anatuambia kwamba tusichanganye ufalme wa mbinguni na wa duniani. Ona ni hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga college nĩ anjĩtire. Wakati mwalimu alikuwa anaenda college aliitwa. Na akĩnjĩra menyerere mũno tondũ nĩ ndathiĩ ndĩ mũkũrinũ. Akamwambia chunge sana kwa sababu ameingia katika chuo akiwa mũkũrinũ. Na akĩnjĩra nĩ agakena mũno ingĩgacoka ndĩ na kĩremba. Akamwambia nitashukuru sana na nitasikia nikiwa na furaha ukirudi na chepeo. Na ngĩrora hau mbica-inĩ icio ciĩ hau. Ukiangalia katika ile picha ambazo ziko pale katika hadithi. He kamwana kanyitĩtwo nĩ mũthuri ũcio kena gown. Kuna kijana mdogo ambaye ameshikwa pale ako na gown ya kuwa na degree. Kamwana kau rĩu nĩ niĩ ndĩ haha. Huyo kijana ama huyo mtoto ni mwenye anaongea hapa. Ukienda kuga mũthuri ũcio nĩ arendete mũno ũhoro wa Ngai. Alikuwa anataka kusema baba yetu alikuwa amependa sana kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Agatũringagĩrĩria gũkĩmenyerera gĩthomo. Anatusukuma sana kwenda pande ya Mungu. No nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe gekĩkire. Lakini ningependa kusema jambo moja. Tondũ niĩ aranjĩtaga mũriũ. Alikuwa anamuita kijana wake. Na nĩndaiguire rĩmwe nĩ ngwenda twaranĩrie nake. Alitaka sana waongee naye siku moja. Na ngĩmwĩra nĩ ngũka Moro. Akamwambia nitakuja. Akĩnjĩra tiga gũka reke njũke Nairobi. Akamwambia usikuje, mimi ndio nitakuja huko Nairobi. Kwari mwaka wa 2005. Kulikuwa mwaka 2005. Na rĩrĩa okire nĩ akomire gwitũ agĩkĩrara gwitũ. Alipokuja alilala kwake. Na rũcinĩ rĩ. Na asubuhi. Atokĩrĩte akĩnjĩta. Kabla kuamka akamwita. Akĩnjũria kana nĩ njũĩ kwandĩka Gĩkũyũ. Akamuuliza kama anajua kunakili ama kuandika Kikuyu. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ kwandĩka. Akasema najua. Akĩnjĩra rehe karamu na karatathi. Akamwambia leta kalamu na karatasi. Uthikĩrĩrie ũrĩa ngũkwĩra. Na usikize venye nitakwambia. Akĩnjĩra ũrĩa arotete ndũĩ akorirwo nĩ aroti. Akamwambia venye alikuwa ameona kwa maono, yani ndoto. Agĩkĩnjĩra nyandĩke, agĩkĩnjĩra agĩkĩhe ũhoro ũcio ngĩandĩka. Akampa ile habari yote na yeye alikuwa na nakili kwa karatasi. Na tukĩrĩkia kwandĩka. Na wakamaliza. Tũgĩthiĩ tũkĩnyua chai. Akaenda wakachukua chai. Twarĩkia nĩ anjũririe atĩrĩrĩ. Walipomaliza. Rĩu njĩra ũhoro ũrĩa ũranjĩtagia. Akamuuliza sasa ile habari ulikuwa unaniitia nipe sasa. Ngĩkĩmwĩra ũhoro ũcio ndĩragwĩtagĩra nĩguo wanjĩra nyandĩke. Hiyo habari ambao ulikuwa unaniitia ndio hiyo sasa tushanakili kwa karatasi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũguo mũndũ ũcio niĩ ngwenda kuga one baba kana mũciari witũ. Ningependa kusema hata akiwa baba ama mzazi wetu. Ni mũndũ wa Ngai. Yeye ni mtu wa Mungu. Tondũ nĩ wakĩigua ngũmwĩtĩte nĩ tondũ nĩ ngwendaga twaranĩrie. Kwa sababu alikuwa amemwita ndiposa wakaweza kukaa na kuwa na kikao. No na itamwĩrĩte ũrĩa ndĩrenda we nĩwe werirwo nĩ Ngai. Lakini kabla amwambie Mungu alimtangulia mbele akampa habari. Na githĩ ũhoro ũcio ti mwega? Na hiyo habari siko sawa. Niĩ ngũkĩenda kuga kiugo kĩmwe. Angependa tu kusema neno moja. Na ũnjĩtĩkĩrie tondũ na ndĩ mwarimũ. Angependa kusema neno moja kwa sababu pia yeye ni mwalimu. Wahotwo nĩ Jehova imugocei kũrĩa igũrũ nĩekĩrire riũa na mweri na kĩiyũria njata kuo na kiugo yake cia gũtungatanagĩra na ũtheri hamwe mwĩtigĩre yo nene wa Jehova mwĩtigĩre
Mugiciria imumugose Nisiko siake. Nigo kinya hau ndigũthiĩ na mbere. Atafikisha hapo hataendelea. No nĩ twagicokia ngatho. Lakini tumeshukuru sana. Thank you. Karibu sana. Asante sana sana. Kitu appreciate muthuri ucio. Tumuhurira makofi mega. Tondu ni alia ciugo njega. Ya kwamba amenena maneno mazuri. Na alia on behalf ya ciana. Amenena kwa niaba ya watoto. Tukwenda gwitikiria andu a Mtaragon. Tuwakubalisha watu wa Mtaragon. Nigetha mzee Daniel. Okay. Ili mzee Daniel akuje. Koroni akinyire. Kama amefika. Mzee Daniel. Ndo Mtaragon. Daniel. Ni hayo microphone. Mzee Daniel. Apewe microphone. Koroni ria kuya naguo jeshi. Muthi ungiarara wi wira. Huyu angelala akiwa kazi. Uraihu ucio ni wa jeshi. Hiyo urefu ni wa jeshi. Ura wi jeshi ya mwathani. Wafuatwa na Gachobas. Tunamheshimiwa. Nijui ni tukumuhe aliwe ali on behalf. Hallelujah. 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 Murega inyu wothe. Hamjambo nyote. Nĩwega nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Asante kwa sababu ya Mungu wetu. Tukinyanĩirie ihinda rĩrĩ. Kwa sababu ametutunuku wakati huu. Tugakorwo tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tukawa katika kikao hiki. Nĩ ũndũ wa igongona rĩa ndungata yake. Kwa sababu ya dhabihu ya mtumishi wake. Tondũ nĩ arũĩte mbara. Kwa sababu vita amepigana. Tutingiuga atĩ ndarutĩte. Hatuwezi sema hajafanya kazi ya Mungu. Mungu. Hakinyĩte nĩ Ngai ũmũkinyithĩtie. Kwa sababu ambapo amefika ni Mungu amemfikishia. Nĩ arutĩte wĩra wa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Amefanya kazi kadri na mapenzi ya Mungu. Na rĩu Ngai mwene niwe ũronire nĩ wega huu. Na Mungu aliona vizuri aweze kumpumzisha. Ũguo ithuĩ tũngĩkiuga atĩ. Sisi tuseme namna gani? Kana nĩ tũkuga mũtumia ndaigua akiuga nĩ marũirwo nĩ mũndũ nĩ kĩndũ kĩa. Kuna mama amesikia kitoa ushuhuda kwamba ati wamepoteza kitu chao. No ithuĩ andũ a Ngai tũtiuga nĩ gũtunywo kana nĩ tũrĩirwo nĩ kĩndũ. Lakini sisi hatusemi hivyo, mbali tunasema amepumzika. No ithuĩ tugaga Ngai ageka o wendo wake. Tunasema Mungu anatenda mapenzi yake. Tondũ matukũ ma mũndũ mangĩthira nũngĩona wa kũmũkwerera. Kwa sababu siku za binadamu kuisha duniani hakuna mwingine ambaye atakayemuongezea. Leo nawe ni wagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria. Hata wewe unafaa kujitayarisha. Tondũ nawe he mũthenya waku ũroka ũtoyo ũkorete tha mwega. Kwa sababu yaja. Ũguo wega waku nĩ wĩharĩrie. Uzuri wako ama heri wewe ujikuwa tayari mshajuana na Mungu. Na nĩ ũgathiĩ no kinye bũrũri ũrĩa na utaenda. The Gachombas. Tukubalishe Gachomba. Tuna mheshimiwa kwa hivyo mheshimiwa nigetha ya ithe wa Daudi. Ya baba Daudi. No mucenjanie microphone icio ĩrĩa taranĩrĩra mũno we wa. Sawa. Good. Family wa Daudi. Muhe microphone iyo arĩo. Nigetha family ithe wa Daudi na turendete mũno. Aigetie my sister. Pole sana my sister tondũ wa kwerwo nĩ mũthee. Na tukĩte nao twĩna maitũ haha. Ndikana mũkũrũgamĩte mũgeithanie ũguo maitũ. Mũkũrũgamĩte. Okay, njĩtagwo Kĩirũ wa Gachomba. Ndĩrogwo kũrĩa itũũra rĩtagwo Njabini Kĩmbũrũ. Kũthuragwo. Joyce ni my sister. Na twĩna mheshimiwa mwenzangu harĩa ngwenda mbĩoke haha. Mheshimiwa Waheto. Karibu sana mheshimiwa Waheto. Tuko naye kũrĩa bunge ya Nyandarua nĩgetha. Asante. Na tana kinya ndatumwo nĩ K5. Mheshimiwa itũũra rĩrĩ ajira mwe bora ciake muno makeria andũ akuguthũkĩte auma na mathiko ta maya ma mũndũ wao kĩnjĩra andũ itũũra rĩrĩ mũthie mena kũmũnyitĩrĩra ndio nĩ arutĩra mwega bara nĩ njega mũthie mena kũmũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ bũrũri. Wega mheshimiwa family ya ni ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na family ĩno nĩ gũka kũhurokia ũmwe wao baba wao guka wao nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega Ngai nĩ mwega niĩ njĩtagwo Bethi wa Hito wa Njoroge na gwitũ nĩ Njabini tureretwo na Joyce Njabini hamwe na family ĩno kire nĩ ndĩrerirwo nĩ mheshimiwa Joyce nĩ arucire mũthuri wake gaine ningĩ njũkĩte ũhiki waku o kũrĩa Moro tuticokete kuonana rĩngĩ ndakĩra mheshimiwa nĩ ngũrũgamia maũndũ ma ũndũ tũgũthiaga mathiko Ndaragwa he gĩtungati kĩhurũkĩte njamba ya rũrĩrĩ na nĩ egũthiaga kũhurũkio mũthĩ ndakiuga mũndũ ndatigaga kwao gũkĩhĩa agagĩthi kũrora kwene ndakiuga njũke nyitanĩre ĩno nĩ family tũnyitanagĩra mũno tureretwo hamwe
na nä tå nyitanagä ra maå ndå maingä må no hamwe tå tongoretie må thuri wa bata må no na å horo wa må thuri å yå ona ndångä tinda å kä waria nä å rearia makä rä na ngari ciao kå u guothe magoka gå kå na ti gå kå må raikaraga nä å ikarä re gä tä kä a må thuri waku å thiä na mbere na gå twarithia må tondå må thuri å yå ndarä kä ndå akua atiga indo ciothe kå ndå kå rä kå gå kå nene må nyitanä re na må ikare na thayå tondå gå tirä å ndå å ngä å ngä kenia må thuri å yå harä arä kwa Ngai na kwaria maå ndå maingä ngwenda gå kinyia hau ndä mwä re nä poleni sana. Thank you so much. Asante sana mheshimiwa. Thank you muno mheshimiwa, asante sana, thank you. Njokerie andu aria mokite ngatho muno rĩu mwĩkĩte wa kumagaria awa haha mũgĩe na thayũ Ngai nĩakũmũrathima ona maumĩte mwena kũrĩa kũngĩ mũgĩe na thayũ bana mũtikagĩe na thĩna Ngai nĩwe wonete nĩ wega ithe wa Daudi ahurũke na no wega tona ithuĩ nũguo tũrorete no harĩa mũndũ ataramenya ihinda rĩake nĩ mũthenya mũna ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa kũherethu nĩ ratwĩra harĩ mahinda ma maũndũ mothe koguo ta family o toguo mheshimiwa wayo twagweta haha ati tugerie kũgĩa na rwendo acio itiguo na to Ngai nĩ agũtũrathima koguo ndigwenda gũkĩria hau wenda kũmwĩra mũgĩe na rwendo na maumĩte moro poreni sana nĩ athomithĩtie ciana gũtirĩ mũndũ atahete kanyamũ karĩa gake koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ kũramata kĩrĩa gĩatigwo na riga cĩrĩa nĩ gwĩka wendi mwega ũrenda twĩke ta family ona ndũ itũra ona kanitha urenda tuikare guo uko ngemuthina mena kwera bururi undu ikarite wega ni wahitanire itiguo bururi ni muhitanu aya kuni mekite wega ni mahoyagira Ngai tondu ni monete ngoma ni agutwatha itiguo akorino mwathani arogocwo yes turacenjania mũtwe tũiguaga nĩ ndĩ wa Jubilee nĩ ndonete tũtirathiĩ kũndũ kwega gati thibitarĩ gũtirĩ ndawa gũtirĩ iganda gũtirĩ ciana nĩcio iranyitwo itagwo this is not a government mũkwenda mũhoere bũrũri macenjie mĩtugo yao tũreka ona ta kanitha mũmahoere asante itiguo Ngai witũ roho ithe wa Daudi kĩhurũkĩtathia na ũtheru wa hingo ciothe asanteni sana asante kitu appreciate mheshimiwa mzee ya kwamba mtu ashikilie ambacho alitoka mzee ni fafa wao kule memorial. Daktari alituambia siku moja alipigwa na baba yake. Fafa tata raigwa akioya gishinga. Baba yake alipoona kama hasikii akachukua akimuduga athoni othe magwete kigo kiao tukubalish na makurugamirĩrwo ni umwe wa bishop nigetha agwete kigo on behalf ya athoni othe akuwe na neno moja kwa on behalf. Mzee karibu sana hapa. Karibu sana mzee. Wasamira he microphone yo haha ukanayo na haha tu. Yes. Twarana na Archbishop gwethagira kanya ndui ugatwarana na Archbishop handu hangi hariku sijui utaandamana pamoja na Archbishop siku gani tena kama ulio tuganda unamuuliza hii habari inakaaje. Asante sana, karibu sana kurugamira haha nigetha riu wikorwo no warikia kwaria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inyuothe mwega thĩinĩ wa Mwathani. Wote hamjambo ndani ya Bwana. Anaitwa Apollo Gachao Nduti. Kwetu kulikuwa Kadara Murang'a. Pale Nanyuki. Bwana asifiwe. Ya kwamba nilishika ripoti ambavyo huku kuko. Nikasema ya kwamba ni Mungu alitupea Samueli na amechukua. Nikasema Bwana asifiwe. Nilishika hii habari nilikuwa kwenye safari. Hata alikuwa ametoka huko Siribwet. Hata alilala Nairobi. Akasema atakuja kwa sababu kazi ya Bwana ni mingi.
Niseme ya kwamba Samueli ambaye amelala hapa, huyu Samueli ambaye amelala hapa, tangu tulipojuana na yeye na tukazaliwa pamoja na yeye, tunakaa kama watu wa familia moja, na mambo ambao ninapenda ndiyo Samueli anapenda. Mahala ambapo tumepelekana na yeye na watoto wake, mimi hata sijuanishi watoto wangu na wake. Hata wakati mwingi katika Disemba wanakuwa kwangu wakikula sikukuu pamoja nami. Kwa hivyo ni watoto wangu ambao wameachwa, hata wengine ambao wamekuja nyuma ya Daudi. Kote ambako wameenda mimi huwa nasikiza kwa sababu mimi ni mzee. Kunaenda vizuri. Sisi sababu tulizaliwa pamoja, mwili na mwili ikizaliwa pamoja, ndani ya roho tukazaliwa pamoja, kwa sababu yeye ni Mwisraeli na mimi ni Mkorino. Hiyo familia yote ni moja. Mimi sitaendelea sana ambao wameachwa. Mzee ni kazi amemaliza, na sisi wote tumetumwa tukiwa Kristiano. Mzee amepumzika kazi yake. Pia siku ya leo sisi tumekuja kusherehekea kwa sababu ni harusi yake, na sisi wote tuishiwe na huzuni, na hii njia ndiyo sisi wote tutapitia. Nimalizie hapo niseme katika kitabu cha Wahibrania kuanzia pale 5:6 huwa nanena huyu sisi wote ambao tumefika hapa, neno ambalo ninanena ni la Samueli. Ni Samueli. Ni Samueli. Wazee huwa nachanganyikiwa kidogo. Ya huwa hakuna shida ambayo itakuweko. Sisi tukitumaini ya Bwana, watoto wa Samueli, hakuna mkaenda na mumeishi, sababu mnajua ambaye anamchunga ni Bwana, na huyo ndiye ako na nguvu ya yote. Nimekuja kwa maneno ambayo amenena hapa na mheshimiwa. Amenena kuhusu hii nchi yetu ya Kenya, na sisi ni Wakorino na ambao huwa naota na Israeli, na huwa tunaota. Niseme ya kwamba hakuna ubaya ambao nyinyi wenyewe mnafikiria ambacho kimeharibika. Ni sisi watu wa Kenya, zaidi ni watu ambao wameokoka. Nchi yoyote haiongozi na mfalme. Nchi huwa inaongozwa na viongozi wa kanisa na manabii, na kuhani wakijichunga watoe dhabihu kwa sababu ya nchi. Watu ambao wanafaa kupigwa sana ni makuhani, ni yeyote ambaye anamjua na anamtangaza Bwana. Hapa tumeambiwa nyinyi wa Korino, nyinyi ndio huo mnaombea hii nchi, endeni muombe.
No itura rĩrĩa la Nineve. Lakini ile jiji la Nineve wakati kulikuwa kutabomoka na Jona akatumwa huko akapeana hiyo habari nzuri. Hiyo habari ilipofika kwa mfalme, hata yeye aliacha kiti ya ufalme akalilia Mungu. Hapa ninasikia wengine wataachwa wakikula na wakikunywa, wengine wakalilie Bwana. Tunataka hivi, hata kama ni mfalme, hata kama ni kiwete, hata kama ni mtekwa, sisi wote tulilie nchi yetu. Tukiacha mtu mmoja atengeneze Kenya na maombi, hawezi. Isipokuwa ni Elijah akazidia manabii wa Baali 1400. Isipokuwa ni huyo iko ameshika ambavyo waliambiana na Mungu. Lakini kwa sababu ya kuwa pamoja na Mungu, tushike Kenya tukiwa pamoja, tufast ili tuombe. Hapa neno mazuri riu nitugukiambite kuheana kanya kau hani atiri riu ugiwa mukuri riu ndaigua atiri kamenya ni kwaririo aririo riu uhoro wake ni urikiti haha uguo na igo uhoro wa bururi wothe kuhoya ti ati andu eri batigwo hau makihoya acio angi mathi makari witu uhoro ucio witu turi ithuothe. Asante sana Bishop tondu wa ciugo ciaku. Tugukira na iguru ithuothe. Tuweza kusimama na juu. Tusimame na juu. Kuna kusimama na chini. Tusimame na juu basi. Twaporio ukirwo uguo. Tusimame na juu. Tuhingurie program cito. Tusimame sisi sote. Tuhingurie program cito nigetha tuheo rwimbo ruria rwi hau rukuga ni kuri bururi mwegama. Ndiposa tuimbe huo wimbo ambao ndurame gututongoragiria nyimbo na ndura twina ainithia aitu wale ambao wanatuongoza nyimbo. Tuheo microphone ye hau nigetha tuine rwimbo ruu. Mchukue hiyo mic hapa. Rwimbo ruu rukuga ni kuri bururi mwegama. Atongoria nyimbo ndiramenya mwini mwena uyu hau nigetha ona tuina rwimbo ruu tukiimba huo wimbo. Microphone haha atongoria twa nyimbo we Jakubu Dwe microphone yo tongoria rwimbo ni kuri bururi mwegama. Brother Mike asante na rwe hau programu ine. Asante Ona twaruina riu tucoke tugikare thi tuthie na mbere na program itu muthenya wa umuthi. Asante, karibu sana. Kore bururi mwegama atogete kia twaona amuga ine atoire okwa agera mucie kwa Yesu ine tugasemania kwa igoro kwa Yesu ine tugasemania kwa tukaina nyimbo njega iria cia andu aria atheru ona mo maro maitu imatika igwa ruo ringi igoro kwa Yesu ni tugasemania okwo igoro kwa Yesu ni tugasemania okwo tukaina nyimbo njega iria cia andu aria atheru ona mo maro maitu imatika igwa ruo ringi igoro kwa Yesu ni tugasemania okwo igoro kwa Yesu ni tugasemania okwo ithe witũ tũmũcokagirie mũhera gĩthamu nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo.
Asante. Tukare thĩ nigetha tuthomerwo rugano. Tukae chini ili tusomewe historia. Bwana Shadraka. Witikira uke nigetha tuthomere rugano. Aje ili atusomee historia. Na tuguthoma rugano rumwe tu rwa Gikuyu. Tutasoma eulogy moja ya Kikuyu. Na acio matakuigua lugha iyo akuma kuria Nandi Hills na matũra makuraihu. Watu ambao hawasikii hiyo lugha ya Kikuyu. Wa Kipkerion acio othe maumite mwena ucio wa Kianda. Ambao wametoka huko Kipkerion. Twina rugano rungi mwena ucio rwa Githungu. Tuko na historia nyingine hapo nyuma ya Kizungu. Na nitutaurite wega. Na tumetangaza vizuri. Bwana Shadrack tuthomere na Gikuyu. Amen. Asante. Ndamugeithia inyuothe muriega ringi ni ndetwo Shadrack na Samuel ni my brother ndi wa gatano kuma hariwe rekei tuthome rugano ruru mutigaire Samuel Iburu aciarirwo mwaka-ini wa 1952 itura-ini ria Gaitegi Kigio location 1 Gatanga constituency Murang'a county ari mwana wa mbere wa mutigaire Kiarie wa Buthia na Biriha Njeri Kiarie maciaranĩirwo na Jacob Kamau Kiarie, Ruka Njuguna Kiarie, Susan Wangui Kiarie, Shadrack Gacora Kiarie, Grace Wanjiru Kiarie, Ruth Wanjiku Kiarie na Tabitha Njoki Kiarie. Githomo mwaka-ini wa 1960 aciari ake ni mathamĩire itura-ini ria Kidoa Kipkelion East na akianjĩrĩria gĩthomo gĩake Kimugul Primary School ni acokire agithamira Chepsion Primary School kinya kirathi kia mugwanja mwaka-ini wa 1968 kugimara mwaka-ini wa 1968 aciari ake ni mathamire Subukia magicoka magithamira ringi Kanyamwe Farm kuria gwitagwo Mtaragon. Mutigaire Samuel Iburu Kiarie ni agimarire mwaka-ini wa 1968 itura-ini ria Mutaragoni na unduire wa Ugikuyu. Wira mwaka-ini wa 1972 mutigaire Samuel Iburu Kiarie ni athire Nandi Hills na akiandikwo wira wa gutua macani kinya mwaka-ini wa 1975 agicoka akiandikwo ta munyabara wa migunda ya kahua Mtaragon Coffee Farm ni acokire akianjia wira wa biashara ya ng'ombe ona guthinja na kwendia nyama ihinda inene na thutha wa kwirutaniria muno ni acokire akianjia wira wa gwatura mbao na kwendia wira uria arutire kinya mwaka-ini wa 1991. Mutigaire Samuel Iburu Kiarie ni acokire akihamira itura-ini ria Moro mwaka-ini wa 1991 December thutha wa bara ya mwaki na akianjia biashara ya kwendia iratu 1991 wira uria arutire kinya agitwo Chunga Mguu. Hamwe na uguo mutigaire Samuel Iburu Kiarie ni acokire akianjia wira wa kwendia migunda na kambuni yake yetagwo Agendi Investment Limited o hamwe na biashara ya matatu na kambuni ya Moroline Limited kuma mwaka-ini wa 1993 wira uria arutire kinya ukuru wake. Kuhikania mutigaire Samuel Iburu Kiarie ni mendanie na mwendo wake mutigaire Sibora Margaret Wanjiru Mburu na makihikania mwaka-ini wa 1975 itura-ini ria Nandi Hills. Ni matanaheirwo na mwana wao wa mbere niwe Dr. Mburu Kiarie wa Dedan Kimathi University of Technology. Thutha ucio ni marathimirwo na ciana ingi nio mutigaire Sakari Mungai Mburu, Mark Gathumbi Mburu wa Mark Cleans and Services, Maritha Njeri Mburu, Jeremiah Gacora Mburu, Kiambu County Headquarters, Rebecca Wanjiru Mburu, mutigaire Lea Wanjiru, Rebecca Wanjiku Mburu, mutigaire Lea Wanjiru Mburu na Julia Sera Wangui Mburu. Mwaka-ini wa 2011 mutumia wake Sipora Wanjiru ni ahurukirio ni mwathani
nĩacokire akĩhikia mwendwa wake Naomi Joyce Muthoni Gacomba Mburu mwaka-inĩ wa 2013, ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ mũtigairĩ na ciana ciake na ũtungata na ũreri wa ciana ciothe na wendo mũingĩ. Ngai nĩarathimĩte ciana ciake na ikahika ona kũhikania, na kĩrathimo gĩa ciana gĩkongerereka, agagĩtuĩka ithe wa Rebeka Kĩariĩ, Michael Mwaniki, Ruth Gathũmbĩ, Jedida Gacora na Samueli Karanja. Kanitha, mũtigairĩ Samueli Mbũrũ Kĩariĩ nĩetĩkirie Ngai na akĩohwo kĩremba kanitha-inĩ wa AK Israel mwaka-inĩ wa 1977, kũrĩa akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu. Nĩahunjirie mũno ũhoro mwega wa Ngai, kuona atĩ niwe wahunjĩirie maitũ wao kinya akĩohwo kĩremba. Nĩarutĩte wĩra wa Ngai mũno na ta mũrũmbũiya wa athuri na atumia kinya rĩrĩa acokire akĩamũrwo ta mũtungatĩri, wĩra ũrĩa ararutaga kinya gũkua gwake. Nĩararũmĩtie wĩtĩkio wake mũno na agatuĩka kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ, bamĩrĩ yake, aciari ake, arĩa maciaranĩirwo, biacara-inĩ na kinya itũũra-inĩ rĩake, kũrĩa arahetwo gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake mũrũmu. Ahurũkio nĩ Ngai arĩ mũrũmĩrĩri mwĩhokeku. Ndwari na gũkua. Mũtigairĩ Samueli Mbũrũ Kĩariĩ atũrĩte arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kinya ihinda rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020. Nĩakoretwo ahetwo ũhotani mwega na kĩrathimo nĩ Ngai na akagĩa na ũgima mwega. Mũtigairĩ Samueli Mbũrũ Kĩariĩ nĩarĩire thigũkũ ya Christmas wega na ciana ciake na magĩtigana wega na thayũ. Kũrĩ mweri 30 mweri wa 12 2024 hwaĩ-inĩ nĩarĩire irio wega na agĩthiĩ gũkoma na thayũ, no ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩathũkĩirwo nĩ mwĩrĩ. Mwathani ahurũkie, Mwathani ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 72, atiga mũtumia wake marendaine Naomi Joyce Muthoni, ciana ciake 6 na tũcũkũrũ 12. Nĩararũmĩtie wĩtĩkio wake wega na agatuĩka kĩonereria kĩega kĩa ũtungata. Nĩarendete thayũ, ngwatanĩro njega na kwĩnyihia kũnene kũrĩ andũ othe. Nĩ Ngai wagetha mũgũnda-inĩ wake, ahurũka ũhoro ahurũkia ũhoro mũtungatĩri Samueli Mbũrũ Kĩariĩ. Niĩ nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Ngai atũrathime. Asante sana Bwana Shadrack. Lakini tu appreciate mũthuri ũcio. Tumpigie makofi mazuri. Wega atuthomera wega biũ. Thank you mũno Bwana Shadrack. Asante. Leo korwo twambirie thaa 3:30. Kama tulianza saa 3:30. Leo hau niho tũngĩakinya tondũ nĩ thaa 6. Hapo ndipo tungefikisha kwa sababu saa 6. Nĩngwenda dakika nini cia kanitha. Niombe dakika kidogo ya kanisa. Bwana Joshua, leo dakika nini, leo dakika kidogo. Amen. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu, andũ arĩa mena tributes. Watu ambao wako na tribute. Bwana Jeremy. Ni tondũ wa ciana. Kwa sababu ya watoto wengine. Umire haha. Jeremy. Na kũrũmĩrĩrwo nĩ Mrs. Kenye. Mrs. Kenya ndiye atafuata. Mrs. Kenya uka haha na Paul. Watatu hao wakuja hapa. Acio atatumoke haha uguo. Jeremy please nĩ ndwa time. Paul. Jeremy na Paul. Leo mũkũrũgamĩra haha mũrĩ atatũ. Tunaomba tusimame hapa. Zitafuatana hivyo. Cigũfuatana uguo. Rũgamĩra rĩrĩ nĩgetha gũkũ ni haha.
Jeremy ukwe wa mwisho na nyumu kwambiriria nigetha Mrs Kenya kore wa mwisho. Mrs Kenya rugamira haria tu, rugamira haria Jeremy ye murorete na guku kamera-ini. Asante. Urenda marore na guku? Ni sawa basi. Jeremy, simameni pale muangalie kamera, ndio main ndio wanasema. Kuna andu me online kio turamubanga uguo nigetha makahota kufuata uria turagika. Karibuni sana Paul, Jeremy, alafu Mrs Kenya. Yes, praise God. Praise God again. We read the tribute on behalf of the grandchildren, and my name is Paul Kiarie wa Daktari. Uka, losing you is an immense loss for us as a family. We loved you unconditionally, always showing up of the deep of our hearts. Your generosity, love, and compassion was unmatched. You gave without expecting in return. Your kindness touched everyone around us. Your memory will forever live in our hearts, guiding us each day. We promise to honor your legacy by supporting and always taking good care of us, just as you did. Rest in peace. We love you. We will carry your love with us always. Thank you. Asante sana Bwana Paul, shonwe mwana kiore mukuru wa Daktari. Keep it up. Jeremy. Bwana asifiwe. Nitasoma tribute on behalf of children. We may look as if we are lonely, but the God you taught us to believe in is with us. It is painful to imagine that we shall not see you again in the race of this world. You will always be in our hearts and thoughts. You are such a prayerful man that no mountain you could never climb through faith. Indeed, you are a great pillar in the family. You taught us how to fear and believe in God, and nothing will be impossible. You are such a great teacher of the Word of God, and everyone sat by your side to listen to your wise words from your heart. You will be remembered by many, especially your children. We promise you that we shall keep the faith you taught us. As we lay you to rest in eternal peace, we say goodbye till we meet again in entire glory. Fare thee well, Daddy. Asante. Tukwenda gwitikiria aria mena mam atoro haria ni getha arugame hau tondu ni tribute yake ni getha githomo akorwe hau. Good. Ndaire mam kwihe hinya na gukiumiriria team ito ya support murugame hau thutha mam getha tuthie na mbere wega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Amen. Nashukuru Mungu nigwenda kwario hanini tanathoma ka tribute gaka tone kanini unjitikirie tu ndagika imwe na nuthu kana igiri cia ingiha muno. Acha imwe ni njega. Ndenda gucokia ngatho ni undu wa nyina wa Daudi. Ni murata wakwa ugua hana. Ni ndiri mukurino no ndi murata wa hakuhi na ni ndenda kuga uu ati ni ekite undu mwega ungegetie muno. Muthuri uyu arahurukira na thayu muingi tondu nginya the last minute ria ndacerire ku ndiamenyaga niguo guguikara no ni etirie irio ingi cia mwanya gukira iria cia rugitwo na mutumia uyu agika mituki muno undu itari ndona akimutungata na wendo muingi na tiria mbere na tiri mwe ni njeraga kuu amutungataga atari na hidden objective tondu ni kuri andu matungataga mundu mena hidden objective yake ni theru turi atumia na ndirika kuona wendo tocio nie nyonete na mutumia uyu ni wega kuga uguo tondu kuga uguo riria hurukite ndangiigua ona tungigana ithe wa Daudi tha ici ndangiigua koguo Ngai ni mwega na hari ka undu etire ithe wa Daudi akimakia ni kaba kuga uguo nie ndi mutumia na ndire ndeta no uguo nginya ngimuria haiya kai kwina muthuri ungi kuu ndeciririe kwina muthuri ungi tondu ndaiguire amwita ka undu fani ka undu ga kumucokereria na mucii ngimuria kai kugia kinjira ehe oi no ni ithe wa Daudi amutungatite wega Ngai agwike wega wa Daudi na kirio heanaga nikio ucokagirio na gigathukathukwo na to indo cia Timotu uria wiragwo wendo na thayu uria heanaga Ngai akuhe na akuihuriririe koguo nguthoma tribute ino na njire Daudi Ngai ni amurathimite na mwike wega mutumia uyu ni wa magegania Google ino niyo tribute. You have been a father, a grandfather, a friend, a role model, and a blessing to everyone who you associated with. The love I have towards you has no measures. You are the pillar of this family. I am proud to carry on your name and appreciate the time we had spent together. I shall miss your presence and company. But now that you went to be with your Creator, I wish you a great journey ahead. I know you are now in a better place, looking down on us, wishing us well.
May you rest in peace and sing with the angels. I loved you very much. Rest well, dear husband. Mwathani agocwo. Ti kwĩugithia, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ kuga na kwĩugithia. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana Mrs. Kenye. Thank you tondu wa ciugo ciaku cia ũgĩ. Na gũtũtwarithia wega. Rekei tu appreciate andũ acio matũthomera. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Twenda gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tutaenda katika kiwango kingine. Na kuo nĩ request Akorino othe twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Takubalisha Wakorino wote tusimame juu. Tiga aya mathomaga na mzee Samuel. Isipokuwa hawa Waisraeli wanasoma na mzee Samuel. Akorino aya angĩ othe mũkĩte nĩ tondũ wa ũrata kana tondũ wa mbarĩ tiga mũrũgame na igũrũ. Wakorino wote ambao tumefika tafadhali tusimame. Kuma na Ikuru kuma na Nairobi matũra maitũ Akorino othe tiga mũrũgame na igũrũ. Wakorino wote tusimame. Na mwĩtĩkĩre gũkinyũkia ikinya rĩmwe mbere mũke haha. Mkubali kuja hapa mbele. Muhe hanini nĩ riũa. Kujeni hapa. Mayo hanini haha ukai hanini. Yes, hapa kwa jua kidogo. Tiga igwathĩka nĩgetha mũgathĩkĩrwo one day tiga hihi Archbishop. Acio angĩ othe no moke. Ni ũguo. Kujeni hapa kwa jua kidogo. Bwana Hosea gũcomoka andũ othe no macomoke. Ukai andũ ĩno rwĩmbo rũmwe. Yes. Na Archbishop nĩ agũkĩte nginya haha. Ũguo mũndũ taroka haha arenda gũtũririkania atĩ hihi ithuĩ tũtikĩũĩ kũbanga maũndũ. Andũ angĩ othe twĩtĩkĩre gũka wega. Tũke haha na ndamera tũkũigĩte hau ĩigua wega. Tigai Akorino kuma hema-inĩ nĩ ihinda rĩa gũtĩo ũrĩa tũtigĩte na gĩtĩo gĩothe. Nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kũina rwĩmbo o rũmwe andũ arĩa moĩ kũhũra ndarama. Bwana Karanja ndarama ĩ hau nĩ tũkũigĩte mũheo ndarama ĩmwe ĩcoke microphone ĩyo no ĩneo ithe wa gĩcũhĩ nĩgetha nengere ũrĩa ũtongoragia nyĩmbo mwena ũcio nĩ amũĩ. Twĩtĩkĩrie rĩu Akorino acio nao nĩguo no ũrĩa Isiraeli magoca. Twĩna samina rĩu hau twĩceta nĩgetha tũine rwĩmbo na rwĩmbo. Mũndũ ũcio wĩna ndarama nũ nĩoka ni asanti tũine rĩu gĩkorino kĩmwe nĩgetha rĩu tũigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra. Twarĩkia atungatĩri matigwo marũgamĩte hau othe ngathĩ ciothe. Athamaki othe inyuĩ mwathaga andũ ũnene wa Jehova wothe nĩũmenywo nĩ ithuĩ nĩkĩhoti nĩekagia ũndũ muoyo na ndĩngĩona mũgiria tondũ andũ nĩake mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩcirie imũmũce nĩ ciĩko ciake. Athamaki othe inyuĩ mwetha andũ ũnene wa Jehova wothe nĩũmenywo nĩ inyuĩ nĩkĩhoti nĩekagia ũndũ muoyo na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ nĩake mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩcirie imũmũce nĩ ciĩko ciake. Na rameithaka ũrĩa wothe kwĩ mĩkuru matingĩrũnga ĩna matingĩganania kũrĩa kwĩ irĩma ĩgũtũũria ũguo mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩcirie imũmũce nĩ ciĩko ciake. Ĩna atumia Jehova angĩmanengera mwana no ige nĩ mwana wa kahĩĩ matingiuga ca ningĩ angiuga nĩ kairĩtu ndangĩkarario mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩcirie imũmũce nĩ ciĩko ciake. Makaigoro nĩ Jehova omba ndwerũ matingĩtuĩrwo na arĩa airothe matingĩtuĩrwo Jehova ĩna rĩara makainyuothe mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩcirie imũmũce nĩ ciĩko ciake. Na nyamũ ciothe oigire nĩ igĩthĩ yothe
gũgĩtuĩka gwa Jehova nĩ mũnene ĩkĩrĩathira akĩrĩkia gĩothe biũ gĩtingĩrũngwo gĩtigĩrĩyo nene wa Jehova mwĩciriei mũmũ wose nĩ ciĩko ciake ĩmũgocei kũrigũrũ nĩkĩrire Yohana mweri ĩna kĩoria njatakwo na kiugo gĩake ndungata na wĩra na ũtheri ciothe gwetigĩrĩyo nene wa Jehova mwĩciriei mũmũ wose nĩ ciĩko ciake nĩmũkenaga ndingĩrĩrĩa mũcemania na mbura yoira ĩmũhake na ngoro-inĩ na mũthaitha mwĩtigĩrei mwene indo icio yacikĩrĩte mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũ wose nĩ ciĩko ciake ũnene mũingĩ gũkĩra aigĩte matu-inĩ tondũ nĩkuo bũrũri wake itũũra rĩake ningĩ nĩkuo mũciĩ wake na nyũmba yake ĩmwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũ wose nĩ ciĩko ciake. Asante sana, thengi muno Akurino na andũ arĩa othe mũkĩte kuma matũra macio matiganĩte. Tũtigwo ona atungatĩri arĩa twĩ nao o ngathĩ ciothe ta ũrĩa ihana, atungatĩri arĩa twĩ nao getha maũndũ macio magĩthi mokĩte wega. Kuhĩrĩria hanini atungatĩri o haha, mũndũ wa mbica coka thutha ũguo harĩ nĩ ũguo, getha twĩtĩkĩrie all bishops, bishop arĩa othe twĩ nao gĩikaro gĩkĩ, bishops makĩrũgame haha, bishops othe, all bishops korwo wĩ mũbishofu rorete gĩkĩro kĩa archbishop mwaka ũroka kana ũngĩ. Asante, cio nĩo bishop arĩa twĩ nao, na rĩu mũkorwo na kũrĩa tondũ nĩkuo andũ arĩa mũno matamũĩ marĩ. Rĩu ngwenda o gwĩtĩkĩria tu tondũ twĩna bishop acio atatũ na nĩ mokĩte. Rĩu twĩtĩkĩrie o ũmwe tu ũrĩa wĩ mũico ũrĩa on behalf ya andũ acio angĩ othe. Rĩu agwete o kiugo twĩtĩkĩrie mabishop mahurũke gĩtĩ-inĩ. Thengio mwathani Jesu arogocwo. Rĩu mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa mwathani. Hamjambo wote ndani ya Bwana. Mũrĩega rĩngĩ. Hamjambo tena. Mũrĩega mũno mũno thĩinĩ wa mwathani. Hamjambo ndani ya Bwana. Thengio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jakubu. Majina yake ni Jacob. Na no njĩtwo Juthufu. Pia anaitwa Joseph. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ninashukuru Mungu kuwepo siku ya leo. Igongona-inĩ rĩa mũico rĩa mũrũ wa ithe witũ Samueli. Katika dhabihu ya Samueli. Nĩndĩmũĩ. Mimi namjua. Tondũ kũrĩa atarĩirio ũhoro wake na kũrĩa Kipkerion nĩkuo nani njiarĩirwo. Kule Kipkerion ndiko nimezaliwa. Na kwoguo nĩndĩkĩmũĩ tondũ nĩndamona mũno magĩceranĩra na baba. Kwa hivyo ninamjua sana, niliwaona wakitembeleana na babangu. Itekwaria ũhoro wake mũno njuge nĩ wega mũno twĩhũge ithuĩ twĩ muoyo. Ya kwamba sisi wote tujichunge ambao wako hai. Tondũ rĩu Samueli nĩarĩkĩtie ũhoro wake na ũrĩa arakomire ũguo noguo. Samueli venye alilala hivyo ndivyo. Na gũtingĩgarũrũka ũndũ ũngĩ. Na kuna ambako kitabadilika. No wewe muoyo wĩna kanya kega mũno ga gwĩcenjia. Wewe ambao uko hai uko na chance mzuri ya kubadilisha. Tondũ wĩna meciria na wĩ muoyo. Sababu uko hai. Na rĩu mwathani ndakĩmũrathima. Bwana mbariki sana. Matana ikarathi. Kama hawajaketi, lakini nimetĩkĩrie tu megwete marĩtwa tondũ no ni wakubadilisha kwa majina peke yake. Manengere. Asante. Hallelujah. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mũtungati Haroni na ndungataga Kĩmende na Ngai amũrathime. Asante sana Haron. Ona asifiwe. Amen. Njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau ndungataga Naikuru mwathani amũrathime. Asante sana. Tũtĩkĩrie
Senior pastors aria twi nao tukubalishe senior pastors. Bishop Rugamo na Bishop Jacob Rugamo na microphone. Nigenaga muno nimwe kihuthira ma bishop ni wikarite nao au ningukena muno. Senior pastors aria twi nao na reverends ikiro icio cia iguru. Senior pastors Jeremiah tukumatukanira na pastors girai turekia timu yo hamwe. The pastors, senior pastors, reverends, timu yo tutio deacon haria thutha. Akoro we deacon ni utigare hau. Asa kuri hanini ha he bishop. Eni. Na nino ni njui no muhote handu ha kwaria ri ati mundu umwe ari on behalf kai mutangigweta uritwa mwehere. Undu ucio kiri mwega twambiririe haria mwisho riu tuke ukagweta uritwa kuri tungataga tuone no kuhotekeke kuri andu mauga gutingihotekeka. Mwathani arogocwo. Bishop, asante sana. Itago mutungatiri Chege kuma itura ria Lubagon. Asante bwana Chege ni ugo. Mwathani agocwo. Amen. Itago mutungatiri John ngoragwo kuria Kahawa West. Wonderful. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jitagwo Moses Kinyanjui wa Mbugua ndungataga kuria Nairobi. Asante. Mwathani arogocwo. Ndungataga kuria Kawangware. Asante Sam George. Bwana asifiwe sana, tusalimiane. Asante. Kwa majina Jeremiah Kinyanjui, nimeokoka kutoka Nairobi. Asante sana. Asante sana. Jacob. GCC. Asante. Mwathani arogocwo. Yeah. Tako Hosea Dara wa Gicuhi. Amen. Ndataga Kikuyu. Asante Hosea. Mwathani akumio. Amen. Jetagwo Timotheo hujagia Nairobi. Asante Timotheo. Mutungatiri na ndungataga githiga kuria Githunguri. Asante. Mwathani arogo. Mwathani akumio. Jetagwo mutungatiri Kimunyi hujagia kuria Githurai. Asante Luke Kimunyi. Bwana asifiwe. Amen. Jetagwo Macharia Prince ndungataga Nairobi na kuria Karangatha na kanitha wa Yesu. Praise the Lord again. Amen. Tagwo Haruni Muga wa Muigai guku Naivasha Kayole. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Jetagwo mutungatiri Sami Nene ndungataga kuria Kimende. Ngai amurathi. Wonderful. Mwathani arogocwo. Amen. Maundu no mere muoyo kana gikuo withurire njitagwo Reverend Recho kana Rebecca Recho kuma kuria Kahawa West hakuhe Rubis kana haria prison. Ngai amurathime. Asante sana. Rwa mahana microphone iri mutungatiri Rebecca weka wega ni kurugamirira agenda. Githomo giki ni gikarite muno gitari na tungatiri wa dada na riu uguo ukite ni turona kwina mwihoko. Riu tugwitikiria deacons aria twi nao nigetha makuhiririe haha deacons othe hamwe na senior deacons riu ngathi ciothe inde na ngwiciria uguo noguo wega handu hakwario umwe on your behalf mundu ni agwete ritwa riake na uhoro ucio no tukuigua kiri mwega twambitie mwisho uyu. Happy New Year. Asante. Happy New Year. Ritwa ni Isaac wa Kiuru na tungatiri ucio makiuma mbere nio makindumaga thie njoke nikio tuhagirwo yini. Asante sana. Bwana asifiwe. Tagwo Daniel Ndirango na ndungataga Nairobi. Thank you. Asante Ndirango. Mwathani agocwo. Tagwo Jacob Gacheru koragwo Huruma Nairobi. Bwana asifiwe. Asante. God is good. All the time. All the time. Yes. Mikaruoho kuma Kiambu. Bwana asifiwe. Jetagwo Michael Mwangi kuma Nanyuki. Asante. Ndocio riu marikia keitu appreciate atungatiri aitu othe tuma appreciate wega. Tupigie wachungaji wetu makofi mazuri. Akoro we guku na we mutungatiri na nduri wa gikurino handu uma ni nguigua tari uru muno kuhingiriria na akoro mathani mathire muno we guku na we mutungatiri na nduri wa akurino acio wimite haha we guku kama we ni mchungaji na we si mkorino simama tukuone. Ni simama tukuone wachungaji ambao si wa korino. Twina atatu reke ndimetikirie tu megwete ugu akurino meka turikie horo ucio tuikare thi. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Marito makwa jitagwo Francis Maina Wagacoba na gwitũ nĩ Njabine the pastor kũrĩa Njabine wa kanitha wa Heroes of Faith Christian Fellowship Njabine na engineer. Asante. Na mwiritu ũrĩa mutimia ũrĩa Naomi is my sister. Asante sana mchungaji. Thank you very much. Asante sana. Mutimia yako ya ndukirugame. Reke ageithanie tu. Asante sana. Tuthie na mbere tu. Mwathani agocwo. Agocwo ringi. Amen. Muriega andu a nyumba itu.
White yo rakiuga we wa nyumba eno hari undu wi. Thengio muno. Ngai amurathime gitagwo David wa Wero wa Gacomba. Na ndungata na kanitha wete. Ngai amurathime na mutumia wakwa haria. Gokete na atumia kanitha haha rugamai haria muri. Atumia kanitha gokete na rugamai haria muri. Asante. Kaituma appreciate magikarathi ikaraithe. Asante sana. Mutumia wakwa mwana ucio geha. Ni ahorere haria turamuona haria. Asante sana. Ndakiri mwega muno tungigumbira haha. Asante. Amen. Mutungatiri Stanley Njoroge. Daudi twe jirani kuria mucii. Ruthingo tugahakanite oguo maundu maria mothe maritio ni ati ngukoretwo ngimekira muhuri. Asante sana mchungaji. Thank you muno. Nina mutumia Rugamo hari uri mutumia mwega mutumia toria. Asante sana. Ni atumia atungatiri ingi marekira macicio ngwiciria niho tukiri. Mwathani agocwo yetagwo mutungatiri Jehia wa Mwaniki ndungata na kanitha wa Kenya no gwitu ni Moro twathomaga na Daudi kirathi kimwe high school twashindanaga mathabu ni ajindaga makuongerera na multiplication ngamuhota. Asante. Ndire na mutumia wakwa haha no ye online ni arugame haria hothe ari ni arugama online. Asante sana. Ni kana ni ukienda utari wa online. Asante sana mchungaji. Thengio ni ngwenda kumugeithia muriaga inyuothe. Ne online ya mukenia reke ndimugeithie inyuothe muriaga. Na niĩ njĩtagwo Reverend Luka na ndĩ mũhonoku hunjagia na kanitha wa Redeemed Gospel Church kuria gwĩtagwo gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ. Na ndakĩrĩ wa gĩthomo gĩkĩ twĩ Daudi ndagĩtarĩ. Ndutige gũkĩria hau nĩ ũguo. Na Ngai amũrathime. Ngai amũrathime mũno Salome. Rĩu hata kuga warĩ wa gĩkĩ tũkwĩra harĩa ndũrakĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau hunjagia Juja na ndĩ mũrata wa family no Ngai amũrathime. Amen. Thank you mũno Salome. Rĩu kĩremba no ta wĩna kĩo tondũ na igũrũ nĩ white. Iwe wĩ sawa. Tũkũrũgama ithuothe na igũrũ. Tunaomba tusimame sisi wote. Tuhingurie program citũ. Tuine kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Akorino rũgamai na gũkũ. Na igũrũ nĩ na gũkũ. Tusimame sisi wote tafadhali. Let's be on our feet. Tusimame. Turugame andũ Ngai nĩ gwathĩka andũ Ngai. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maumĩte kũndũ gũtathanagwo. Rĩu no nginya tũgĩke ũguo. Na MC nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩwe wa kerĩ kuma he Jesu kũrĩa ũhiki-inĩ kana ya Galili. Jesu athondeka ni mutabani utogu muranyona ha mwathani raini ciothe iragera ha niki muraigua nginya gutirathio mu to nyambire kurugamia riu raini ciothe riu raini yakwa ni raini iri nene riu kurithio mu ndoiga riu kwambe gutio mu riu tondu ndibei yathondekwo mutabani niwe woigire kana ni njega kana ti njega riu tukwara gwitikiria muinithia wa nyimbo kibungo kia mbere na gia keri kia rwimbo unyite na guoko. Samina neka inukire. Asante. Tuhe rwimbo rũu ainithia nyimbo. Unyite na guoko jikarage nawe ikuwe irabote wakwa mbeho jikarage nawe marina ine mothe Mwathani wakwa
Asante, asante. Turugamite oguo. Turugamite oguo kama tukiwa tumesimama hivyo. Kwenda gwitikira nigetha tu conclude program hiyo. Ili tuweze kukamilisha hiyo program. Na kiugo kimwe tu kia Ngai. Neno moja la Mungu. Tondu wa gitumi kiu. Kwa sababu hilo neno. Maundu maya mothe tweka ni magathira. Hayo mambo yote tumefanya yataisha. No ni kuri kiugo kimwe tu kia Ngai kigwetwo. Kuna neno moja ambalo litatajwa. Waria wake o muthenya wa umothe. Mchungaji walo ni mutungatiri witu wa kuma kuria Kiambu. Mchungaji wetu kutoka pale Kiambu. Pastor Gideon. Lekai tumu appreciate. Pastor Gideon tumu appreciate wega. Tumpigie makofi mazuri. Nigetha marehane na nyina Asha mutumia wakwa. Nigetha okay amuheta microphone. Yes. Makirehane uguo marehanite magaithania. Tuikare thi. Thank you. Ndagika ta 5. Haya. Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwa. Leo ndio maikare thi. Watu wanaweza keti. Ndikwenda kuria dakika nyingi. Mimi sitaki kuendelea sana. No nigwela kuria dakika nini muno ta 10. Nataka kuchukua dakika 10 peke yake. Siathi muno shuke dakika 15. Nikiendelea sana zikuje dakika 15. Ndi tondu wa ihinda uria rihana. Sababu ya wakati venye ilivyo. Ni kuri andu makoragwo na mentality ya ati. Kuna watu ambao wanakuanga na mentality Akorino mathiko mao. Wakorino mazishi yao. Legi mathira thaa 9. Ya kwamba inaisha saa 9. No tutigukinyia kou. Lakini hatutafikisha pale. Ni tondu wa Ngai. Sababu ya Mungu. Mwathani Ngai witũ arogoshwa. Bwana asifiwe. Ndende haha na undu wa family ya Samueli. Niko hapa kwa sababu ama kwa niaba ya familia ya Samueli. Nigetha nimahe pole ciakwa. Ndiposa nifikishe rambirambi zangu. Ta mutungatiri wa David. Kama mtumishi wa brother David. Ni tondu mena mutumia wake na familia yake tugobaga hamwe nao. Kwa sababu wanashiriki pamoja na mtumishi. Hamaletwa makwa jitagwo Pastor Gideon. Kwa majina anaitwa Pastor Gideon. Hujagia na kanisa wa HGCC Kiambu Town. Anashiriki katika hilo kanisa ambalo amesema katika Kiambu. Ruguru wa mutungatiri kana Bishop Jeff na Masharia. Katika kongamano la Bishop Masharia. Na ndidakiona Bishop wakwa hario. Anasema asante kwa sababu mtumishi yako pale. Etagwo Paul Gashau. Anaitwa Paul Gashau. Mwathani Ngai witũ ayo ugoshi. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda wikara ona hanini ndenda tuthie imwe kwa imwe kiugo-ini. Sitachukua muda sana, ndaenda direct kwa neno. Ndikwenda kwaria uhoro wa kwihoka Ngai. Nitasema kuhusu kumwamini Mungu. Na kugia na uhoro wa kirigiro nake. Na kuwa na tumaini na yeye. Mwathani Ngai witũ arogoshwo. Bwana asifiwe. Maandiko methini wa Johana 11. Katika kitabu cha Johana 11. Tukwambĩrĩria harĩa kamuhari ga 21. Katika kuanzia mstari wa 21. Maandiko marauga atiriri. Neno lasema hivi. Nake Maritha agĩkĩra Jesu atiriri. Naye Martha akaambia Yesu kwamba Mwathani ũngĩarĩ kuo mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Kama ungekuwa hapa Bwana, ndugu yangu hangekuwa amefariki. Ona leo nĩ njũĩ o ũndũ ũrĩhoya Ngai. Najua kwamba utaomba Mungu. O wothe. Jambo lolote. Ngai nĩ arĩkũhe. Mungu atakupa. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ. Naye Yesu akasema. Mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka. Ndugu yako atakuja kuwa hai tena. Nake Maritha akĩmwĩra. Naye Martha akamwambia. Nĩnjũĩ nĩ akariũka. Najua kwamba atafufuka. Gũkiriũkwo mũthenya wa ithirĩro. Siku ya mwisho itakapopigwa parapanda. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ. Naye Yesu akamwambia. Niĩ nĩ niĩ kũriũka. Mimi ndio kufufuka. Na nĩ niĩ muoyo. Na mimi ndio uhai. Ũrĩa wĩhokete niĩ. Ambaye anayenitumainia. Ona akua. Hata hakifa. Nĩ agatũra muoyo. Ataishi milele. Wewe muoyo. Na waye yote ambaye ananitumainia. Ndarĩ hingo agakua. Ciugo icio ciaririo nĩ Jesu. Wega uhoro wa rũgano rwa Lazaro. Tunajua vizuri habari ya Lazaro. Ni andu a itura na watu wa jiji ona andu a family na watu wa familia taoria tugie na ihinda rĩa kũmomĩrĩria tukuje tuwafariji
Lakini kuna neno Yesu alimwambia Martha, ambaye ameniamini mimi, onakua hata akifa ni agatura muoyo, hataishi milele. Kwa hivyo ndio kwalia uhoro wa kwihoka Yesu. Nataka kunena kuhusu makuite wakati wamelala na sio kufa. Mwathani ke witu aroho gwacwo. Bwana asifiwe. Tugaga hendiria mundu muthiku akua. Wakati ambaye ameamini akifa akoragwo ahurukite. Sio kufa ila ni kulala. Kwa sababu tunaamini Yesu Kristo. Tondu okire nigetha tukanagie na muoyo. Kwa sababu alikuja ili tuwe na uhai. Na tukuwe na uhai. Mwathani ke witu aroho gwacwo. Bwana asifiwe. Nikwenda kuhutia nini? Ningetaja tu kidogo. Maandiko maretio ni Daudi. Maandiko katika kitabu cha Daudi. Theine wa Zaburi 121. Ambayo amenena Daudi katika Zaburi 21. Nĩ tondũ nĩ kũria oragia atĩrĩrĩ. Kwa sababu anauliza kwamba ũteithio wakwa, usaidizi wangu okuma kũ, watoka wapi? Hihi Daudi mũthenya wa ũmũthĩ, Daudi siku ya leo na famĩlĩ yake na kanitha na familia na maya kũria tondũ baba wao nĩ ahurũkĩte, wanaweza kujiuliza ũteithio wakwa ũngiuma kũ, usaidizi wangu watoka wapi? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngũtira maitho ndorereirie irĩma-inĩ, nitaangalia macho yangu milimani. Ũteithio wakwa usaidizi wangu umaga kwa Jehova, unatoka kwa Yehova ũrĩa wambire igũrũ na thĩ, ambaye aliumba mbingu na nchi. Mahinda-inĩ maya tũrĩ, wakati ambapo tuko, ũteithio witũ usaidizi wetu ũkuma nakũ, kutoka wapi? No umira kũrĩ Ngai, utatoka kwa Mungu. Ndũkuma kũrĩ andũ, hautatoka kwa binadamu. Ndũkuma kũrĩ andũ acio ago, hautatoka kwa wale ambao ndũkuma ciama-inĩ icio tũreciria, hautatoka mahali pengine. Ũteithio witũ usaidizi wetu ũkuma kũrĩ Ngai, utatoka kwa Yehova. Ũteithio wa bũrũri-rĩ, usaidizi wa nchi mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wamo-rĩ, wakati ambapo tuko unatoka wapi? Ndũkuma kwĩ mũthamaki, hautatoka kwa mfalme, ona ndũkuma kwĩ bũrũri ũngĩ, hautatoka mahali pengine. Ũkuma kũrĩ Ngai, utatoka kwa Mungu. Mwathani Ngai witũ arohe ayogoci. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke. Hakuna wakati ataachilia mguu wako uweze kujikua. Ũcio mũmenyereri waku, huyo mchungaji wako, ndarĩ hingo angĩcũnga, hata gairi ama hata mũmenyereri wa Isiraeli-rĩ, ndarĩ hingo angĩcũnga kana hĩtwo nĩ toro, hawezi lala ama asinzie. Mwathani Ngai witũ ayogoci. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio warĩ na Isiraeli-rĩ, Mungu awaye alikuwa na Israeli, ndarĩ hingo angĩcũnga, hakuna wakati atasinzia, ndarĩ hingo arĩa ahĩtwo nĩ toro, hakuna wakati atalala, ndarĩ hingo ekũreka tukue, hata acha tukufe, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ, kwa sababu yunasi. Ndarĩ hingo ekũreka tũthire, hata wacha tuishe, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ, kwa sababu yeye yunasi. Daudi nĩ gũcũthĩrĩria acũthĩrĩirie, Daudi baada ya kwenda safari fulani, thutha wa kũhĩtũkĩra mathĩna ahĩtũkĩire, baada ya kupitia shida, baada ya kupita mozito, ũteithio wake ũkiuma harĩ Ngai, usaidizi wake ukatoka Mwathani kwa Ngai Mungu. witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩndĩramenya nĩtũhĩtũkĩire gathabarĩ, kwa sababu najua tumepita nafasi, nĩndĩramenya nĩtũhĩtũkĩire kamũtitũ, tumepita katika ndĩrenda msitu. gũkwĩra atĩrĩrĩ, nataka nikwambie, werũ-inĩ gũtitũragwo, katika jangwa hatuishi pale, werũ-inĩ gũtitũragwo, katika jangwa hakuna kuishi. Thutha wa nduma nene, baada ya giza kuu, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene, kuna mwanga kubwa. Ũtukũ nĩ wa hwaĩ-inĩ, usiku ni jioni, yani thĩna nĩ wa ũtukũ, shida ni ya usiku, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, kulia ni usiku, rũcinĩ gũkagĩa mĩtheko, lakini asubuhi tunaamka na gũkagĩa kucheka, gĩkeno. asubuhi tuna Mwathani furaha. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra, mashida ambayo tunapitia, tũrĩ andũ, tukiwa binadamu, tũrĩ kanitha, tukiwa kanisa, tũrĩ bũrũri, tukiwa nchi, Ngai witũ nĩwe gũtũhotanĩra. Mungu wetu Nĩ tondũ atatushindia, nĩ Ngai kwa sababu mũhotani. Mungu wetu ni mkuu. Mwaka wa 2024, katika mwaka tũrĩ maũndũ maingĩ twahĩtũkiire, kuna mambo tumepitia, no nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, lakini tunatumaini, nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũtũtongoria, kwa sababu Mungu atakuwa mbele yetu, nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũgĩa na ũhotani, tutakuwa washindi, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, kwa sababu yeye ni Mungu mwega. mwema. Kwĩ mũciari wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuna mzazi yako thukuru hapa, nĩ kũhingũrwo hakuhĩ kũhingũrwo, tunaelekea kufungua shule, nĩararigwo atĩrĩrĩ, anashindwa egũruta school fees kũ, atatoa karo wapi, nĩararigwo atĩrĩrĩ, anashangaa egwĩka atĩa, atafanya nini. nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, kuna Mungu mbinguni, Ngai ũtwĩciragia, anayetuwaza, Ngai ũtwĩkaga maũndũ mega, anayetutenda mema muno, naweza kosa kwenda sana, mahana, kwa sababu Ngai wa moya tũrathime, Bwana asifiwe, na twĩke wega. Asante sana. Let's appreciate the preacher. Kaitwa appreciate mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Asante. Nĩngũkũiguagĩra tha mũno Pastor Gideon.
Ndikumenya gore okuika, ano wamenya kuhuthira mathaa maku. Asante sana. Umetumia mundu ucio mwena ake omwire kwina mwihoko. Mwangalia mwenzako mwambie kwina mwihoko. Mwambie kuna tumaini. Ni tondu niguo twakirwo. Kwa sababu tumeambiwa hivyo. Kanitha nĩ tũrĩ na cioro ciĩna haha thutha nĩ tũgũtangathĩte kanisa letu Israeli rĩothe nĩ tũrĩ na cioro igĩrĩ na hau choo zetu ziko pande hiyo na nĩ ngwenda tũkinyie program ĩyo hau tutatamatisha hapo nĩgetha njokerie kanitha ya gũtengeria mathaa macio mmejaribu kukimbishana na masaa na ngwenda rĩu twĩte mũcokia tu wa ngatho rudisha shukrani nigetha acokeria ha twarikia tutire no ndungi akishukuru twitikirie akuje Daudi atukubalishe David nigetha agwete kiugo kia mwisho anene neno la mwisho na make remark tondu niwe wiho on ndio ambaye amekalia kiti kanyakau Dr. Kiari this man this gentleman erutaneirie muno karibu sana kurugama na family yo nigetha arikia turehe mucokia wa ngatho nigetha turikie Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nikumugeithia inyuothe muri agathitu na Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Njitagwo Daudi. Anaitwa David. Nĩ niĩ mũkũrũ mũciĩ ũyũ wa Samueli. Yeye ndio kifungua mimba katika hii boma ya Samueli. Na wa mbere nĩ ngenete nĩ ũguo mũkĩte. Na kwanza yeye amefurahia kwa sababu mmekuja. Andũ mwĩtĩkĩrĩte gũka tũtuĩke aira hamwe. Kwa sababu mmekuja ndiposa tuwe shuhuda pamoja. Atĩ mũthuri ti Samueli nĩ ahotanĩte thabarĩ. Muwe shuhuda kwamba baba yetu ni mshindi katika safari. Niĩ njiarĩirwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Yeye amezaliwa katika hili kanisa. Na tungatĩria nĩo manderete. Watumishi wetu hawa ndio wamemlea. Ndathiĩ Nairobi ngĩra baba nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie thomage kanitha ũngĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ hatĩrĩkĩire mũno ndĩ university nĩ kũrarĩra. Alipokuwa katika Nairobi aliomba ruhusa kwa baba awe amekubalishwa. No ngĩmũpromise ũhoro wa Ngai ndigatiga. Akamwambilia hata achana na Mungu ambaye alimlea. Na nĩ thiaga kaingĩ Karate kũrĩ atungatĩri kũmaririkania ndĩ mwana wao. Mimi ni shahidi kwamba yeye huwa anakuja. Tondũ kũu nĩ kuendereirwo. Kwa sababu pale ndio huwa amelelewa. Mũthuri ũyũ nĩ njĩtĩkĩrĩte akome ũhoro. Yeye amekubali kama vile mambo yalivyo. Tondũ Christmas yothe twarĩ nake. Kwa sababu wakati wa sikukuu tulikuwa pamoja. Tukĩrĩa nake tariki 25 na 26 na 27 na 28. Kutoka tarehe 25 hadi tarehe 28 wamekuwa pamoja. Tukiaria muno nake. Na wakaongea sana. Tariki 25 tariki 26 ngĩikũrũka Nyagaco geithia cũcũ. Tarehe 26 akateremka Nyagaco kusalimia nyanya. Na Shadiraka brother ya baba akĩnjĩta nyona. Na dadi akamuita ambaye anaitwa Shadiraka. Akĩnjĩra he kaũndũ nyendaga twarie. Kuna jambo na ningependa huwa tunaongea. Mũgũnda ũrĩa wagũrire na harĩa Naivasha. Ile shamba ambayo ulinunua pale Naivasha. Tondũ niĩ nĩ ngũrĩte mũkĩra ũrĩa wa mũgũnda ũyũ. Ũndũ gũkũ ndarehirwo nĩ Ngai tũkĩte na kĩama kĩngĩ ngĩona handũ hena mũgũnda ũrĩa. Na yeye aliletwa pande hii lakini akanunua pande ile. No ndũgamĩte harĩa. Akiwa amesimama pale akaangalia pande akaona kuna shamba. Na ngĩtua ndiĩ na mbia nĩ Ngai nĩ agate. No mũthenya ũmwe njikarĩte ndĩ Nairobi. Siku moja akiwa ameketi akiwa Nairobi. Ngĩtua matua ma kũgũra handũ haha. Akaamua atavenye mbinu ambayo tutapata pesa. Andũ mũthee anjĩraga kĩhĩ gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe. Kubwa na babake ni pamoja. Na anjĩraga he hĩndĩ mwanjĩrire tiga mũtumia itangĩkũhe. Ijapokuwa tu ni bibi sitakupa. Maũndũ maya mangĩ mothe ona mũtumia angĩndwara ũru nĩwe nĩ ngwĩraga. Hata mambo yakiwa mabaya kwa boma haya mambo. Hatirĩ kĩndũ tũtararagia na baba ona ki. Hakuna jambo alikuwa anafichana. Na akĩnjĩra tũkĩrĩkanĩra tũkũgũra nĩ ngũgũra haha na nĩ ngwetha the best way na twetha indo hamwe nake tũgũre handũ haha. Na wakawa na maagano kwamba watatafuta pesa wanunue mahali hapa. Na rĩrĩa mbia cionekire. Na wakati pesa ilipatikana. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wetagwo Sira wa Njabini na ndiwe ndiramuona. Akapigiwa simu mzee ako pale akampigia simu. Akĩnjĩra nĩ atũmirwo nĩ atungatĩri. Akamwambia alitumwa na watumishi. Atĩ kwĩna ndũmĩrĩri ya Ngai. Kuna neno la Mungu. Akĩnjũria kana ndĩ handũ tũngĩaria. Akamuuliza kama ako na nafasi. Kuna jambo ambalo linanenwa kuhusu baba yako. Atĩ gĩikaro gĩake gĩ Karate.
katika jiji la Karatu. Na Ngai nĩ ekũheana mbia. Na Mungu atapeana pesa. Na mũgũnda nĩ ũkuoneka. Na shamba itapatikana sababu shamba tayari nishaona. Mbia nĩ cionekete. Pesa ishapatikana. Ndorete kũrĩha. Naelekea kulipa. For best tukĩrĩa andũ a mbia twethaga andũ angĩ gĩkwama matingĩetha mbeca andũ na ngĩgũra andũ a hetwo kũgũra. Akatia bidii lakini hapa sio ambapo alikuwa amekuja kununua. Niĩ ndarehetwo kũgũra mwena ũrĩa ũngĩ. Alikuwa anataka kununua pande ile nyingine. Na ngĩtonyio haha nĩ mwanake wanjĩrire we nĩ ũhana kũgũra haha. Akamwambia we, kijana mmoja akamwambia we unakaa kununua mahali. Ndambata kuma harĩa ngĩkinya harĩa ngiuga handũ haha ngĩcoka ũguo mwathani nĩ haitũ. Alipoingia hapa kikanisa 6 alipoenda Nyagasho tarehe 26 nĩndĩrenda tũthiĩ hau mũgũnda-inĩ mũndũ wao wĩtiganie. Ningependa twende pale kwa sababu hakuna mwingine awaye ajuae ijapokuwa mimi. Twake kanyumba kanini ga Samueli. Tujenge hapo kanyumba kidogo ya Samueli. Mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria rĩ. Mwaka ujao tũmũtware ho. Tumpeleke hapo. Aikarage ho. Akikaa hapo. Andũ kũu kwĩna ũrugarĩ gũtiha. Kimwera meciria macio nĩmo ma Ngai. Akamwambia hilo wazo ndio la Mungu. Ndaino acoka muciĩ Friday. Aliporudi nyumbani siku ya Ijumaa. Tuikarĩte na baba hau ngĩmwĩra tũrarire na Shadiraka. Akaambia baba waliongea na baba mdogo. Turona nĩ wega twake kanyũmba na kanini Shadiraka njĩra maũndũ macio manene wenda gwĩka nĩ weka baadaye. Akamwambia hayo mambo makuu unataka kufanya utafanya baadaye. Akĩnjĩra ngĩraba twarĩkane Shadiraka kanini. Akamwambia waliagana atengeneze nyumba. Tuhame tugaikarage hau to hena ũrugarĩ mũingĩ. Ahamie ni mzuri. Akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwenda. Akamwambia hapo sasa. Na tũgĩtigana. Wakaachana. Nderega guota riũa reke tuote riũa. Hata amekawia kidogo bado kuota jua akaota jua. Tukĩikara thĩ rakaga nake takahĩ gake. Lakini kwa sababu mama tunapampresi alikuwa anacheza naye kama kijana. Akĩmwĩra waikara hau Daudi akĩrĩ gũkũ muote riũa. Kathate. Wakakaa kama dakika 30. Nĩ mũtumia wakwa arĩ kuo twarĩ niĩ na ciana ciakwa na Rebeka witũ. Walikuwa wao na familia yake na dada yake mmoja. Baba akĩnjĩra nĩ yake na tonderega guota riũa. Akamwambia nimefurahia kwa sababu sijaota jua. Tũgĩtigana na tũkĩrara ngĩmwĩra rũciũ nĩ tũkainũka Ngai yenda. Akamwambia na kesho majaliwa nitarudi Nairobi. Na gwakia Saturday ya Jumamosi wakajitayarisha ndiposa warudi. Agĩũka agĩikara hau metha-inĩ. Akakaa hapo kwa meza. Ngĩmwĩra reke tũgerie kana gũkũ nĩ kumaga mbica thĩinĩ wa nyũmba. Akamwambia wacha tupige picha tuone kama itatoka tukiwa katika nyumba. Twahũrirwo mbica nyingĩ mũno na baba. Apigwa picha mingi sana na ciana ciakwa na Rebeka witũ. Na wakiwa familia. Nake mamu atwĩrage ta tũhũre mbica na mwendwa wakwa tũcenjie ĩrĩa ya harĩa twĩkĩre. Nipige picha ingine tukihũra mbica nyingĩ mũno. Wakapiga picha mingi. Ona mbica icio ci hau rũgano-inĩ twĩna niĩ na mamu na ciana ciakwa na Rebeka. Picha zote ambazo unaona hapo katika hadithi ni za Jumamosi. Picha hau niĩ na ciana ciakwa na mamu na baba ni Saturday. Ambazo mnaziona hapo ni za siku ya Jumamosi. Ndiamenyaga. Hakuwa anajua. Ati ũcio nĩguo mũthenya wa mwisho. Hakujua hiyo siku ndio ya mwisho. Tandũ ũmũthĩ kwa sababu leo ni mwanyonia Samueli. Mungu ako pamoja na baba. Ũndũ ũrĩa kuga angependa kusema ni atĩ maitũ Haide mwete na baba toya metha-inĩ. Kuna siku moja wakiwa na dadi hapo kwa meza. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Alimwambia ũtungata ũrĩa ndungatĩtwo nĩ Joyce. Ile utumishi nimepewa na Joyce. Ũyũ maitũguo. Huyu mama yako. Ndikenda kuona. Hatataka kuona. Ona ndingenda kũigua. Hata cheza na yeye. No rĩrĩ tondũ gũthiaga ũgacenjia mambo hugairi. No tondũ ĩkuo ta kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ. Lakini kwa sababu ako kama ule kijana ambaye ni mkubwa. Niĩ nĩngwenda gũkũpromise. Nitakuambilia kwa hakika. Niĩ nĩngũkũrũĩrĩra. Atakupigania. Ni rafiki yako.
Anio kinya ni tuhithaga mbia tukahitha mbeca. Na unajua kwamba siri zetu na wewe ni siri kweli. Wanwe mbia turahithire ndakugire watumirwo mbia tukanere mundu no watumirwo. Na unajua siri yetu ni siri kabisa. Hata no uguo niguo tuikaraga na maitũ Joyce. Asanti. Na ni nguhoya Ngai muno sana. O uria wothe kuri. Vile kulivyo. Tando guthie kwa baba gutinathie na kwihithanitie. Baba yetu hakuenda kama akiwa kwa siri. Miaka 2 mithiru. Miaka 2 imeisha. Nitwareheirwo ndumiriri mucie. Tuliletewa habari nyumbani. Tukirwo tutumire baba kanjo njeru na iremba njeru na indo ciothe njeru. Tukaambiwa tumtunuku baba yetu vitu zote mpya. Na tugure kinya bagi njeru ya kuwa indo icio. Na koba mpya. Ena wira munene mwega aikuruta. Ako na kazi mpya mzuri atakayotenda. Gitumire getha material, akatafuta material. Atwethirwo ni Rebecca tone we fundi. Tulitafutiwa na dada yetu pale ambaye ni fundi. Na tukituma kanjo. Na tukashona. Na tugiciekera bagi. Na tukaiweka kwenye bag. Mami agithie gicicuria hari indo cia baba icuragio. Akaenda akaiweka mahali ambapo vitu za baba zinaekwa. Ndiraririkanire kanjo icio. Na alikumbuka ile kanjo. On Tuesday tukiorania baba agekira ki. Tukiulizana siku ya Jumanne ndiramera nindaririkana undu akamwambia nimekumbuka kitu nitwatumite kanjo tulikuwa tumeshona kanzo ndiracigira akaendea atire kindu citarari maito ni acithondekete mama yetu alikuwa amezitunuku kila kitu na tugicikua tugiuka nacio tugicitwarira tugicineana ireherwa tungatiri hoero tukazilete tukawapatia watumishi wetu nicio ekiritwo ndio hizo ambazo wamevalishwa hatire kiriga guthie gwake hakuna tashwishi kwenda kwake ndogiomba kirie rucine na ndikuririkanaga jambo ambalo lininishtua asubuhi mukiroria ni wa gwakwa apande ile ni kwangu ni kwari na burugam cihanditwo mwena ni mundu ria wanyendeirie kulikuwa na miti ya burugam ilikuwa imepandwa pande hii ndagura ho miaka 2 mithiru wakati nilinunua miaka 2 iliyoisha ngimunya burugam icio nikangoa hizo burugam ngicitinangia nikazikatakata ngicihingira kiharia kama fati nikaziweka katika jumba fulani pale ya mabati. John ore araruga guku muthe irio ararugira kuria John ambaye anapika pande ile aranjire kwenda kuruga na ngo alikuwa anataka akasema anataka kupika kwa kutumia kuni. Ndiramwira he kanyumba kaihurite ngo kuna nyumba pale ambayo imejaa kuni. Ndireyuria mwathani akajiuliza kinyago akauliza Mungu cia kuruga irio hata kuni za kupika hii kalamu Ngai harariritie alikuwa ametayarisha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Muthenya wa muthidi no shamba muno ona muona ngirira. Siku ya leo ana ujasiri sana hata kama machozi yanatoka. Tando nie muthuri uyu. Kwa sababu najua huyu mzee. Tuikaraga taihe igire nyumba. Alikuwa anakaa kama vijana wawili wa mama moja. Gutire ndo tutheranaga na baba. Hakuna jambo hawako wanaambia. Baba mukuru haha, baba mkubwa ako hapa. Ni uyu uguo. Anaelewa hivyo. Tate haria mwari wa nyina. Shangazi yako pale. Aya me haha haria nyina na baba. Hawa wote. Ni moyo ni tutirotera ndohithanaga na baba twiranaga anything. Walikuwa wanaambiana kila kitu. Ani tuciraga tukacirira mucie witu. Tulikuwa tunanena kila kitu ya baba. Tuciragira atumia itu twina baba. Tulikuwa tunanenea hata bibi zetu tukiwa na baba. Oh no, Joyce to that muciragira na baba. Hata baba alikuwa na kesi kidogo kwa sababu muciragira uru. Hawakuwa wana kesi vibaya. Koguo nikuoya tadu ni twetekirite baba witu ni akuite. Kwa sababu tumekubali baba yetu ashaenda. Na nikenete tadu ni mwetekirite guturehe mathiko ma baba witu. Na mimi nina furaha kwa sababu mmekuja kumsindikisha. Kindu kiria ngwenda kumutuma. Kitu nitakachowaambia. Ngwenda kumutuma ihoya. Nimewaambia mtuombee. Oguo muratuhoyagira atungatiri. Vile mlikuwa mnatuombea mkiwa watumishi. Ni moyo ni ndiaga gukarate ndurajukaga ku. Mnaelewa vizuri mimi huwa nakuja. Ni ndirega gutwarira ciana ciakwa mutungatiri Joel. Juzi alikuwa amepelekea mtumishi watoto wake. Mwana yake giajetie guthaka na mathomo ge form 3. Kijana wake alikuwa anacheza na masomo. Ona ndierire mutungatiri Joel kile giatuma ndimutwarire. Hata sikumwambia mtumishi ambacho kilituma nimpelekee. Na ngira mutumia wakwa. Lakini nikaambia bibi yangu. Gika form 4. Akifanya form 4. Ndathire kwi Joel. Alienda kwa bishop wetu mzee. Ngithie ngimwira ndirenda uhoere. Akamwambia nataka uniombee. Ndenda wika kiranio na hituke. Nataka kufanya mtihani na nipite. Ngiririkana uguo. Nikakumbuka vile. Kiapata na ciana ciakwa. Nikaenda moja kwa moja na familia. Ndia mwirire kile ndehithite muno ndiroka na ndienda kumwira. Hata sikumwambia kwamba nakuja. Ona umuthi niguo araigua gitumikire gatumire ndi mutwarire ciana icio. Leo ndio anashuhudia kilichonifanya nikuje nimpelekee watoto. Alikuwa amemsumbua nikaona kama atanguka. Na ali na max 300 kindu agithi form 4. Alikuwa na 300 max 300. No ngiririkana handu ndagucitie kirathimo gya kuhituka form 4. Lakini hakuna mahali akakumbuka alikuwa amevuta baraka.
Akira gikigucio. Akapelekea akavutwa. Na within a span of 1 year mwana ucio nĩacenjetie. Nikapeleka na kwa muda wa mwaka mmoja. Na akahĩtũka form 4 na rĩu university. Na akapita na saa hii yako university. Koguo ndiriganagĩrwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩnderete. Hawezi sahau na kanisa ambalo limemleta. Na tondũ nĩguo umĩrĩre hao nĩguo honokio ũrĩa ndaumĩrĩire. Kwa sababu pale ndio nilitokelezea. Na ndiĩtĩkagĩra kũriganĩrwo tondũ kĩrĩa waiguire mbere no kĩo. Na siwezi sahau mahali ambapo nilianzia. Ona okorwo nĩtũthoma kanitha ũngĩ wa Holy Ghost. Hata kama tunaenda katika dhehebu lingine. Tũtitigĩte ũhoro wa Mungu. Hatujaacha kuenda uzima wa milele. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nikio ndĩrehoire kanitha. Na ndiposa nikaomba kanisa. Na ndĩramehoya mũno ndĩramera mwĩtĩkĩre tigũthũkia ũndũ ona ũmwe. Nikawaambia hatutaharibu jambo lolote. Tukoretwo gũkũ na mũtungatĩri Luka. Tumekuwa hapa na mtumishi Luka. Na Juthufu. Tulikuwa pale na mzee. Na turarĩ kanitha ithuĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa mũkwenda. Tukaambiana tutatenda kama kadri ya mapenzi yenu. Tondũ Kenya twĩ mũcemanio-inĩ na ndamenyaga roho-inĩ Kenya mwalimu ũyũ ũtarũgama. Alikuwa ananena katika roho. Twĩ moro. Katika kule molo. Twĩkaire hau nja hema-inĩ. Tukiwa pale kwa hema. Atwĩrire atĩrĩrĩ. Alituambia. Samueli ni mũkũrinũ. Samueli ni mũkũrinũ. Mũkũrinũ ndamwĩtaga Samueli. Yeye anamuita hivyo. Nĩtũĩ nĩ mũhonoku. Najua ni mwokovu. Mũtigeke ũndũ ũgũthiĩ nja wa gĩthomo kĩa mũkũrinũ. Msitende usiende nje ya kadri na mapenzi yake. Ndamuthikĩrĩria ngĩigua tiwe araria. Akasikiza akasema si yeye ananena. Ona ikonto hĩtũkia mathaa manyu. Hata kama kula dakika za kanisa. Tikwenda gwitũ. Sio kupenda kwetu. Muthuri ũyũ nĩarĩmĩire. Baba yetu hapa amelima. Atungatĩri akwa othe me haha kumia Bishop. Watumishi wangu wote wako tuthomaga nao kanitha-inĩ. Wote ambao mko pale tunasoma katika kanisa moja. Anasikia amenyenyekea. No nĩngwenda gũcokia ngatho. Angechukua nafasi ya shukuru. Na tuge Ngai wa muoyo atũrathime. Na aseme Mungu atubariki. Na muhoere family ya Samueli. Na mpepewa kazi ya kumwombea Samueli familia yake. Na familia itasimama. Na Ngai to nĩ andũmanĩire hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra mbia cia gwaka gũkũ nĩ iroka. Akatumaniwa kwamba pesa za kujenga huko zinakuja. Na wonire kĩoneki gĩkĩ nĩ Joyce. Na ambaye aliona hayo maono ni mama yetu hapa. Na nĩ mami witũ. Ni mama yetu. Na akĩnjĩra ndigane na ũhoro wa gwetha mbia cia gwaka gũkũ. Akaambiwa achane na mambo na kutafuta pesa ya kujenga. Ngai nĩaraciheana na njĩra yake. Mungu atapeana kwa njia zake. Gũikara thĩ njeterere. Atakaa chini na ndiposa ngoja. Joyce nĩ tũgeka ũguo Ngai atwĩrĩte. Na tutatenda kama vile mapenzi ya Mungu ilivyo. Bwana asifiwe. Asante. Agĩthiĩ gũikara thĩ eterere mbeca icio. Tumu appreciate. Karibu sana. Reke tu appreciate daktari wega nĩ njamba auge gũikara thĩ eterere. Na hau nĩho tũgũkinya mũico. Tokia wa ngatho tagwo Jacob Kamau. Ambaye atanena na kurudisha shukrani Joshua Joseph Kamau. Asante. Kaide mugaithie nyothe murega. Hamjambo nyote. Rĩtwa nĩ ũguo mwaigua. Majina ni kama vile mmesikia. Na muthuri ukomete haha nĩ brother yakwa. Ambaye amelala hapa. Yeye amumete thutha. Na to ndikwenda kugana rugano runene. Kwa sababu hataki kupeana hadithi kubwa. Yangu ni shujaa. Na tukoretwo nake jambo na rĩrĩa tutetĩkĩtie Ngai. Tumekuwa gikorwo ari o jamba. Tulipokuja katika vita ya imani bado ni ambapo tunagojewa. Wetereirwo jamba cia wĩtĩkio. Tunagojewa mashuhuda mashujaa wa imani. Joe jamba eno nĩ kinyete. Anajua kwamba shujaa amefika. Tondu ndirakimumenya thakite na brother. Hataki kunena sana vile wamekuja na ndugu yake. Tondu tuturanetie tutari undu. Wamekuja tondu Ngai nĩekĩte ũguo ri. Kwa sababu Mungu ametenda vile. Tunasema tumekubali. No gwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩte. Reke njuge nĩ wega njokie ngatho. Tondu wa family eno itu. Kwa sababu ya familia yetu. Bwana daktari. Daktari kijana wetu. Uragĩciarirwo ngĩonaga. Umezaliwa juzi nikiona. Umesimama. Ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũrũgamĩte. Na nguga atĩrĩrĩ. Na ninasema hivi. Mũciĩ witũ nĩ mũnene. Hii boma yetu ni kubwa. Kwĩna wa Samueli na tũrĩa aingĩ hau thutha. Kuna Samueli na kuna ingine hapo nyuma. Tondu we mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Kwa sababu wewe ndio ule mkuu. Ngwenda ũrũgamĩrĩre mũciĩ ũyũ. Usimame na hili boma letu. Tondu angĩkorwo tũgũkua nĩ ũkũrũ. Kwa sababu kama tutakufa kwa sababu ya uzee. Sisi tutaenda tuache nyinyi. Tũgũkua tũmũtige. Kana atĩ ai. Ama namna gani? Rĩu ndikwenda kwaria mũno. Sitanena sana.
Gatho ni tondu andu aria othe mokite kiungano-ini giki kia buratha eno itu. Nashukuru sana kwa sababu ya kongamano. Kanitha ciothe iria cie haha. Dhehebu zote ambamo mko hapa. Na njuge atiriri. Ningesema hivi. Ndiyo kana negwitikirio nyine kibungo kia rwimbo to nie ndi muini. Rwimbo nitukwinira mwena wa kanitha, turathii kanitha-ini. Asante. Asante. Rekai nine tu. Asante, wacha tumalizie hapo. Ndio ndoguongerera. Sitaongeza lingine. No ni reke njuge kigo kingirikia. Acha ninene neno moja nikimalizia. Nyumba eno itu tondu ni nene. Kwa sababu nyumba yetu ama boma yetu ni kubwa. Wendo uria turonetio ni ndugu yetu. Upendo ambao tulikuwa tumeonyeshwa na ndugu yetu. Na ushirikiano uria aratuonagia twa andu magire guikaraga naguo. Ama ule ushirika tulikuwa tumeonyeshwa na yeye. Reke ituture uguo. Tudumishe. Nigetha Ngai witu onekage gwitu. Ndiposa Mungu awe akionekana. Mungu awabariki nyote. Asante sana. Hau niho tukwenda gukinyia uhoro ucio. Tutatamatishia hapo. Tukwenda kuhanda ofa mwena uria wa kanitha. Tutapeana katika pande ya kanisa. Murata wakwa nigumwirite njitagwo Pastor Muthama. Kama vile alikuwa amesema anaitwa Muthama. Muthama. Na niĩ ngoragwo Thika ndagĩtarĩ Nairobi nĩ niĩ twambanĩrĩirie. Naishi Thika. Na nĩtũgĩũkĩte karũgendo kau. Ndonire ena mũtugo mwega ndagĩtarĩ. Daktari niliona ako na tabia nzuri. Tũrĩ anake ngĩmwĩra rĩrĩa ngahikania ngenda kũhikia Mũisiraeli. Wakati nitakapokuwa ninaoa ndoa wa Mwisraeli. Mutumia ule wako ndarutire kwa Israeli. Yule bibi yangu nilimwoa kutoka kwa Israeli. Mwena ucio ungi. Yeye ni Mwisraeli pande. Thank you muno Bwana Joshua tondu wa gwatutwarithia. Nashukuru sana kwa sababu ya huo microphone ciothe mwena wa kanitha. Nashukuru sana niposa tukabidhi kanisa. Sorry ni tondu wa igua twahuthira dakika icio cia iguru. Asante na nipole kwa sababu ya kutumia dakika ambazo zimezidi. Riu ningicoka woneke ugicoka mwena uria. Asante. Hapo sineni kitu. Unyite na guoko ndikarage nawe ndikuire muti wakwa wa kwambirwo ndikarage nawe mathina-inĩ mothe nigetha uteithie kuhotana. Basi ni wega nundu wa Ngai ithe witũ. Asante kwa sababu ya Mungu. Ni undu wa kahinda kau tukunegerete family. Kwa sababu ya wakati huo tumetunuku familia. Ono ndaka no ciagithie. Hata ingawa muda umesonga. Hatire mundu kinyete uri ungi. Hakuna ambaye amekanyaga kidole cha mwenzake. Tukuga ni gwathuka. Hatujasema kumekuwa kubaya. Undu ingeka no ndio hoire kanitha. Ambacho nitafanya nitawasihi kanisa. To ni majitekeretie jaragie ri. Lakini kwa sababu amewakubalisha niongee. Ndarahia muno muhinyururukwo. Kama nimeenda sana ningependa musikie roho zikiwa zimetulia. Ama namna gani? Tondu no nyenda gutengeria. Ningependa kukimbisha. No he gari tangihurwo breki. Kuna gari ambao huwezi vuta handbrake. Ndio kahinda kau kalio ni brother David. Wakati ndugu yangu ameongea Daudi. Haraka ndo ndaririkana. Kuna jambo nimekumbuka. Na lekeide kari yetu. Wacheni niongee. Thamu toga ni mundu mwega. Baba yetu tunasema ni mtu mzuri. Na handu hari kinyanya no hamereka nyanya. Wakati ambapo kulikuwa na mmea wa nyanya, kuna weza mmea kinyanya kikubwa. Oguo koroyo ari mwega ri. Kama huyu alikuwa mzuri, ndiye jwe muthuri ni mwega. Naweza sema kijana yake ni mzuri. Ukaha Jacob mwalimu, wetekera tu Jacob mwalimu ukatu. Kakangu njoo. No hiyo shoa. Njoo. Mwanaka wa Jeremia okorego ko Jeremia wa muthe Samueli. Jeremia na wewe kama uko mahali hapa jaribu kukimbia. Ukaha daktari. Njoo ni hapa. Heka undu adirikania hedi ya kwaragia. Kuna jambo amenikumbusha wakati alikuwa ananena. Mukoro microphone mukoroaga kiungano. Muangalie pande ile ndiposa. Jeremia shwa mukoro muno. Kimbia haujazeeka sana. Ndiana kwani uhoro wa muthuri uyu. Ningependa kunena mambo kuhusu. Nitwali uhoro wa thamuri muno uri aye mundu mwega. Tumenena sana kuhusu baba yetu vile yeye ni mzuri. Na vile yeye ni shujaa. Ndagwa handu hari kinyanya no hamereka nyanya. Nikasema ambapo palikuwa na nyanya kidogo kunaweza kuwa na nyanya kubwa. Wema wa baba yetu. Wathioke hutia muthuri uyu. Umeenda ukaguza ndugu yangu. Hindira yetirwo ni uyu. Wakati alipoitwa na huyu mwingine. Akirwo ni ndiraka bahati. Akaambiwa najenga bahati. Tondu rithabu ya muthuri uyu ni bahati. Kwa sababu reserve ya Jacob ni bahati. Urotoe muthuri uyu ithe ni Johana ore muthuri. Pardon? Urotoe muthuri uyu ri. Ule ambaye hajui huyu.
Papa wao ni ule Johana wa Kamundu. Babake ni ule ambao ameketi pale. pale. Na aleta mudhuri wa murata wake muno. Akaita huyu rafiki yake. Oyo akimera atiriri. Wakambiana. Murata wako wa Joshua ni haraka. Akamwambia rafiki yangu Joshua anajenga. Na ni kwa rithabu yakwa. Na ndio hapo usago yetu. Nataka kumaliza hiyo. Nitwathie tukone uhoro ucio. Twendeni tukaangalie. Mudhuri no kile Bahati makiria maita matatu na gari yake. Alikuwa anakuja Bahati mara 2 3. Na agituika mukameti njira ya thimu tukarage na kameti na njira ya thimu. Alikuwa ananena katika simu katika ile komiti. Kanisa wa Bahati. Tulijenga kanisa la Bahati. Na ndio andũ aĩkai nĩ manjũragia atĩrĩrĩ. Na kanisa linamuuliza. Kanitha mwakiri atia? Mnajenga vipi? Nĩngwenda kũmuonia kameti. Kamati ndio hii. Kameti yarĩ no. Kamati ndio hii hapa. Kuongerera andũ a Bahati. Kuongeza watu wana Bahati. Oguo kanyanya rĩ. Kanyanya kadogo. No atuĩke kinyanya. Anaweza kuwa kinyanya. Na nĩrarĩkirie kanitha. Kanisa ilimaliziwa. Ũrĩokĩte na kona. Ndugu yetu yeye ni shuhuda. Huyu mwingine ni shahidi. Nĩũkagĩa na kanyarĩ. Ukipata nafasi. Muje muwe shuhuda. Asante sana. Karibuni sana. Ndegwa jarie kaundu kau. Amesema anene lile jambo. Tondu akira mundu mwega. Yeye ni mzuri. Ndirenda rukurekereria. Nataka kumalizia. Mtaragon yako kuri mundu wa AG umete kuo oke haha. Kama kuna mtu ametoka Mtaragon wa AG akuja hapa. Na wa AK. Na wa AK. Kuma Mtaragon. Kutoka Mtaragon. Na kuma Moro. Na kutoka Molo. Agoni kuri mundu wa AK kana AG. Kutoka kanisa ambalo zimetajwa AG ama AK. Naona kama hamsimamia. Ndio mmoja ndio boro mwe. Njoni muimbe wimbo moja. Ado kuma Mtaragon na kuma Moro AG na AK. Wale watu wametoka katika hayo majiji yametajwa. Na mudhuri wetu Petro Konye ni okugaithania. Na mzee anaitwa Petro Konye atasalimia. Na mwiko ndo anaihenya ndamuthaitha. Na mfanye jambo la haraka tafadhali. Tiandaganie kuiga andu muno. Hataki kukaa sana. Hingo ciothe no iguru. Hingo ciothe no kuhoya. Ngira mwathi andu aria iguru. Mwathi njoya undongorie. Wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Ingĩthiĩ ũtandongoretie ndĩriragĩria o matu-inĩ gũthiĩ nginya ngakinya kuo mwathi njoya ũndongorie. Wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Ngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri kwĩna arĩa matũũraga kuo mwathi njoya ũndongorie. Na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Ũthiũ nginya ngakinya kuo rwĩmbo rwakwa ũiguage ngĩra mwathi andũ arĩa igũrũ mwathi njoya ũndongorie. Wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Nĩndamathangania na iguoya na ngoro inyuĩ nĩmwendaga nĩnyendaga o matu-inĩ mwathi njoya ũndongorie. Ndĩna wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Ngĩria matu-inĩ gũthiĩ nginya ngakinya kuo rwĩmbo rwakwa ũiguage ngĩra mwathi andũ arĩa igũrũ mwathi njoya ũndongorie. Wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Kuo ngakenaga ngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kũrĩ na ũtheri kwĩna arĩa matũũraga kuo mwathi njoya ũndongorie. Na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Ndamugeithe nyuothe murega. Amjambo nyote. Ucio waigwetwo Petro. Huyo ambaye ameitwa Petro ni woyo haha. Niye huyu. Muthuri uyu. Huyu mzee. Ndinamumenya ira kana iyo. Sijamjua jana ama juzi. Ndamumenyire twe shukuru. Nilimjua tukiwa shuleni. Na ndimutigite na miaka 5. Na nimemwacha kwa miaka 5. Na tondu Ngai nake ni munjugania ri. Sababu Mungu huwa anachimbua. Twathire ninge tugikora twe kiondo kimwe. Tulienda tukajikuta kwenye kikapu kimoja. Ne tondu mutumia wake. Sababu bibi yake. Na mutumia wake mwanake amwara wa maitu. Na bibi ya kijana wa sister yangu. Ni mama moja. Leo ndiraiguire ati muthuri uyu ni akomete. Wakati nilisikia mzee amepumzika. Ndiro nona ni njuriirwo ni muru wa maitu. Nikasikia hata mimi nimepoteza ndugu yangu. Mutumia wakwa. Nikaambia bibi yangu. Ona koroira turatindire mathiko ma muthuri muthoni wako hikitie mwiri. Murio wake hikitie mwiritu wako. Hata kama jana tulishinda mazishi ya ndugu ya shemeji. Onocio kwete ni muru wa maitu. Hata huyo ambaye amekufa ni ndugu yangu. Na tutikuona ate ni tuguthi hadhara. Na hatuna hasara ambao tutaenda. Reke tuthi tunyitane na aria angi. Wacha tuende tushikilie na pamoja na wengine. Na kwa mutumia wako hari othe ari ni okire eke guoko. Kama bibi ya mchungaji yupo, tafadhali apungie watu mkono. Kana ni akomire. Bibi ya mchungaji, asante. Yuko hapa. Watu wa Mtaragona ni jone mama wemo wetagwo Salome. Watu wa Mtaragona wanamjua anaitwa Salome. Ona Archbishop ni amu wemo maana corona yake. Pia Archbishop wamekuwa na yeye. Ona muthuri ucio Archbishop tuna corona yake. Hata Archbishop tumekuwa na yeye. Ni murata wako. Ni rafiki yake. Na tuthiaga iguru rimwe. Na huwa tunaenda bingu moja. Na kei ikare twendanite. Tuishi kama tumependana. Ne tondu. Sababu wakinya iguru na ndakinya iguru ri. Tukifika binguni na mimi nifike binguni. Ni ukaja so ciandikite namba imwe ni uma. Hakuna ambaye ataniambia toka kwa sababu hujaandika namba. Ni undu uria Ngai atunyitithanirie. Kwa sababu ya venye Mungu ametushikanisha. Kuria tukera na atiriri. Huko tutaambiana. Thondeke yako wega ndikaeko gwake. Tengeneza yangu vizuri isianguke. Ngai witu nake murathime. Mungu na mbariki sana. Na mubarikiwe. Mbarikiwe sana. Na kawiro Ngai aurathime. Hii kazi ibarikiwe. Turute na thayu. Tuitoe kwa amani. Leo ni wega ni undu wa Ngai ithe wito. Asante kwa sababu ya Mungu. Leo ni tureketie. Tushamaliza. Turenda ure na mushumari atararehete mushumari wake aure haha mbere. Kama ukuwa umelete rambirambi zako, sasa ni wakati huo. Na nioge kiondo ni gwitwe na kiondo. Tulikuwa andũ arĩa tũrabangĩte akuoya mũndũ wothe ũtararehete indo ciake o hamwe na mũhothi wa ũmũthĩ Bwana Mwangi. Andũ acio rĩu meyarĩre nĩgetha tũnene indo icio twĩ mathainĩ rĩu marĩa ma kanitha. Ashas aitũ arĩa mena ciondo cia kũhothithia please nĩ ihinda rĩanyu Bwana Mwangi. Ninyi wote ambao mko na vikapu njooni. Wĩtĩkĩre kwĩyarĩra ũrĩa tũraugĩte mũndũ wa kanitha mtipange kama venye andũ arĩa me hama-inĩ ĩrĩa mũndũ arũgame harĩa. Kujeni andũ arĩa me hama-inĩ ĩno mũndũ arũgame haha. Kujeni ambao mko katika ile hema. Tũgĩe na ihinda rĩa kũhotha ndagĩka o ĩmwe. Ndiposa tuwe na hilo nafasi. Na indo icio ciothe tũrahotha mũthenya wa ũmũthĩ. Mali ambao tunatoa siku ya leo. Nĩtũmenyithĩtio wega atĩ nĩ cia family ĩyo. Tunajulishwa kwamba ni ya familia. Koguo nĩtũkũruta indo akorwo ndũrarehete mũcumarĩ waku toguo twatangathĩrwo. Kama hauko umelete rambirambi zako. Onawe ũgwĩkĩra o handũ hau. Utaweka pale. Na ngwĩciria no twĩke ũguo. Na jambo hilo litakuwa. Reke tũneane ciondo icio tũtikũina rwĩmbo nĩ ũndũ wa time. Hatutaimba wimbo kwa sababu ya nyakati. Kĩondo kĩa mũhothi kĩambĩrĩria kũhotherwo. Tutapeana na namba ya M-Pesa nĩyo ĩno tũrenda kũheana. Nambari ya nafasi ya M-Pesa ndio hiyo sasa. Angĩkorwo indo ciaku cirĩ M-Pesa-inĩ. Kama pesa yako iko katika simu yako. Na tukuhũthĩra namba ya treasurer. Jitayarishe kwa sababu namba tunakupea. O namba-inĩ ya treasurer. Utapewa namba ambayo utatuma pesa yako. Gutangatha oro rĩu. Ama rambirambi zako namba itapeanwa. Ndipo sasa twende tukimaliza. Tukuneana kĩondo kĩu na tuti kũina rwĩmbo. Tutapeana pale na wimbo ni kama utapunguza. Bwana Kang'ata neana kĩondo. Peana pale. Nĩndamenyithio ati andu metikire kurehe mbeca hau kiondo-ini kiu. Najulishwa watu wakuja katika ile mkoba waweze kuweka hapo. Kana sasa ile murenda kuhuthira. Mnataka design gani? Ya kurehe. Bas Mwangi rugama haha mbere. One kuneana. Haya, ile njia mtatumia itakuwa tu iko sawa. Asante. Tujitayarishe ambao wanaenda kwa simu. Namba ya M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ndio hiyo inatangazwa. Lakini twĩtĩkĩra gu support wĩra ũcio na ũndũ wa mĩhothi itũ. Tuweze kushikilia hiyo habari. Watu wanakiendo kanitha-inĩ. Mũndũ wa Ngai. Kai wĩna ingĩre kanitha-inĩ kore tigĩra kanitha na ndio na wĩ Israeli. Usiogope, hapo ni nyumbani. Ingia hapo ndani. Ndio ameha matirĩ na kĩondo. Ambao wako hapa hawana kikapu.
Tugwika uguo dakika nini ni 0723 nambari ya simu ndio hiyo inatangazwa kama umejitayarisha. 0723 ndio hiyo. Kuria kwa M-Pesa ni send money 0723 53 8770. Ndocio mari M-Pesa ini no ya kuhotha ngiona mundu tarahotha kuruta guku kamenya nake ni ari gathina gake. Haya, habari ndio hiyo napashwa na njira nyingi muno 0723 53 8770. Ekuga Daniel ikurehetwa Daniel Gashau niwe treasurer uria urari wa family na tungi consolidate indo icio ciothe hau ni gukorwo ikiri sawa. Oguo tureka na oguo tugwika twatigana ndagika imwe. Mwana wa kanitha rikarikia ni nyundo na mutarikitie. Thank you muno. Asante. Mambo iko salama salama. Ni sawa. Leo mwariki oguo ndio indo icio mugucokaniriria nigetha tucokerie Bwana Joshua. Kishamaliza hivyo tunaleta hapa mbele na mambo itakuwa kamoro karikia gacoka na guku mbere gatiga gukwama. Huo mkoba ukimaliza unaleta pande hii mbele. Asante. Ni wega Bwana Jimmy itekira uke woe ciondo ici ciothe nigetha cokanirie nigetha utware hari treasurer nigetha horo cio uke ugithira. Kiondo kiu gikanitha-ini kiko ni kiarikia riu no tucokie na guku mbere. Bwana Jimmy mwena kafuku mkimalizia mtalete pande hii mbele. Kiondo gika ikora mwisho riu nikio gietereirwo riu no muturanire mkoba ambao uko pande ile mwisho no muturanire pande hii. Bwana Jimmy mnaweza kusanya ziweke pamoja. Asante. Cia turikitie Bwana Kang'ata riu waturanira hau riu ingicokerio ngatho no ithie kuria gwi treasurer. Asante sana Bwana Joshua ni gututwarithia wega. Asante. Maundu ni mega. Reke ihoerwo na mambo muharakie ciondo icio ni aturikie. Amlete hizo vikapu ndipo sasa tuweze kumalizia. Basi ni wega ni undu wa Ngai ithe witu. Asante kwa sababu ya Mungu. Nitwarekia undu ucio wa kuneana mucumari uria tuma naguo. Tumemaliza rambirambi zetu. Na kahinda gaka ndenda kunengera mutungatiri witu. Wakati huu nitampatia mtumishi wetu nigetha atwete ratibu ya maundu maria matigaririire ndipo sasa tuweze kutupa ratiba ya mambo ambayo yamebaki. Ona gutuika ni ngumwariria kaundu kaninde mwiri atiriri. Ingawaje ningewanenea tu jambo hindi ya maundu macio ma family meguthia na mbere. Wakati hayo mambo yalikuwa yanaendelea andu ni makoragwo makindeirie wega. Watu hutulia vizuri. No gwakinya hindi ya guthikana lakini ikifika wakati wa kuzika ugatigwo na kahinda ka mutungatiri na ini rwimbo. Unawachwa pale na mtumishi na wenye wanaimba kufara kurora ngongo. Wengine wanaenda pande ile kujiangalilia wakijuliana hali. Gwehoko ndo cio ngeweka ndurakenia family oro nawe. Ukitenda hilo jambo hautafurahisha familia. Tondu family ni renda igokora baba orerekerere wega. Kwa sababu familia ingependa jambo limalizie vizuri. Ugudana ngira kanisa kahikanya gaka. Nikitunuku kanisa wakati huu. Ihuwa twetera turekerio igongona. Tungoje sisi sote tuweze kumaliziwa. Kufika Samueli. Sababu tumekuja kumsindikisha baba yetu. Tuimbe wimbo moja. Brother Danieli akuhereria haha. Ndiposa tupatie kanisa. Nigetha atuhe mutatara ho atigarite. Ndiposa atupe ratiba palipobaki. Telekeire o matuine Igo ciothe no iguru Igo ciothe no kuoya Gira mwathi andu are iguru Mwathi njoya undogorie Aetekio wa matuine Ikundu kwega wikeno Mwathi njoya undogorie Mwathi njoya undogorie Nigerio tanogoretie Niriragiria o matuine Guthie nginya kwa Mwathi njoya undogorie Aetekio wa matuine Kundu kwega wikeno Mwathi njoya undogorie Yenda nginya kwa gakenaga Ngĩhurũka
Mwathi Njoya ũndongorie wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno. Mwathi Njoya ũndongorie nĩ ndiendaga gũtwarana na mathangania na iguoya akorwo inyuĩ nĩ mwena niĩ thena o matu-inĩ. Mwathi Njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno. Mwathi Njoya ũndongorie ndakinya kuo ngakenaga ngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri kwĩna arĩa matũũraga kuo. Mwathi Njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno. Mwathi Njoya ũndongorie ũthitana na guoko ũthikage nawe ĩkuĩra mũtĩ wakwa mbĩrwo ĩtikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Weni Mwathani nĩnjũĩ ndũkandigana nĩngwenda kuona thĩ wa igũrũ Ithe ũrĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru no Ithe ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Shetani ndacoka gũthĩria rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie roho-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandigana nĩngwenda kuona riri wa igũrũ Ithe ũrĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũire. Haleluya. Haleluya. Mũrĩaga inyuothe. Hamjambo wote. Mũrĩaga rĩngĩ. Hamjambo tena. Nĩwega nĩ tondũ wa Mwathani. Basi ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Ũguo wĩra ũcio ũthiĩte nĩ mwega. Kazi ambapo imeendelea ni vizuri. Tondũ kanitha Tuge kanitha yuka igongona. Sababu kanisa huja katika dhabihu. Ndikoragwo na maundu maingi muthenya wa umuthi. Haikuwi na mambo mengi siku ya leo. Ndiendaga gukuaca nyumba. Lakini haitaki kuwa kwanza watu wa familia. Ndiendaga nao nyumba igatigwo ina thayo. Wanataka nyumba inakaa kwa amani. Ikahingia maundu mayo toguo yahingia. Inatimisha mambo yake kama hivyo wametimisha. Na nijue rĩngĩ na rĩngĩ nĩtwendaga gukiaria na kuhunjia muthenya ta umuthi. Pengine watu wanataka kuongea ama kuhubiri siku ya leo. Sababu mhubiri akitazama wingi wa watu anasikia na mwaga mate ili awape neno. Lakini nikitazama wenye wanapatiwa habari, naona wengine ni maakibishop, wengine ni deacon, na wengine walikuwa kanisa jana. Mahali popote mtu aliye shida jana, akisikia kuna mazishi kama siku ya leo, na anasema yule mtu akisikwa nitakuwa mahali pale. Kwa hivyo leo sio mahubiri sana. Tumekuja kurudisha mwili kwenye mchanga. Neno inanenwa kama vile imenenwa. Sababu neno hiyo ndio imedumisha huyu mzee. Na huyu mzee hata mimi nitasema ni mzuri. Na anastahili afike mahali ambapo alikuwa akienda. Kuna mtu mmoja ambapo nilisikia watu wakisema, wakasema na huyu mtu afanywe vile anataka. Sababu alifanya nini? Kwa sababu alitutengenezea thunagogi. Hata huyu mzee pia naye ametengeneza. Kule Moro nyumba ambapo iko, yeye ndiye aliyejenga. Sababu wakati alienda kule Moro akaanza kazi yake, alijenga na akamaliza. Sasa tukisema ni mzee mzuri ametujengea kanisa, tutasema
umesema amefanya vizuri. Wacha niulize swali. No akethi nagogi ateguthia na kuu nagogi twaraga. Anaweza kutengeneza sunagogi kabla aende mahali anaenda. Amiaka tona kenera menya na kuu twaraga na kino kuekaga. Alitengeneza juu mahali napeleka watu wanaenda. Sioni mahubiri mengine tutahubiri tuseme ati sasa ndio tutaongea neno ndio watu waamini. Kama utakubali mzee ameenda mahali hata wewe utaenda. Sijui unataka uambiwe nini. Jambo na kuambia. Wewe mhubiri nimeona umesimama hapa. Hata mimi nimesikia ati nitazame vile ambavyo tutaenda. Sababu hata kama sijui kuhubiri na hubiri kidogo. Habari ambayo unaongea mahali unaishi. Wewe ndio utaulizwa maana ya lile neno na nena. Wale ambapo mko na wale. Utaulizwa yale mambo uliyowapea. Nami ambao tuko na yeye ataulizwa. Kabla sijaulizwa. Sababu faili ambapo inaandikwa yale mambo wewe unatenda. Si hata iko kwa kanisa kwetu. Na hayumo katika kanisani mwenu. Ile faili inaandikwa yale mambo tunatenda na tunafanya. Yako mbinguni. Kwa hivyo nitengeneze mienendo yangu. Sababu utaulizwa hapo ulikosea kwa nini. Sababu uliambiwa na mhubiri wenu. Hata kama mtaona kutambadilika kiasi. Sababu hata kama viti imekombolewa pesa. Kuna watu hata kuwa wamekalia. Sababu wataamuka. Sababu mwili ambapo uko hapo. Kwa mwili ni pale. Sasa wakati umefika. Vile kanisa tunaenda. Kama tungekuwa mahali ambapo tuliingilia. Nyumba ingemaliza hivyo. Tuchukue yule mwili tuulete hapa. Kama hata uko karibu. Tutimishe masharti ya Mungu wetu. Sababu kila watu wanaonyeshwa dhabihu haya vile naenda. Tutachukua hapa. Tupeleke hapa. Ili ombi iendelee. Kama kanisa kuna neno watasema. Itasema tukiomba pale. Tukiwa katika na tukiendelea. Na muna bahati. Kama mungekuwa kule mungeamukia viti. Sasa mutaamuka. Kanisa ichukue mwili. Sasa ndio inachukua.
wakati wa maombi. Iguru twĩtĩkwo nĩ Ngai no na Yesu mwathani witũ. Ngai mwega na wĩiguatha o ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Mũthamaki twĩ mbere yaku na mũrũguo na roho mũtheru. Tũgĩcokia ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa mahinda mothe macokete thutha witũ. Nĩ hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ. No tũrĩa tũkũhoire kuma kĩambĩrĩria. Atĩ tũka Ngai ithe witũ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Baba. Nĩgetha tũcokie tĩri tĩri-inĩ. Nĩ twakena tũga nĩ thengio. Nĩ ũndũ wa othe macokete na thutha. Ngai korwo wĩke wega mwathani. Na mbere wa mothe turekere mekana mahitia tuhetagia Ngai ithe witũ ona tukiaria na tukiona no tondũ wĩ mũraithi mwega na kũharĩte maũndũ mega nĩgeteithie Jesu ihinda rĩrĩ tũrorete Ngai ithe witũ kũharũkia Ngai ithe witũ mwĩrĩ wa ndungata yake ĩtĩkĩra kũmũririkana nĩgetha mũrekere baba witũ mathirĩ marĩa narĩa gũkũ mũhuro wa riũa rĩu Ngai ithe witũ nĩ ũcokete kuoya roho wake nĩgetha ũikare naguo kũu twagũthaitha mũno mwathani mũrĩhĩre mathirĩ no mũrekere mehia baba ũkĩririkana theru aku onake ũmũririkane na nĩgetha ũmwĩke wega ũguo nĩguo tũrehoyaga hĩndĩ ararĩ mũhuro wa riũa ona ũrĩa arekaga ciĩko njega Ngai ithe witũ we nĩwe ũrarĩ hamwe nake ihinda rĩrĩ kĩmũririkane na nĩgetha ũcoke kũmũteithia na weka ũguo ngumo na gũcici ciaku twakĩhoya gũtongorio nĩwe ona ningĩ ũtungatwo nĩwe o ũtatũ-inĩ waku Ngai na Yesu mwathani witũ tũtongorio nĩ Ngai na Yesu mwathani witũ. Kaingĩ nĩ tũmenyerete wakati mwingine tumezoea tukifika mahali pale twendaga kũnengera mũndũ wa kanitha nĩgetha arute wĩra wake. Tunapeana kwa mtu wa kanisa akaweza kutoa ushahidi wake. Rĩu tũtikũne mũndũ wa kanitha arute ũira wake. Sasa tutapeana kwa mtu wa kanisa atoe ushuhuda. Tondũ akora ũira wake wothe wĩ ngoro-inĩ cia andũ. Sababu nimeona ushuhuda wake huko katika mioyo za watu. Kama kuna neno itanenwa. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa nĩ kiugo kĩa ni neno la Mungu ambapo inafanya tuishi kwa sababu ya neno la Mungu. Tuna wamama na twende umwe wao wagĩe na ihinda rĩa kwaria. Tungependa mama moja awe na wakati wa kunena. Tumwĩtaga Mariamu wana gũkũ rũgongo. Mariamu wa kule juu, patie microphone. Mariamu. Ayuko karibu. Ndaliho. Nyina wa andũ. Mama kanisa wa Karate anasemekana ako mpatie microphone. Karibu mami, karibu. Haleluya. Hamjambo wote katika Bwana. Nani ndi mwega. Hata yeye ni mwema. Ndina gĩkeno nĩ Ngai. Anafuraha kwa sababu ya Mungu. Nĩ ũrĩkĩte. Kwa vile ambavyo ametenda. Tondũ Ngai eka wega. Sababu Mungu ametenda mazuri. Hurukia Samueli aliona kĩrĩgĩrĩro. Samueli akapumzika akiwa na tumaini. Rĩu nĩngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ningependa kukuambia. Niĩ ndĩrarĩ kuo thutha wa ciumia 2. Yeye alikuwa kule nyuma ya wiki 2. Na marĩa twaririe na Samueli rĩ. Na yale waliongea na Samueli. Ngĩigua thĩinĩ waguo. Nikasikia ako ndani ya lile habari. Wakati neno linahubiriwa. Harĩ ũhoro wario haha nĩ Daudi. Kuna habari imeongewa na Daudi. Na nĩndaikarithio thĩ nĩ Samueli ngĩheo. Na Samueli alipatia mama kanisa habari hiyo. Tũithuerĩ. Wakiwa wawili. Atĩ mũciĩ ũcio rĩ. Yule kule nyumbani. Nĩ kwa Naomi. Ni kwa Naomi. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Aliniambia. Maũndũ marĩa ekĩtwo kana ũrĩa maikarĩte na Naomi rĩ. Yale mambo amefanya na Naomi. Ona arageria nĩ atĩ angĩmwĩka akaribu. Hata nashindwa atamfanya nini uzuri wake. Ndikũigua gũthiĩ na mbere. Asikii kuendelea. Nĩnjũĩ atĩ Samueli ni wakwa Ngai. Ninajua Samueli ni kwa Mungu. Asante kwa Mungu wetu. Nikasikia mzee mmoja akaniambia, sisi tukiwa hapa tunasaidia mtu kuingia ufalme wa mbinguni. Na tunafungia mtu. Nikisimama niseme huyu mtu sio mzuri. Hata Mungu ataona kile niliona. Naye aone sio mzuri. Kuna mzee tumeishi naye kanisani. Ningependa tu aongee maneno mawili. Tunamuita Joshua wa Nuni. Haleluya. Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Hali twale kwa ni uguo mwaigwa jitagwo Joshua wa Nuni. Majina ni Joshua wa Nuni.
Mundu uyu angorete kanitha-ini ona acio angi mathiite. Huyu amenikuta kanisani hata wenye wametuongoza. Na ndire ndagia na cira nake. Na mimi sijakuwa na kesi na yeye. Uguo mauga ni mwega ni mwega. Hivyo mmesema ni mzuri ni mzuri. Muthuri uyu ndathiaga ngamurora muno. Huyu mzee nilienda na muangalia sana. Akajira Joshua duto uhoro uria wambiriirie. Ananiambia Joshua nifundishe habari ulianza. Tugakiaria nake ciugo nini. Tunaongea na yeye maneno machache. Nokiria ngumwira lakini jambo nitawaambia ni hivi. Ati twakinya matu-ini. Tukifika mbinguni. Kai kou mundu agathie kwiyaririria. Kule mtu hataenda kujizungumzia. Haleluya. Haleluya. Ona kou tutigathie na kanitha. Kule hatutaenda na kanisa. No twagoma noguo tugomanite. Lakini tukikutana vile tumekutana. Shaitani akerwo itandu aku. Shetani ataambiwa ita watu wako. Tondu ni andikite maritwa mao. Sababu wameandika majina yao. Na tukirete uguo nginya mabasta makirete. Tukinyamaza hata mapasta wamenyamaza kimya. No shaitani ria agatumura ibuku riake. Lakini wakati shetani atafungua kitabu chake. Akauga aria mewoiru akasema wenye wako wifu. Nao metike. Nao waitike. Mero banga iraini. Wanaambiwa panga laini. Arogire. Wenye wachawi. Metwo nao. Nao waitwe. Egithe ndoyo uria wekire. Si ulijua vile ulifanya? Egithe ndoyo ona goe muono kudoyo uria wekire. Si unajua hata kama umeokoka vile ulifanya? Aria kureta kiri hau. Jina lako liko pale. Ngai amurathime. Mungu awabariki. Arikia gwita andu akeri. Akiita watu wake. Ona aria moraganaga. Hata wenye wanaua. Akirwo mamagarie. Akaambiwa wasindikishe. Wimbo rwa rukainwo kuu. Ile wimbo utaimbwa kule. Andu acio magethererio. Watu wale wakiangamia kule. Rukainwo rwimbo rukorwo. Wataimba wimbo wa kupiga nduru. Riu niguo magatongorio naru. Hiyo ndio wataongozwa na ule wimbo. Wale athingu magakorwo gikeno-ini. Lakini watu waadilifu watakaa kwa furaha. Matongoretio na kiugo kiugaga haleluya. Wakiongozwa na neno nasema hale. Leo ule ndio tutigothie muno. Hatutaenda sana. Ona ndierega kuona tukinyetie thaa mugwanja. Hata sijaona tumefikisha saa 7. Muthi no kakele na thina. Hakuna shida. Ndio tutile na thayo mwega. Ndio. Na kile tigogo na kwagira. Sinia dhabihu kwa mzuri. Si unaona amejitetea. Ndio na nide hata Mungu anisaidie nijitetee. Mama koigaga uguo maroiga ni undu wa Samuel. Watu wakisema waseme hivyo. Nekele muthuri umwe haha. Wacha tumpatie mzee mmoja. Nekele ro guturekiria igongona. Atupatie mwenye atamaliza dhabihu. Toka mucie. Turudi nyumbani. Unaona watu ni wengi. Wametoka mbali. Si vizuri kuwachelewesha. Walikuja juu ya kumrudisha mavumbini. Nimeahidiwa kwenda mbinguni. Nimeahidiwa kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni. Hata nikifa nitatawala tena. Haleluya. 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 Hata nikifa nitatawala tena. Haleluya. Haleluya. Murega. Amjambo. Amjambo ndani ya Yesu. Na Mungu atubariki. Amen. Ona niĩ ndĩ mwega na ndĩ na gĩkeno. Hata yeye ni mwema na na furaha. Na muthuri urari uhoro wake ni tutwaranitie nake. Huyu mzee ambapo ananenwa neno lake tumeishi pamoja. Na nitwakoragwo tukuhanĩrĩirie muno. Tulikuwa karibu na yeye sana. Mwena wa Ngai. Hata upande wa Mungu. Ona maundu maria mangi. Hata mambo yale mengine. Leo ni undu ucio. Kwa sababu hiyo. Huyo ni muthenya wake. Leo ni siku yake. Haleluya. Haleluya. Wewe na wewe teuri atiri. Wewe na wewe ujiulishe kwamba tondu muthenya to ni ugakinya wi waku. Kwa sababu siku kama hii tawandia ikiwa yako. Ugakorwo rugamite ate. Utakuwa umesimama namna gani? Igongona riri rirekwo ri. Dhabihu kama hii ambapo inaendelea. Magongona maria mekagwo kanitha ri. Madhabahu inafanywa katika madhabahuni. Riri ri bata muno. Hii ni ya maana zaidi. Na leo rikwo na rikorwo nake mwene leo ni arirugamirira. Na ifanywe naye mwenye dhabihu awe ameisimamia. Wewe yako ni rikarugamiriro ni Jehova. Wewe yako itasimamiwa na Yehova. Haleluya. Haleluya.
tondu maitho make macakaga thĩ yothe. Sababu macho yake yanatazama katika ulimwengu wote. Rĩu mũndũ akĩmenyage onake tondu mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya. Sababu kila mmoja ajue sababu siku zake itawandia. Agakorwo etanĩtie atĩa. Atakuwa ameitanishwa namna gani na Bwana. Haleluya. Haleluya. Nĩ ũndũ ũcio na niĩ ndĩraigua ngĩkena. Hata mimi nasikia nikiwa na furaha. Tondũ ndi mũndũ ndĩraigua akiuga atĩ Samueli anjĩkire kana nĩ mũũru. Sisikii mtu akisema Samueli alinitendea ama Samueli ni mbaya. Maramũganĩra o maũndũ make ukoro memega. Bado anataja mambo yake kuwa mazuri. Kuro tuiko guo ona mwena wa Ngai. Iwe hivyo hata upande wa Mungu wetu. Kuguthiagwo ri. Mahali ambapo watu wendapo. Na nikuo Samueli athiete. Na ndipo Samueli ameenda. Kureciria kuhana atia. Wewe unafikiria kuko namna gani? Na Saitani nake okaga na warai. Na Shetani anakuja na utanja. Ahegece andu ili akwaze watu mone ta megutura guku thi. Yani waone kama wataishi katika ulimwengu. Mundu ariganirwo ni gukorwo ena tigiti wake. Mtu asahau kuwa na tikiti yake. Uri ugatuma etikirike itura ria Jerusalemu. Ambao itakubalika katika mji wa Yerusalemu. Haleluya. Haleluya. Riu ni undu ucio. Kwa sababu hiyo ni wega muno mundu athiete agakinya kwa Ngai. Ni heri mtu kwenda mpaka afike kwa Mungu wetu. Ona malaika ni makenaga. Hata malaika wanafurahia. Ona ni mamuthaganaga. Hata wanakuja kumuraki. Tondu uria araturite amenyaga ni mugeni na mugeni. Sababu vile aliishi akijua ni mugeni na musafiri. Uguo daratahagwo ni maundu ma gukumuhuro wa. Kwa hivyo hakutekwa na mambo ya katika ulimwengu. We araugaga ni wa Ngai. Yeye anasema yeye ni wa Mungu. Niguo anabii mekire. Ndivyo manabii waliyefanya. Ona atumu. Hata mitume. Na magitonya iguru. Na wakaingia katika mbinguni. Na ithuĩ twĩ ciana cia roho. Nasi sisi watoto wa roho. Tukimenye. Tujue ya kwamba ni ithuĩ twĩrĩtwo. Ni sisi tumeambiwa. Tũrĩ atuĩre gũkĩra arĩa makoragwo gũkũ. Tumehukumiwa kuliko wale ambao wanaishi hapa. Ũngĩkorwo ũtarũgamĩte na mũrũgamĩro ũrĩa wagĩrĩire. Ukiwa hujasimama na kusimama imara. No akorwo ũrũgamĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Lakini kama umesimama jinsi ambavyo inastahili. Una kĩrathimo. Una baraka. Tondũ kũrĩa rĩ. Sababu kule uhoro waku ri. Habari ya kule ni mwega muno. Ni mzuri sana. Na nikio maandiko maugaga. Na ndivyo maandishi ya Bwana yatuarifu. Maundu matari mono na maitho. Mambo hayajaonekana kwa macho. Matire matonya ngoro ya mundu. Haijaingia katika moyo wa mwanadamu. Macio nimo Jehova akoragwo aigĩire arĩa mamwenda. Yale ndiye Mungu amewawekea wale ambapo wanampenda. Tondũ mamenyagĩrĩra maathani make. Sababu wanachunga torati za Bwana. Kũrĩa gũtithiagwo ũguo bwa. Kule watu waende hovyo hovyo. Kuna mũtaratara ũrĩa ũtũmaga mũndũ atonye kuo. Kuna utaratibu ambapo unafanya mtu kuingia kule. Takimenya ati wega ũrĩa wĩ kũu. Ujue wema ambapo uko kule. Wakinya kũu ndũgakũra. Ukifika kule hautaseeka. Tukauga ni uturirwo ni haha. Utasema ate mwili kuna mahali unasikia vibaya. Haleluya. Haleluya. Tene na tene. Milele na milele. Lili ule ukahubu. Utukufu ambapo utavalishwa. Ni wa gutura tene na tene. Ni wa kuishi milele na milele. Haleluya. Haleluya. Lili ule ukuhenekera guku muhuro wali. Mwenye atatanganyika katika ulimwengu. Oi kuraga utuko guthini witu. Isiwe hivyo ndani yetu. Tuikare tuitigirite Ngai. Tukae tukiogopa Mwenyezi Mungu. Tondu Ngai ndahenagio. Sababu Mungu hawezi ukamdanganya. Ona arĩa me Amerika tari twi haha. Hata wenye wako Amerika na tuko hapa. Ngai ni aramona. Mungu anawaona. Ndikwenda guthie na mbere. Sitaki kuendelea. Tondu igongona ri bata muno. Sababu dhabihu ni ya maana sana. Na mwenye akorwo ari rugamirire ni muteithagia. Kama mwenyewe amesimamia inamsaidia. Tondu athia kundu kwega, kwega, kwega. Sababu anaenda kuzuri. Na Mungu atubariki. Amen. Haleluya. Hamjambo watoto wa Mungu.
Mwena gekeno. Muna furaha. Ngai witu aturathime. Mungu atubariki. Ni wega ni undu wa Mwathani. Ni asante kwa Mungu wetu. Ni undu wa ihinda riri hau twakinya. Kwa sababu ya nafasi ambapo tumefika. Theodinje maundu mothe marikagira he Ngai. Tunajua mambo yote amalisikia kwa Mungu wetu. Na ithuĩ mothe nĩ tũkwĩrutĩire. Nasi leo tulijitolea. Angĩ makauma kũnene ta niĩ. Wengine wametoka mbali kama yeye. Nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ĩkomete haha. Sababu ya mtumishi huyu amelala hapa. Tondũ nĩ ndaiguaga ndĩna mĩto na gũka igongona-inĩ rĩrĩ yake. Nilisikia nikiwa na hamu kuja katika dhabihu yake. Ũguo arerwo nĩ mwega no ũguo nani ndonete nĩ mwega. Vile ambavyo aliambiwa ni mzuri, hata yeye aliona ni mzuri. Na Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ. Na Mungu anatuambia kwamba wendwo nĩ andũ, upendwe na watu, na twendwo nĩ Ngai, na tupendwe na Mungu wetu. Rĩu hau nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hapo ndio tuko siku ya leo. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ. Na ndiposa tunaambiwa o mũndũ wothe agerie kwĩiguithania na Ngai. Kila mmoja wetu aelewane na Mungu wetu. Nigetha tũgetĩkĩrĩka kũrĩa igũrũ makĩria. Ili tukubalike kule mbinguni. Ciugo iratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Neno latuambia kitabu cha Ayubu. Wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia na mũhaka agakoma. Yeyote amesaliwa na mwanamke lazima atalala. Noguo na nokĩo niĩ nawe twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Kiposa wewe na mimi ndio tuko mahali hapa. Tukiririkanio na ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ. Tukikumbushwa tuko kwenye safari. Na mũthenya ũgakira. Kuna siku utakimia. Wage gũcoka kwaria. Bwana usiongee tena. Naguo moyo waku ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Na moyo wako uende mahali kwingine. Ũguo ihinda rĩrĩ twĩ mũhuro wa riũa. Wakati huu tuko ulimwengu. Tũrerwo twĩrutanie kwĩiguithania na Ngai. Tunaambiwa tukazane kuelewana na Mungu wetu. Na njĩra cia kwĩiguithania Ngai gũtirĩ ũtoĩ. Na njia ya kuelewana na Mungu hakuna ajui. Tondũ nĩ twĩ maũndũ marĩa Ngai endaga. Sababu tunajua yale mambo hutaka. Na maũndũ marĩa Ngai atendaga. Na yale Mungu amekataa. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega. Ni wakati wako mzuri. O taguo wokĩte gũtuĩka mũira. Kama vile umekuja kuwa mshahidi. Atĩ Samueli nĩ akomete. Samueli wetu amelala. Na wewe ulie rũciũ wakoma rĩ. Na wewe ujiuliza kesho ukilala. Ũgakoma mwena ũrĩkũ? Utalala ukiwa upande gani? Ciugo iratũra thĩinĩ wa Roma 14:8 atĩrĩrĩ. Neno atuambia kitabu cha Warumi 14:18. Okorwo nĩ gũtũra tũtũre tũrĩ a Ngai. Kama ni kuishi tuishi tukiwa wa Mungu. Na okorwo nĩ gũkua tũkue tũrĩ wa Ngai. Kama ni kufa tukufa tukiwa ndani ya Mungu. Nĩgetha tukahota gũtũrania na Ngai. Tuweze kuishi na Mungu wetu. Ndiwe wewe ukuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Sijui utasema nini siku ya leo. Twathiĩ thĩinĩ wa kũgurĩria kauga atĩrĩrĩ. Ufunuo yatuambia atĩ gũkena nĩ arĩa megũkoma me thĩinĩ wa Mwathani. Heri ni wale watalala wakiwa ndani ya Bwana. Tondũ acio nĩ makona Ngai. Sababu watamuona Mungu. Wewe twere mũcemanio. Sasa jipeleke mkutano. Wewe yũrie ũikarĩte atĩa. Ujiulize wakaa namna gani. Nĩgetha ũkayagĩre Ngai. Ili ulilie Mungu wetu. Tondũ twĩ mũhuro wa riũa. Sababu tuko katika ulimwengu. Na nĩtwamenya mũthenya nĩ ũgũka. Na tunajua siku yaja. O nawe ũkome. Hata wewe ulale. Tuga ti kawaida gũkorwo ho. Tunasema si kawaida kuwepo. Ona tũrerwo Raji Samueli nĩ arĩire. Hata tunaambiwa Raji chakula cha Raji alikula. No gwakinya sapa harĩa agĩũka maũndũ mangĩ. Lakini kifika sapa kukaja mambo mengine. Na agĩcoka akĩambia gwĩtwo marĩtwa mangĩ. Na akaitwa majina mengine. We nawe gwakinya ũguo. Sasa ikifika hivyo. Nĩ ũhetwo kamweke. Umepewa nafasi. Nĩgetha wĩcukumithanie na Ngai. Ili uweze kuelewana na Mungu wako. Na nĩgetha Ngai agagwĩtĩkĩra. Ili Mungu akukubali. Rĩu ihinda rĩrĩ wĩna hinya. Wakati uko na nguvu. Na ũrahota kwĩyarĩrĩria. Na unaweza kujitetea. Wĩtware harĩ Ngai. Ujipeleke kwa Mungu wetu. Tondũ niwe mũtuanĩri cira. Sababu yeye ndiye mwenye kuhukumu. Na ciugo iratwĩra atĩrĩrĩ. Neno yatuarifu ya kwamba tuiguithanie. Tujielewanishe na yeye. Tũndanakinya he mũtuani cira. Kitabu tufike kwenye kutuhukumu. Tondũ twakinya harĩa rĩ. Tukifika pale. Ndukauma hau utahũrĩtwo faini. Hautatoka pale kama hujalipa ndeni yote. Kana wĩrwo ũrĩa ũkwĩrwo. Ama uambiwe chochote. Ũraneta mũthenya wa ũmũthĩ. Unataka namna gani siku ya leo? Ũrũgamĩte ha. Umesimama wapi? Na nĩo ndenda wewe ũrie na ndirĩ ũrie. Ndio nataka wewe ujiulize nami. Nĩgetha rũciũ rũgĩũka rĩ. Ili kesho ikija. Tugakorwo tuiguithanĩtie. Tuwe tumeelewana na Mungu wetu. Thĩna ikeno nyingĩ mũno. Dunia iko na furaha nyingi. Iria ikuwa irehetwo nĩ cia ũrĩa mũru. Ingine na yule mpepo mbaya. No Ngai ndaragarũrũka. Lakini Mungu hatabadilika. Arakwĩra wĩke mega. Anasema utende mema. Nĩgetha na ũgĩkwo wega. Na wewe utendewe mema. Ũhoro wa gwĩka wega. Hadi ya kutenda mema. O toguo Samueli arekaga. Kama vile Samueli aliyefanya. Nĩkĩo tũgomanĩte haha. Ndio tumekutana. Nĩgetha tũgathirie wega. Ili tusifu wema wake. Nĩ ndirikana ibuku gĩthoma harĩa rĩa mũndũ gwĩtwo. Haleluya. Nakumbuka ũrĩa warutagĩra mũno kũruta indo ciake. Alikuwa akijitolea mali zake. Na nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe Petro agĩtũmwo. Akifika wakati mmoja Petro akatumwa. Kornelio. Alikuwa akiitwa Kornelio.
akirwa thia mwire akaambiwa ende amwambie kwirutira gwake ni gukinyite gwake ni Ngai. Kujitolea kwako imefika mbinguni. Iwe na muthenya wa muthi. Na wewe siku ya leo urendwo tuge ta Kornelio. Unatakiwa uwe kama Kornelio. Wega waku Ngai awitikire. Wema wako Mungu akubali. No gikoma. Na ukilala ugakoma we wa Ngai. Ulale ukiwa wa Mungu. Ngai tutuigwire. Mungu aturehemu. Kwenda guthie na mbere. Sitaki kuendelea. Ningekuomba. Lekai tu toni tukite haha hari usuhuda. Sababu tumekuja ikiwa usuhuda. Tutinoka haha tuhu. Hatukuja bure. Uthiwe cokere. Uende ujirudie. Nami nijirudie. Tucoke mwana wa Ngai. Turudi upande wa Mungu. Otaguo Daudi ndungata mwe auga haha. Kama vile mtumishi mmoja amesema. Haleluya. Haleluya. Egu twe ha makanitha mothe. Tuko hapa makanisa yote. Pia tini haikai peke yake. Si waikai peke yake. Ni kanitha wa maombolezo. Hii ni kanisa la maombolezo. Haleluya. Haleluya. Tondu kwi Ngai gutirathio na kanitha. Sababu kwa Mungu hatuendi na kanisa. Kwi Ngai turathi na ciiko njega. Tunaenda na vitendo vizuri. Na nikio turanirirwo. Na ndivyo tunatangaziwa. Tukero twicokere. Tukaambiwa tujiswali. Tuweke ciiko icio njega. Tufanye matendo mazuri. Mungu awabariki. Na watendee mema. Kwa majina ni Yakobo. Ametoka Eldoret. Amen. Hederia gotungata Hena ina mwere Kwa yoranya Inoga migulu Neroga nojiteta Naraga ina matuine Ine kia baba Gale ina yone jeso Takanoga Oria sharesite Siabata Emwe Koroya kwa yoranya Ina tokanana Eroga donjiteta Daraga ina matine Juo ine gaba Gale ida yone jeso Takanoga Edoro moko de Herodia Guanale Edoro matine Rodia Guanalo Eroga donjiteta Daraga ina matine Juo ine gaba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Mira tuona Ona ni diarioa Diga wete kia wake Nagiali Chama Ederoga donjiteta Daraga ina matine Oine Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Moreidi wa Isaka Yakwendela Eriaka Kigaigoro Gamo Sanaro Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Moreidi wa Isaka Yakwendela Eriaka Kigaigoro Gamo Sanaro Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Moreidi wa Isaka Yakwendela Eriaka Kigaigoro Gamo Sanaro Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Rodia wanarego Roendo na matine Rodia wanaro Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Yamata emwe Gala kwa yerangia Ina tokonana Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Moreidi wa Isaka Yakwendela Eriaka Kigaigoro Gamo Sanaro Eroga donjiteta Daraga ina matine Oine kia baba Gale ida yone jeso Moredio Takanoga Wadigu wa Ibrahimu Ida
witũ ũtondũ wa thakame mũguo thigĩrĩria gũthĩnjĩrĩria gũtitĩrĩria ũtui wa thakame na maĩ Meyananu na maetia thabia ndere ũnjĩthĩkĩre kĩgongona-inĩ kĩyũrĩte ũthingu arutire meciria ũgĩmanina ira makanira ndĩrwao macondo watũni naririkana njocoko baku ewa Jehova gũgĩconorwo maguta marĩa mũitĩrĩire cononithie nũri iranũkũra mwĩtũ waku werĩra itharu thiũrũrũkĩrie Jeriko kũmũgwanja rĩkiuna kawati waku Jehova Ngai wanoenere aciathamaki amatũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano tũtarĩtwo wĩithe witũ tũmaciakumo athĩnjĩri mũnene na ũtugi nĩire na manathi atĩ nĩũkarora meciria ciothe matuĩke ikorokera ngoro cia mbũri na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ĩrĩkanĩro yaku kĩerũ Amen. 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 Nina tumuona raika nina Ibrahimu ebogena muno muno Ngaro erago tobigolo Koroni wa ndwaratheru Erago dorana maigole Orare dogena muno muno Erago tobigolo Koroni wa ndwaratheru Ani monene nende nani wake nadajike Akema kuoteru Doakena muno muno Erago tobigolo Koroni wa ndwaratheru Telele meko yalika mena mwere Nari yako doakena muno Erago tobigolo Koroni wa ndwaratheru Moni unono wa nani wake nadajike Akema kuoteru Doakena muno muno Erago tobigolo Koroni wa ndwaratheru Navena walari Doakena muno muno Baigaro era ekuoto de Koroni wa ndwaratheru Yene merirwo me
tute tume mucini. Wakati umefika ambapo imefanya tutoke nyumbani. Leo wale amatali na ndegwe cia Ngai na Ngai ni akumahe hinya. Ambao hawana na nguvu na Mungu atawapa nguvu. Tukugasha na ciambirire. Tunasema watoto wake waanzie. Nigetha family yao likia. Ili familia ikiisha. Ithuĩ aya angĩ tũkĩte nigetha tũmĩteithie. Hawa wengine wamekuja na mwape na jia nafasi hapa. Nigetha gĩtũtigĩre kũu kũngĩ. Hebu mude barabara vizuri hapa. Nimerirwo meterere arĩa mekũndarirĩka mena mwĩrĩ eo mandariragwo tokena mũno mũno. Iguru kwa Yesu nitukaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru ona mũmaro maitũ nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Yesu nĩtũgacemania nĩnjerekeire o matu-inĩ iko ciothe igũrũ iko ciothe na kuoya mwathi njoya ũndakwaria wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongoria mwathi njoya ũndongoria ningĩ thiĩ ũtandongoretio ndĩriragĩria o matu-inĩ nginyaga nginya guo mwathi njoya ũndongoria na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongoria yenda nginya guo ngakenaga ngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri kwĩna arĩa matũũraga guo mwathi njoya ũndongoria ona wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongoria niĩ ndiendaga gũtwarana na mathangania na ithuĩ akorwo ithuĩ nĩ mwenda niĩ ndiendaga matu-inĩ mwathi njoya ũndongoria ona wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongoria Mwathi njoya ũndongoria
matinene kwa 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 Tamari alishinda Tamari alishinda nani yaro Tamari alishinda nani yaro alishinda nani yaro na mimi tajina nani yaro Tamari ameshinda nani yaro Tamari ameshinda nani yaro na mimi tajina nani yaro mitume alishinda nani yaro alishinda nani yaro na mimi tajina nani yaro mitume alishinda nani yaro mitume alishinda nani yaro na mimi tajina nani yaro Tamari alishinda na kwako dikara na yekue na mote wako kwa beru dikara na badela inemo edela onaina otana emanati dukadira nalega na gwana nilewa iworo oyera oge ana oru no ile Areti lerelia betesa saitani nabuti jamu ora endo amio adene talebata dukadia ena negwenda kona lelewa yo oida alea oida kinyona ogea igoro makauroke odaithia otiga miango yathindo oregwo Mwathani nĩtũĩ ndũkadia na nĩngwenda kuona rĩrĩ wa igũrũ ũira harĩa thũita kĩnyona ũkĩona ũru ũira ĩkĩa gũkinya ũtũcio igũrũ aikarĩ ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ amarĩa akaĩnĩria namo tuonaga na thĩcia thaniganira njero na igũrũ rĩero rĩrĩa rĩrĩo nĩ Ngai onira Jerusalemu ĩikũrũka ta mũingĩ ethereire mũthuriwe arĩ mũkeni mũnene ndaiguire njaro njandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka Go,
mwetekera mwathani urethia na mutino biguni kuna biguni mwetekera mwathani biguni tulisana biguni kuna makao mazuri sana, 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 mazuri sana, kuna makao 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 mazuri sana, makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana. Ni mwero, ni mwero, ni mwero, ni mwero, no etiroka athire nayo agathie nayo andũ arĩa thingu magathie nayo no etiroka Mariaro pamoja na wewe
safari yangu tatembea na wewe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, hapa sikutaka ili niheshimiwe, nikute mashaka na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu natembea na wewe, niongoze safarini, niongoze hadi mawinguni, natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, bali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na nikute mashaka na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, twinene kwa
Samueli alishinda. Na mimi nitashinda ndani yao. Mitume alishinda. Alishinda. Na mimi nitashinda ndani yao. Nabii alishinda. Nabii alishinda. Ndani yao na mimi nitashinda ndani yao. Ata watashinda. Ya watashinda. Ndani yao na mimi nitashinda ndani yao. Mama watashinda. Ndani yao na mimi nitashinda ndani yao. Ndani yao. Ndani yao na mimi nitashinda ndani yao. Magai magai o monana o gobe. Goma mama kubuti
Turia thikina mundu ta nyoko na turaguoza ndukanie kwa ngoma aiwa ria me muoyo thikĩrĩria na igũrũ na tondũ rĩ mũnene na ndigĩ mũigua tha ndige matokoria musa na tondũ rĩ mũnene na ndigĩ mũigua tha ndige tũtokorie mwathani na tondũ rĩ mũnene na ndigĩ mũigua tha Haleluya. Turenda kuhoya na Haleluya. Thikũ ya gatatũ andũ nĩ magoka haha o tũrĩa tũmenyerete gwĩka nĩ magoka kũhanda mahũa na gũcokia ngatho. Bwana atusaidie sana. Na rĩu arĩa mena mahũa tondũ kũrĩ angĩ mena mahũa matarĩ mbara ya Isiraeli no moke mahande tũtigũkĩmagiria. No thikũ ya gatatũ nĩguo Isiraeli tũkaga na tũkahanda. Bwana atusaidie sana. Na rĩu tũrenda kũhoya na mahoya marĩa tũrahoya mothe hamwe tondũ na kũrĩa andũ othe me haha na moro tũtigũthiĩ tũrĩ ithuothe ũguo tũkũrĩkĩria igongona ritũ haha tũtigũthiĩ na kũrĩa. Okay? Haleluya. Twetana igũrũ kwĩ Ngai no na Yesu mwathani witũ. Ngai mwega na mũigua tha baba nĩ twacoka nyarĩ-inĩ ciaku. Tũgĩcokia ngatho na mũhera o ta ũrĩa tũkũhoire kuma kĩambĩrĩria. Nĩwe wambanire na ithuĩ na nĩwe wakinyanĩria na ithuĩ haha twakinya. Tũtwakena twauga Ngai ithe witũ ũrogocoro kumio nĩ ũndũ Ngai ithe witũ nĩtũrĩithĩtie wega ona kinya tũkarĩkia igongona rĩrĩ. Rĩakinya mũico Ngai ithe witũ mwĩrĩ wa ndungata yaku Samweli nĩ twamũiga ta ũrĩa watwathire twĩkage ũguo baba witũ tĩri ũgacoka tĩri-inĩ na tondũ nĩ tweka ũguo Ngai ithe witũ ũrogocoro kumio to ti kawaida mũthamaki maingĩ nĩ mathiaga magoka macira na maũndũ maingĩ ta macio no ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrũgamĩrĩire baba witũ na igongona rĩu rĩarĩka nĩ twakena twauga Ngai ithe witũ ũrogocoro mũthamaki gĩke maũndũ mega baba ona ũteithie Ngai ithe witũ gwata gĩikaro gĩkĩ tũgomanĩte baba witũ gwata ciana ciake ona ndungata ciaku mwathani othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku to nĩwe mũrĩithi witũ baba witũ tũkiuma haha tũgĩtigana mĩĩrĩ no maroho maitũ baba witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũteithie gũthiaga na njĩra cia gwaku tũtekuma harĩ we Ngai ithe witũ tondũ ũguo nĩguo ũratwĩra na tweka ũguo ngumo ciaku gĩtĩkĩra gũtũririka gwaku igũrũ gĩgacoka gũtũrathima mwathani arĩa megũthiĩ gũkuhĩ na arĩa megũthiĩ kũraihu reke tũtũre wega-inĩ waku na nĩgetha Ngai ithe witũ kũngĩgakinya ihinda rĩa mũndũ kũrĩkia wĩra aroka gwaku atethahĩtie nĩ ũndũ nĩ ũtũire mũrĩithagia baba maroho marĩa mararĩtie nĩ makauga nĩ megũtuohia reke mahotwo nĩwe kaimana to wĩna hinya na wĩna ũhoti baba nĩ ũtwĩkĩte Ngai ithe witũ gwata njĩra iria tũrokire nacio mũndũ kwĩna ũru na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrũgame ciana ciaku ũigitĩre Ngai ithe witũ maũru marĩa marathugundwo nĩ ũcio mũru Ngai ithe witũ tondũ twendagĩra wega ona ithuĩ tauga hotu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu mega baba witũ tũrathime na othe megũkĩte makĩiguaga ũru Ngai ithe witũ mahonie tondũ kĩhonia wĩna kĩo nĩguo moyo the baba tũmoe Jesu angĩkorwo nĩ meherekanĩra na angĩkorwo nĩ ngoma ciothe nĩ ihoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩweho Ngai ithe witũ ona nĩwe gũtũra mwathani bamĩrĩ ĩno ndamĩiga guoko-inĩ gwaku rũgama na ciana icio ciatigwo mateithie kwenda na baba witũ na nĩgetha mathondeke Ngai ithe witũ mũciĩ wao na bamĩrĩ ĩyo tũrĩa Ngai ithe witũ ithe wao aramatigire nĩ hamwe Ngai ithe witũ ngoma mũru ũrĩa ũkaga nĩ ahotwo nĩwe Jesu to wĩna hinya na wĩna ũhoti ũguo nĩguo ndahoya na mangĩkaga kĩndũ maũkaĩra Ngai ithe witũ maheage mwathani ũrĩa ũtanamũingĩ Jesu witũ ũguo nĩguo ndahoya na arĩa tũkumagara baba witũ umagaragia na ithuĩ ũguo nĩguo ndahoya njĩra iria ciothe tũkũgera
turugamirira Ngai ithe witũ nĩgetha tũkinye na thayũ, na twakinya na thayũ no tũkwĩra nĩ thengio. Ũguo nĩguo twahoya twetha Jesu witũ ũtũhe kĩririkano, ũtweherie kĩriganĩro kĩrĩa kĩrehagwo nĩ Saitani, tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa twĩrĩte tũgathiĩ na njĩra njũru. Ũguo tiguo twahoya tũteithie Ngai ithe witũ, ũtũhe ũgĩ wa maũgĩ na ũmenyo, ũgĩ na taũku Ngai ithe witũ, tũgataũkagwo nĩ njĩra ciaku na twende gũthiaga nacio, tondũ nĩ tũbundithĩtie ona ũgatuonereria. Ũguo nĩguo twakĩhoya o ũtatũ-inĩ waku Ngai na Jesũ Mwathani witũ. Rĩu ningĩ nĩ twahoya Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, twawĩige guoko-inĩ gwaku, ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mega, ona arĩa maratongoria ĩtĩkĩra kũmonekera, ũmahe ũguo wa gũtongoria, na nĩgetha bũrũri ũikare na thayũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrĩkanĩro, ĩtĩkĩra kũũririkana, na tondũ woigire Ngai ithe witũ gũkũ nĩkuo gũgũkagwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ magĩtuithanio macira makĩhoya thayũ. Ngai ithe witũ reke ũcoke kũũthondeka, na nĩgetha arĩa marĩũkaga magagũcokeria ngatho na makamenya Ngai wĩ muoyo. Ũguo nĩguo twakĩhoya o ũtatũ-inĩ waku Ngai na Jesũ Mwathani witũ. Tũratũma tungatwo nĩ Ngai na Jesũ Mwathani witũ. Basi rĩu nĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani nĩtũrĩkĩtie noguo twagĩtangatha andũ me hakuhĩ nĩ andũ a Karatĩ, nĩ ndĩ mwĩ hakuhĩ haha gũka haha mũthenya wa Jumatatũ, na irio andũ mekorerwo hema-inĩ harĩa mauma, no ithuĩ andũ a Bendera tũkuma oro ũguo na athuri anyinyi Ruka nĩo tũbuatĩte. Ĩĩ mũndũ wa Bendera ndũgacoka harĩa uma, tũrathiĩ ũũ, no andũ angĩ othe macoke hema-inĩ nĩho tũkũrĩra. Sawa. Alirika
Mwathani wakwa thino nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ngĩndũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa ĩ Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri ngĩndũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna marĩhi nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheri Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihũru ciandigicĩria guoko-inĩ waku ndĩna kĩrĩrĩrio nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ